rwitwo DMG winete na kumuhe korabo orugrucini mainite na Kevin Maina mainite na Kevin Maina na gutukana rwimbo rwake it's a beautiful song gwakirotia salama sana good morning morning die na oru Yona ora lo gitengla yoto ine tiakko dumaini gakuona Siro Mona ni grita de hadi muru drali na binya nyambeliria Oi ate Adrere atri Wewe buso ko dipiu mabere ke gukiragira ki kireria ndakwira atia ndauga atia ati ndarara iroto ine cia kungika ndengeria Ngai no Biblia ni ratariria wega ka gugikorwo no kono rajiciragia u no sleep for eni no korwo ni uraciragia maundu matari mega tugutite kundu igongona by the way ni nawe nawe na kaniria hau we honiria tondu we nduthiaga magongona is very rare very rare Eburia God ABC ni guthura niguo no kiroto kiu ri nitokundengeragia kiroto gikiuba shagiria baba na mama did understand dream yo by the way ni mana a lot of confusion ni riri ni mathina maria megukora thutha uyu niguo twiri anda kukura horo wama ni mathina maria megukora thutha uyu ni tondu wa maundu maria moru koretwo giciria otherwise gwitu ni kwega gabura ni gacenetie ndina ngeithi nyingi muno ndina ngeithi nyingi muno kuma kundu gugwitwo Ndumberi ni ndirari kuo muthenya wa ira okurura ngoguo tondu nake no makenyua nyuire gacohi kidogo na gacohi gaka maturaga manyuaga ona twatinda tukimaugiriria haha maugaga ni mbo irareigwa na agiti kurega marega gutiga ni marwarire na mona marwara murimu ucio marwarire ni waremire kuhona riu maikaraga uguo metereire mwathani agagiuka muthenya uria agoka aingi ao marakua oro uguo aingi marakoma na matirokira tuthi na mbere na kuhoera ciana citu ni tondu njohi no mundu uria mendagia na mundu uria mirehaga ni amirehire guku gwitu gikuini na njira nene muno na ni tukuria o ringi administration mashifu na masabu shipo na andu aria metagwo andu a nyumba 10 andu aria othe mendagia njohi cio njohi njoragani ni moinia andu aria mekaga ciiko icio na aria mendagia ciana citu dawa cia kurevia aria mendagia ciana citu fagi tete matiwe kaine ongithie mutaani uthie urie gukumuguraga kuindo ukunywa chap ona dufatara kuli onago haria na kitu marakunuka wewe ikarete uguo githi itura riu ri nonaga andu ana kitu marakunuka na madesaga uguo magatengero ndagika imwe arafu ndiwe kane kakoka na ka ngoma bitaka mwakitu tondu ona ti atene gacoiye kena hakiri kanyuago taru haria haituri uceru ri na ha muthei twakoragwo na handu na uthutha haha haikaraga anake ni mangeithagia o muthenya but it's a very desperate situation na ni hereka gukua mwe hau atahikite thakame agatwarwo hau gathibitari kau marigaini hau na muthei na anake aitu very young hard working handsome men adwega turu waru ciorwitu magaikara tu matwikire ngombo mamatire wira mangiruta atire wira uria mayagwo ri ni wa guthambia kou gukunura cioro na gukua mae guthi gutaha mae mauka guthambia kou nja ucio ni wira uria tu mangeo nigetha na ti ati nigetha arie nigetha heo kibao athia nywe njohi Ngayero tuigwira tha karibu sana muthikiriria guku ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe tukwambiriria muthenya uyu na njira njega twambiriria wega ni Friday ni weekend na weekend iri gukinya hatikoragwo na undu ungi ni kwambiriria wi Friday no muthikiriria tukunyitio gani na ngwenda kwamba guguthomera kiugo kiri thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 13 muhari wa mbere ikauga atiriri ona ingituika ati ne thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngoro itari na wendanire no njikare tande o kindu kia ruthuku kiria kinegenaga kiaringwo kana tathani iri hurithanagio ikagamba karagaca jokere ringi atiriri ona ingituika ati ne thiomaga thiomi cia andu ona cia raika na ngoro itari na wendanire no njikare tande o kindu kia ruthuku kiria kinegenaga kiaringwo kana tathani iria ihurithanagio ikagamba
karagaca oguo tu ona ngikatia ona rwimbo tuinagatia ona ngitanga utonge muno no wage kwenda aria ngino tuhu mu mangi mothe ri na nikio ndakwiri horo wa thiri wa wendo ni muno wakorwo gwi kindu gikoragwo gitaire riu ni kindu digetie no thiri wa wendo na niguo tukuhoya te rucini rwo muthi turogia wendo tokonda gia wendo kuria ri ndingienderia mwana waku njohi njuragani ingigia wendo ri ndingikuohia barabara-ini nigetha ngwike uru ingigia wendo ri ndingituika ati gwikara uguo njoke nduike ndirogia twana twaku nigetha nditwanange ni twagire wendo na tugituika riu tuhana nyamo na ona tukiritwo ni thani icio iragamba no na kuri uguo ari thinaca ndaika 20 maundu ni maingi marekekire muthenya wa ira ni kuri na kana kamwe karakuire tungi turagurara thutha watuo kugwa itangi-ini ria mai ma giko. President ni arekinyitie kura gwitwo Kapsabet muthenya wa ira agithie gucerera thukuru umwe na ciana cietereire kuona ngari yake irarugama handu heitangi riu ria mai ma giko na ciragwa kuu thiini na kamwe kao karakua nire tuciakiha muno na no tuge mutino ndukiri njamba na mutino ndumenyagwo giuka indi riu ni kiriro gigukorwo ki mucii wa muciari ucio kana gake karakuire na tuthina mbere na kumuhoera thayo wa Ngai nigetha ahote gukorwo aikaire wega onacio no maragurarire uru makorwo makihona kana tumerithirie kuhona kwa naihenya no guo nithio kana riu rihoya ritu tungihoya muthenya wa rucini rwa umuthi muthikiriria wa Inooro FM kamwira tuhiyukite kuria kana kamwira tuhiyukite maundu-ini megie biashara reke tukuririkanie ndeto iria ciri guko gwamba gugutwara kwa Agvanta murimi wa kahua rene ihinda ria kuramata magetha maku ma kahua nigetha ukagia na magetha mega mwaka-ini amubura yambiriria kura nayo CBD ni yambagiriria gutharikira kahua na gugathukangia Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya corona CBD ambiriria gutumira Agvanta o tene kuma kiro keuma na ni ukugitira kahua gaku kumana na CBD kuma kiro keuma ugwikira mililita 5 cia Agvanta hari bobo ya lita 20 Agvanta ikonekana hari Agrovet ciothe iri hakuhi nawe kuma mililita 25 50 igana nginya lita 1 kahua bora na Agvanta. Riri ni ithaa ria Hagaria mathaa uramenyithio ni Inooro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni ceceni hakuhi nawe. Muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD gitira magetha maku na Agvanta 500SC kuma Farmfix Africa. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500SC ironekana Agrovet-ini igukuhiriirie. Kahawa bora na Agvanta. Gacirithia muturire waku na kothi ya medicine kuma thukuru-ini wa Imperial College of Medical and Health Sciences. March intake no irathie na mbere. Kothi ciao ni hetũkie ni TVET honge-ini ciao cia Thika na Naikuru. Hora 0719223223. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082.
M-Pesa Foundation unyitanĩri-inĩ na Zuri Health, Department ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti ya Nakuru, thibitarĩ wa Lion Sight First Eye na the Kenya Institute of Special Education KISE nĩ maragwĩtĩra ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũgatabanĩrio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Girigiri DEB Comprehensive Girigiri Sub County tarĩki 14 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgekinya wamũkĩra motungata makuona ndagĩtarĩ, ũthũrimi wa mĩrimũ ya blood pressure na blood sugar na ũheo ndawa cia mĩrimũ ĩno ĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 hatarĩ marĩhi. Nĩ gũgakorwo na consultation cia mĩrimũ ya ciana na motaro ma mĩrĩre mĩega. Oho atumia nĩ makaheo motungata ma family planning, ultrasound, ũthũrimi wa kansa ya nyondo na ya njĩra ya ũciari, ũthũrimi wa maitho, magego na ũtungata wa therapy kũrera mena mawathe. Nĩ ũgekinyia ũrigitwo na ũheo ndawa hatarĩ marĩhi. Nĩ tũthingate ũgima mwega wa mĩĩrĩ itũ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 70, Kenya Seed ĩkoretwo ĩkĩhũrana na ũnyihu wa irio gũkũ Kenya, kũrĩa gũkũraga macani handa hybrid 6213 na kũrĩa gũikũrũkĩrĩru handa DH04 ũgĩe na magetha mega. Kenya Seed, the farmer's choice. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro no irashina muhuru. Inoro nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27 Nyokabi wa Kata gwenda gũgũcokia ĩmwe kwa ĩmwe Agvanta mũrĩmi wa kahũa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura ĩkũringa nayo CBD nĩ yambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkangia. Agvanta 500C kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũrũa na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kwambĩrĩria kĩro kĩoma na nĩ ũkũgitĩra kahũa gaku kumana na CBD. Ũgwĩkĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ bobo ya lita 20. Agvanta nĩ ĩronekana harĩ gagrovet ciothe hakuhĩ nawe kwambĩrĩria mililita 25, 50, 100 nginya lita 1. Kahũa bora na Agvanta. Tũthiĩ kwa Zenduka gũkũ twĩre mũthikĩrĩria witũ shopping nĩ hũthie maũndũ make rĩu ndekwĩgia rĩngĩ nĩ tondũ ena kanya ga gũtigĩrĩra atĩ we nĩ egũkorwo agĩkĩrwo shopping yake na ĩrehwo nyũmba hau arĩ. Na ĩkũrehwo nyũmba na njĩra ĩrĩkũ? Ĩkũrehwo nyũmba wona woya thimũ yaku, wandĩke shopping list yaku, ũtũme kũrĩ 0710 4874 87. Wona weka ũguo we ũgũkorwo wĩbangĩte. Bas na ikihanda thinacara na ndagĩka 20 ũguo na kenda kana 30 nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma marĩa tũharĩrĩirie ikihanda wega thinacara kana thaa 1 cia rũcinĩ. No gũkũnyita ũgeni mũthikĩrĩria, na nĩ ngwendaga gũkũrorera maũndũ merĩ kiumia gĩkĩ kana weekend ĩno. Barabara ciothe cierekeire kũrĩa Naivasha. I'm telling you. Na kwĩna andũ makĩria ma 400 megũkorwo mekinyĩtie kuma henya mamwe nambĩrĩria mũthenya wa ira, gwĩ mũthenya wa kana, mũthenya wa gatano, mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa kiumia marĩke. Rĩu nĩ weekend raugaga thuri nĩ maceragĩrwo mũno. Aca weekend ĩno ti kũcererwo, weekend ĩno nĩ kwaga kũinũka. Gucererwo nĩ understatement. Weekend ĩno athuri matirainũka. Wona muthuri women brace yourself. Rĩu atumia muthuri akũhũra kwĩra nĩ akwamire Naivasha, akwamĩte Naivasha. Kũu nĩkuo tũrĩ tũgũkorwo weekend ĩno tũgĩkene. Na wĩra no ũtũrutĩre atĩ megũkorwo marĩ ona athuri angĩ. Megũkorwo kuna athuri angĩ magĩkena. By the way rĩ, athuri ũcoke gũikarĩ ũũ nĩ tondũ wa athuri makoragwo makĩhũra puru kũu magĩkena makĩnyuaga. Kwa safari rarĩ gwĩ puru ũrangua atĩa we. Gũkorwo na puru tũkoragwo tũigĩirwo kũu tũhũraga puru kũu tondũ rĩngĩ ona ndũkorwo ũthiĩte kuona safari rarĩ tondũ ona ndũgũgĩciona. Ũthiĩte ũũ atĩa Vasha Roars to Life. Ngĩthona physical appearance. Nĩ airĩtu acio? Matikĩrĩ oru. Atoro turakira twakihona. Mametaga ke na muhia. Nĩ mũna. Nĩ mũna.
wakiawaro ni mena 5 Practica niguo mararĩira at the fans at na Witha Shakedown stage of this year's WRC Safari Rally started in Naivasha yesterday. Atiri undu ungi riu ni uguo ni guikara uguo nyoka bitu guikara uguo kina tukuikara. Ni kwega ni ikarai ona mungi katiriri muthie muikarage ku. Tutiguikara ku tondu tukirira micii itu. No mani ati weekend na tutigukorwo twikuo. Weekend na tugukorwo twina kuuma mate. Ithie mukora taturi andu amaku. Tutindiamenya mutimake. Tukurugamia maundu mothe tuteke ati. Acha. Tutiri mundu mumaku. Mugikura uguo ithie tugakorwo radio na turi akuru. Tugithi kanitha-ini kwikenera. Okay. Tikiri bara tukumuhoera Ngai muikare wega orona inywe. Tutamuombea Mungu mukae vizuri hata nyinyi. Riu ri ndiramenya muhe amwe ni harire gukana mohoro na njira ira tukaga ni njira na njira nguhi. Na ureke twambe tuthome maya mahaririirio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagira nĩ atĩ wabici ya mũnini wa mũtongoria Professor Kithure Kindiki nĩ mũrĩkĩtwo nĩ mũthũrimi wa bajeti kumana na ũhũthĩri ũtakinyanĩire wa mbeca cia mũingĩ. Minister Kagwe aroiga thirikari nĩ retha thoko njerũ thutha wa bara ya gĩtarũ kĩa irathĩro hamwe na Iran gũthararia wendia wa magetha ma Kenya. Na ikaria moya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga marĩ kũmundia mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa mahĩtia ma ũragani. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 29 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro Riu ni thinashara na hetũkĩtie ndagĩka 33 ndagĩka ici ni ndagĩka cia kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ na Jaji Njoki Ndung'u ni akoretwo amũrĩtwo ni President William Ruto gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩa macira ma bara agĩthiĩ agatuĩke jaji kuo. O nĩ kuga tũgĩkinya mwaka wa 2027 twaya gũkorwo na mathenya merĩ thĩinĩ wa igoti rĩa Supreme Court. Niguo kuratuika tondu mundu gwitwo nake munini ri Mwilu Philomena ni ukirwa kinyia miaka 70. That means no menye ni official wagio ni gukorwo ki surrender were wira uge ni wa retire atiriri aya Justice Mwilu ni muikangi miaka kuri so beautiful for that age niguo kuri mucirithania munene. Hey, she looks good. Hey, we toido na kiriari. Ndio toma agatukora kadhina kadhina. Jamani akirire ndiramenya niki akirire hau. Jama we oni. Oh, niko sawa. Thank you very much. Na nidakena nikumwona rushini. Yes, retirement age ya jajire ni miaka 70. Yes. Rĩu tio Philomena arorete kũhingia no agakinyia April 2027 mwaka ũyũ ũngĩ ena 68 thaa ici aciarĩtwo 1957. No kone Wikipedia nĩ kũringana na ũrĩa mandĩkĩte na makauga atĩrĩrĩ rĩu no menye igoti rĩrĩ 68 you are right tondũ rĩrĩ ako 70 then ni to April ndagakĩhingia 69 ya next year akĩhingia 70 ũguo nĩ ta kuga Njoki Ndung'u angĩkorwo nĩ ekũheo wĩra nĩ agathurwo nĩ mabũrũri ya memba ma igoti rĩa ICC magĩthuranaga akorwo nĩ agathurwo rĩu nĩ ithenya
ria Philomena nĩ ithenya na hena Mohamed Ibrahim ũrĩa wĩrĩga kũhurũka kuone acho atigetio mieri na nĩ ithurano citu ciothe nĩ ithiaga kũrĩa Supreme Court kwanja ciothe ithuĩ rĩu kwanja tũkoretwo tũgĩka ũmenyo na imwe ciana na rifayo na kũratuĩka the highest possibility gĩkĩ twĩna kĩo kĩa rita rĩrĩ kĩa mwaka wa 2027 no nginya gĩgakorwo gĩgĩkora igoti-inĩ rĩa Supreme nĩ tũgĩetera tũkĩonekana hihi nĩ megũgĩtengeria kana tũgakorwo na crisis tondũ ithuĩ nĩ twendete ta bũrũri gweterera mũno nĩgetha nginya gũkinye hĩndĩ ĩyo no nĩ tũgĩeterera Martha Koome ena mĩaka 65 ena ngĩyo ena 5 ena ng'ori nĩ kũrũgamĩrĩra kĩngĩ kĩmwe okay sasa katika gatheti-inĩ ya Taifa Leo no nĩ gũkĩona maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩrĩ gatheti-inĩ ihi marĩa tũngĩenda mahutio no ici ciria cikatathi ka mbere nĩ cia wafanyikazi wa Raila Walia rĩu thutha mĩeri 5 ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Amolo Odinga gũtuĩka atĩ nĩ ahurũkire rĩu kũrĩa Capitol Hill nĩ kũrarĩ na athĩna na kĩrĩro na kĩgirĩko rĩrĩa aruti wĩra ake arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na Raila Amolo Odinga marerirwo nĩ ihinda rĩa gũkũnja mbũri na rũa na methiĩre nĩ marakorirwo magĩtarĩrio ũrĩa marutire wĩra ũrĩa makoretwo manyitĩrĩire Raila Amolo Odinga na mararĩra mũno naruo nĩ tondũ rĩu kũratuĩka atĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina na Raila Amolo Odinga ũrĩa waiyũkirio ũtongoria wa ODM nĩ araugire rĩu nĩ ihinda rĩao mehere obici nĩgetha nake rĩu ebange na arute wĩra na aruti wĩra ake ciĩkatathi gaka ka mbere ona hena mbica ang'emu mũno ya Raila Amolo Odinga arĩ na kakobia karendete gwĩkĩra na icio cicokete igatambũrũkio nginya karatathi-inĩ ega akerĩ tutigane na icio cia kũrĩa gwa Capitol Hill na maithori na kĩgirĩko turore cia mlevi afurushwa kanisani kwa kulilia divai wakati wa misa mũndũrũme ũmwe mũrĩu nĩ araingĩrire kanitha na arakora mitha ĩgĩthiĩ na mbere no harĩa mbere nĩ aronaga ndibei na aikaikaranga ta ndagĩka 3 nĩ ararũgamire arauga niĩ nĩ nyotire nĩ nengerwo kĩrĩa andũ arĩa angĩ maranyua rĩu nĩ nyotire aragwetire ũguo maita matatũ niĩ nĩ nyotire mũico andũ maramũthikĩrĩria maramũthimĩra maramũikia nja athiĩ agaikara nakũ aranungaga ngeho arĩte njohi nĩ ngwĩciria askofu alewa kwa kubugia pombe aliyokemea awali muhunjia mwe na nĩ mũbishopu nĩ akoragwo akĩhunjĩria andũ na akamenereria njohi na njĩra nene mũno akiugaga nĩ njoru mũno njohi andũ matikanyue athuri manyu matirĩhaga school fees athuri manyu nĩ moraga mĩciĩ aracokire kuonekana ena muzinga anyuĩte akenete mũno nginya akaruta igoti na akaruta kanyamũ gaka gekĩragwo haha gakara ina wacuthacũthĩrio ngari-inĩ yake rĩ taranyuaga wika mai na dikoni marai na mũndũ ũmwe hau mũtumia we katũthiĩ page 1 ya gatheti ya Business Daily na gatheti ya Business Daily irauga atĩ aruti wĩra a thirikari manyitirwo kana maranyitirwo makĩiya ciringi bilioni 2 na milioni 450 na maraiyaga mbeca ici mbeca e-cash na kũronekana gaka nĩ kaũndũ oro kanini karĩa andũ arĩa marũaga na maũndũ megiĩ ungumania marauga atĩ ici nĩ mbeca iria ciũrĩte kuma kũrĩ thefo cia mũingĩ kũringana na kũrĩa gwa Public Service Commission kũringana na riboti ĩrĩa merĩgĩte gũkorwo mandĩkĩte marauga atĩ mbeca iria ciaiyĩtwo mwaka ũcio wathirire ciarĩ milioni 643.6 no rĩu nĩ ciongererekete ikambatĩra na gĩkĩro kĩnene mũno nginya gĩcunjĩ kĩa 280.7 kũrerĩkana atĩ Kenya nĩ koragwo ĩkĩũrwo nĩ mbeca gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 3 kĩa budget ĩrĩa tũkoragwo tukithomerwo o mwaka na tamenya thĩinĩ wa ciringi bilioni 2.45 rĩ marahotire o kuona ciringi milioni 1 na ngiri 700 mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cikaratathi-inĩ kau ka gatheti ya Business Daily na nĩ ndameiga thĩ hau andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari no gũkĩia marĩ harĩ na mũndũ ũranyitirwo nĩ maabitha a EACC na mbeca we ngwĩciria nĩ cira ũrĩa wa mũndũ ũgwĩtwo Rafael okay tujue right tuthie gatheti ya Nation tuthie Nation gatheti ya Nation iria ciandĩkĩtwo na ikaheo ritũ na iria twagũkorwo twakũmenyithia ciĩgiĩ kũrĩa igoti-inĩ iria ngathe igũrũ rĩa Supreme
kurerwo kuri na kiriga kia uria igoti riri rigukorwo rikiumbwo riri ithurano nene irathie na mbere gukorwo igikuhiriria. Kamiti ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania na gĩthũngũ ĩtagwo Judicial Service Commission nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩ iretha mũcirithania ũrĩa gũkorwo akĩoya ithenya rĩa Mohamed Ibrahim ũrĩa wakuire mweri-inĩ wa Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire. Mohamed akuire thutha wa kũhatĩrĩrio nĩ ndwari na gĩkuũ gĩake kĩahanĩkirio ciumia igĩrĩ tu atanakinyia mĩaka 70, mĩaka ĩrĩa kĩwatho mũcirithania kinya no gũkorwo akoragwo agĩthiĩ ritaya. Na rĩrĩ kũrethwo ũrĩa gũkorwo akĩihũria ithenya rĩa mũtigaire Mohamed Ibrahim kurerikana igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ na ndundu ya acirithania 7 rĩhota gũkorwo rĩrĩ na mathenya mangĩ merĩ na megũkorwo makĩhinga mathenya 3 tutanathie ithurano iria igakorwo irĩ na ucindani munene cia tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027. Karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ya acirithania igoti rĩu William Ouko, Njoki wa Ndung'u, harĩ na Philomena Mbete Mwilu mũnini wa mũcirithania munene we mwene Martha Koome, harĩ mũcirithania wĩtagwo Smokin Wanjala na Isaac Lenaola. Aya nĩo makoragwo mombĩte ndundu ya igoti rĩrĩ rĩa ngathĩ ya igũrũ. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga 4 na karatathi-inĩ ga 5 ka ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation. Ndakinya karatathi-inĩ ga 4 ndakora kĩrĩa rĩu kĩrerĩkana gĩgũtũma igoti rĩrĩ rĩkorwo rĩkĩgĩa na mathenya 3 na ikinya rĩa thirikari ya Kenya kwetukira kuri mugathe William Ruto kwendekithia mũcirithanio gwĩtwo Njoki wa Ndung'u akorwo akiamũrwo gũtungata igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma bara na wĩkinaĩ ICC. Rĩtwa rĩa Njoki wa Ndung'u nĩ rĩrĩkĩtie kũneanwo nĩ thirikari ya Kenya tondũ kũrĩ na mathenya megũkorwo makĩihũrio thĩinĩ wa igoti rĩu na arĩa megũkorwo makĩamũrwo megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 9. Njoki wa Ndung'u okire igoti-inĩ rĩa Supreme thutha wa gũtungata ta mũtongoria kana wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango nĩyo ĩtagwo prosecution, na ningĩ anakorwo arĩ mũmbunge kũrĩa bunge-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2003 na 2007 hĩndĩ ya thirikari ya naki ya Mwai wa Kibaki arĩ mũmbunge wa kwamũrwo na nĩwe warehire watho wa kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoragwo makĩnyamarania kĩmwĩrĩ Sexual Offences Act ya mwaka wa 2006. No rĩu akĩingĩra kana kwamũrwo gwake akorwo nĩ gũgũkinyanĩra kũringana na ihoya rĩrĩa rĩikĩtio nĩ thirikari ya Kenya ĩroiga arĩ na ũmenyo mũnene harĩ ũhoro wĩgiĩ macira ma wĩkinaĩ. Nĩ anyitĩte itemi inene harĩ gũtetera ihoto cia atumia kana ũhoro maũndũ megiĩ hũra kana gender, ũhoro wĩgiĩ ihoto cia mũndũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ na gũtungata igoti-inĩ rĩrĩ inene rĩa Supreme kuma mwaka-inĩ wa 2012 hĩndĩ ĩrĩa rĩakorirwo rĩgĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra thutha wa gatiba ya mwaka wa 2010. Na angĩkorwo nĩ egũthiĩ hena ithenya rĩngĩ rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩyumĩria rĩa mũcirithania mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwilu agakinyia mĩaka 70 tarĩki 15 mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ ũngĩ ũroka, na tũgakorwo twatigaria ta mĩeri 3 ũguo tũthiĩ thĩinĩ wa ithurano nene cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Kũringana na watho wa bũrũri wa Kenya, kũrerwo igoti rĩrĩ rĩa Supreme ndundu ya acirithania arĩa mangĩikara marĩa nini mũno nĩ acirithania 5. Angĩkorwo ithenya rĩa mũndũ gwĩtwo Mohamed Ibrahim nĩ rĩkũihũrio o na ihenya, nĩ ta kuga igoti rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ na acirithania 7. Njoki wa Ndung'u angĩthiĩ na ithurano cia ICC gekwo mweri-inĩ wa Dithemba rĩgakorwo rĩrĩ na acirithania 6. Nĩ ta kuga mbere ya Philomena Mwilu ihinda rĩake rĩa kuma wĩra rĩkinyĩte, ndundu ĩyo ĩgakorwo na acirithania 6 na no maikarire marĩ acirithania 5 gũtua itua rĩothe. Ũguo nĩ ta kuga kũngĩgĩa cira thĩinĩ wa igoti rĩu harĩ mũcirithania ũmwe ũkamba gũikara keheri-inĩ nĩguo makorwo magĩthikĩrĩria Kenya. Kũrĩ na macira maingĩ mũno ma gĩthurano gĩa president. In fact no mũndũ ũgwĩtwo Jomo Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki matatwarirwo igoti-inĩ. Mũtigaire Daniel Moi ithurano-inĩ cia 1992 na 1997 nĩ kwarĩ na igoti nene kana High Court kũrĩa macira matwarirwo. Uhuru wa Kenyatta 2013 na 2017 hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩateanĩirio ona William Ruto ithurano cia 2022
2022 no gwathitwo igoti-inĩ rĩrĩ na ithenya rĩrĩa rĩrethwo rĩa kũihũria gĩturwa kĩa Mohamed Ibrahim ũmwe wa arĩa maikĩtie ihoya nĩ wokiri wa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũrĩa tungatĩte arĩ ihinda inene na ũramũrirwo ica ikuhĩ ũgwĩtwo Katwa Kigen igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Nĩ ndahinyia kambere ga kana na karatathi-inĩ ga gatano nacoka karatathi-inĩ ga kerĩ na nĩ ũhoro wa kĩhanyoka fi ni uhoro wa arutwo a thukuru umwe kuria murutwo umwe arakuire na angi 10 maragurana riu makomete thibitari-ini ni thutha wa itangi ria maeme ya giko kumomoka riria arutwo acio mararugamite itangi-ini riri. Kuratuika ati ni cukuru wa Kapsabet School ya ciana iria itaiguaga wikuria Nandi County muthenya wa irari niguo president aratanyitwo guthie gucera thukuru-ini wa Kapsabet Girls na marigainie tu thukuru makanetio tunoka bara riu koguo arutwo a Kapsabet School for the Deaf mararugamire rugiri-ini nigetha mahote gukorwo makiona ngari cia president ona kana president akihitukira hau na riria mararugamite iguru wa itangi riri niguo gwiciria uritu ucio urakorirwo ugituika ni waremererwo kuimanyitira ni wingi na maratonyerera. Ni kuratuika ati ni kurageire na rugamano riria kuratuikire ni kwagia na gicanja macukuru riria kuraiguire obune na mukayo riria marakionire ni mamomoka. Kuratuika kuringana na umwe murutani maronire itangi riria tunyana nikuo maraugire bunado maroka kugeria kumateithiriria arutani borithi orodumwe na andu aitura kuratuika ati ni marageragia guikara makiuragia niki kirekeka to mararenja no kurerikana itangi riria kunikire ciana icio ni tondu rirakire na tiri urakimomokire iguru wao no riria marakionokagio kamwe karutwo na nitwo turari twa mbere muno kurutwo karatuika ati kinya thibitari ni kararemirwo ni kuhihia ringi na karatuika ni gaikwa. President ona kuri uguo thutha wa gicanja magike ni aracokire kuingira thukuru uyu na aratuika ni aramatuikire wa kumahe milioni 5 cia guteithiriria gwaka nigetha matikaye gwikora ugwati-ini twayo ringi. Tugatuma ndumiri cia macaka na tugathi na mbere na kuhoera aria othe marekorio habu thina-ini ucio na maratuika a kuhona. Riu ndeto kuri muingi atwarithia ngari mena gitumi gia gukunguia kana kwamba ku breathe ni tondu riu ni marerirwo ni igoti matikambe gutuika ni marathie na mbere na kuhurwo fine cia hau ni ruhonge rwa NTSA. Muthenya wa ira igoti rinene ni irathanire ati riu mambe matherie na mamenye uhoro wa murutire wa wira wa system ino no uhoro wigimaine na account iria iagirirwo ni gukorwo igikirwo mbeca oro udumwe na fine iria ciagirwo ni kurihwo o endio watho uyu urarutagwo ni igoti naguo munene wa kwa NTSA ogwitwo Nation Kondiwa aratuikite athiete karavishoni-ini imwe kwaria uhoro wigimaine na fine ici na akauga gutikae kurihwo na M-Pesa ndugatumire mundu account-ini yake na ugatuika ati no honge iria ikire na branches kura kwa KCB no kwagirwo ni gukorwo ukiriha ona ndukae kuriha na USSD code no ici ni iracokire kwamba kuragwo mimwerero atiriri rekei twambe twikirane tumenye umareke a Kenya mathererwo mamenye ni mawatho maya na kuria gutari kumakwo nigetha tucokere tutuike ni twa roll out. Ona thengia kwirikana ati thirikari ni rahingire honge imwe kana parastato imwe president ni ararega kana president aracokire gukorwo agithondeka departments ingi ithathatu kuringana na executive order mieri 6 ya mbere ya mwaka wa kigina ya mwaka wa 2025 2026. Ripoti irutitwo kuma kuria kwa controller wa budget ogwitwo Margaret Nyakango ukirikana ati ministries ni irakorirwo ikiongongerereka kuma 41 nginya 87 ci hau karatathi-ini ga gatandatu. Thirikari ni rekerire kigina gia ciringi bilioni 4.2 irita mbeca cia scholarship wiki ino na ikoro ikirekererio kuria ma university-ini. Ndakora murugamiriri munene wa University Fund Acting anyway murugamiriri wa ihinda etagwo Edwin Wanyonyi ni araugire thirikari ni gukora ikirekereria mbeca icio ni tondu wa arutwo aria makoragwo magithina mbere na gwithomithia na marabatara gukorwo makigunika na kigina giki. Andu aria magunikaga ni 437 na 348. Haya hospital kana mathibitari maria makoragwo makigiria arwaru marigitirwo mathibitari-ini mao na aria matakoragwo makihuthira SHA. Ministry ya ugima wa mwiri irauga ni megukorwo magikanjirwo
licenses ciao orocio hau karatathi-inĩ gaka na muthenya wira niguo turecuranagia maundu megie murimu wa higo na ndronire muthuri ugwitwo Eden Duale akiari na tamenya thegia gukorwo muthenya ucio turaũririkanaga guku Nairobi gutire minister oro no mwetheini wa thirikari ino ya Osakaja urekinyirie aranegenetie wa ugima mwiri muthuri aranegenetie aranegenete kunegena muthuri ucio haya tuthie cartoon 16 ke hahage page 16 na nĩ ndeto icio nyoka bia tumenyithia cia kũrĩa kwa NTSA nĩ marokite na gĩkamera kĩnene mũno na gĩkamera gĩkĩ gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa mũtwe wa ng'ombe na ng'ombe ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo harĩa kĩero-inĩ nĩ kilomita 40 harĩ ithaa haha nda-inĩ kilomita 50 na haha kĩanda-inĩ kilomita 110 rĩa thibidi rĩu rĩ ng'ombe ĩno wona yekĩrwo nĩ NTSA ĩcoretwo ĩ ng'ombe tondũ nĩ ya gũkamwo na ĩna mũkamo mũnene mũno thigari itirakĩenda kwakama marĩ hamwe na NTSA no mũcirithania nĩ araringiririe gathimbo thĩ aroiga atĩrĩrĩ mũgĩkagĩra mawatho ma kũrutithio wĩra hau kana hina hirĩ no nginya mũrũmĩrĩre watho na nĩ athiĩ no nĩ arakamĩte kũrarĩgwo ndoci cia ikindu ondramwĩrire ũhoro wa nyamũ ĩno nyamũ ndĩramĩkaga sense kũrĩ niĩ nani tũthiĩ page 1 ya ngathĩti ya The Standard na arua atĩ State New Jungle Law ũhoro wĩgĩmaine gũtharĩkĩrwo kwa mũkawa wa na mũciĩ wa mũndũ gwĩtwo Raphael Tuju gũkũ Nairobi oro ũndũ ũmwe na mũkawa wa mũndũ gwĩtwo Irũngũ Nyakera kũrĩa mwena wa Gĩthumo rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũgĩte na guoya atĩ kwĩna ikundi ciũmbĩtwo iria ikoretwo igĩteithĩrĩria ateti na andũ arĩa me thirikari-inĩ gũtharĩkĩra andũ arĩa mararegana na mĩrũgamo yao kũratuĩka atĩ ona matirĩ guoya mokaga matekũmaka na magatuĩka atĩ rĩu ũhoro wa ũteti na ũrĩa andũ maraugagĩrĩrio mĩcemanio-inĩ na matharĩkĩra ma mathamĩte rĩu maroka gũtharĩkĩra nginya biacara cia andũ arĩa makoretwo mategũthiĩ ũrĩa o mekwenda nĩ hakĩrĩ na mbica cia nyanake icio ciaumbĩte magoti na makobia mairũ ikuĩte thiarĩ na gwata rĩu kũrĩa Kareni kũrĩa makorirwo magĩtharĩkĩra mũciĩ kwa Raphael Tuju na ũgatuĩka atĩ rĩu ona kũrĩa mwena wa Gĩthumo Irũngũ Nyakera nĩ arekorire hatĩka-inĩ thutha mũkawa wake kwanangwo na kũnũhwo cia katathi kerĩ nĩcio rĩa ũhoro wa thikũ 10 cia kũrĩkĩrĩria Ramadhan cia bata kũrĩ wĩtĩkio wa ndini ya Gĩithĩramu na kĩanda ndakora handĩkĩtwo atĩrĩrĩ ndake ndĩmũthomere tu husband should help wives with chores during holy month athuri nĩ magĩrĩire gũteithĩrĩria atumia ao hĩndĩ ya mweri ũyũ wa Ramadhan mutumia akĩruga nake muthuri agathambagia mutumia akĩruga ngima nake muthuri agakĩraga nyeni gwitũ tũbatare kũrwo throughout rĩu kũrĩa verse chores nĩ nginya gũthambia nguo na guoya dust ni muthuri hatirĩ ũndũ ũngĩ gũthambia twanarĩ mũgakera mboga tũrũgamĩte na inyuĩ igana kwa igana no igua handĩkĩtwo holy month of Ramadhan no kafiwa out of it Naivasha rĩ nĩ jama gũkũ rĩ nĩ kwega kũringana na ndona mahana rĩ nĩ ũhoro mũnene haya Sifuna karatathi ga gatano nĩ erĩte Tribunal ĩrĩa ĩthikagĩrĩria maũndũ megiĩ ngucanio cia ciama cia kĩũteti atĩ ndaikirio nja na njĩra ya gĩrĩire. Sifuna arenda Tribunal ĩyo ĩkorwo ĩgĩteanĩria matua ma tarĩki 11 Februarĩ marĩa makinyanĩirie atĩ eherio gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩrĩa kĩa ODM aroiga watho na gatiba cia kĩama itia rũmĩrĩirwo kĩama kĩa ODM cira-inĩ ũcio nĩ kĩroiga Sifuna nĩ akorirwo akĩrũga mbere ya ndarama tondũ kĩrĩa gĩekirwo nĩ kwambĩrĩria mĩtaratara ya thĩinĩ ya gũthikĩrĩria makaya megiĩ mũregenyũkĩre wake kũringana na mĩtugo ya kĩama. Reha mũthuri ũgwĩtwo Raphael Tuju araugire nĩgetha moe mũkawa wake no nginya mamũrage na mamũthike kũrĩa ararienda kwĩrĩkanaga nĩ akombire ciringi bilioni 1.9 kuma kũrĩ bengi ĩtagwo East Africa Development Bank EADB
na mukawa ucio wake ni ukoretwo ukihurirwo ngengere na ni kuratumitwo guns mathie magatharikire mukawa ucio na kurerikana kamiti ya bunge ni roririe ciuria iguru rigie go transfer kwa kona wira wa miako kiharu-ini gia Talanta Stadium kuma kuri Sports Kenya gure Ministry ya Defense na kibesha cia kuongererwo ciringi bilioni 10.8 maroririe atiriri turakinyire hau atia kiwanja giari gia kuona bilioni 35 ri yakinyia atia gwa kuona bilioni 45 na milioni 800 yani hakongererwo ciringi bilioni kai bilioni yanyihirie atia imwathani bilioni na nguraga bilioni besha nyingi muno ungeheo bilioni thaici na kio giki no kiwanja kiria twiragwo tukariha bilioni 100 na giakitwo naona kiageirwo gwa kuona 35 riu kirakuona 45 anyway tanto page 12 kurerwo kambe ici cieriri Linda Mwananchi na Linda Ground ri we uranyita baru iriko awe akawa ni hatiri ndanyita baru ici ciothe ri ni imwe aya ri me muroto wa munene ni kugitira nda ciao ni eretwo Linda Tumbo okay Linda Tumbo side ya sana na please wanyona ndukajire uhoro wa Chelsea ringi porera ni nyandike gatheti-ini tinyandikirwo ni murahurirwo thank you mugambo wa murimi kamomile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500 ndirakama ng'ombe 31 ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ungia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandigitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi ni hari indo cia mwanya tungirima na indo ici ona wira itikoragwo na kindu kimwe giacio ni thamaki. Tukiri guku Laikipia ni mugunda-ini wa Lanasi na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona makuritie thamaki na thamaki igakurio na njira ya mwanya noyo ti wira murito. Kwa majina naitwa Arafat Ahmed, mimi ndo nimesimamia Lanasi Fish Farm as a manager. Here we keep different species of fish. We have catfish, tilapia and American guppies. Ni wega twambe tumenye hindi iria murimi araiga thamaki ri kana nywe mukiiga thamaki ri kana mweheria mugicokia ingiri mwanjagia ha. Tukitaka kuweka samaki kwa pond mpya yenye haijaiwekwa samaki ama kama tunataka kurestore, tuna clear away the water yenye imekuwa and then we wash it with the clean water, alafu tunaweka lime. Kwa sababu ya kuweka lime ni ku neutralize the acids. Lime ni base, ina neutralize acid to regulate the pH. After hapo tunatumia DAP na urea. Hizo fertilizers zinasaidia kuleta green matter ambayo ni phytoplanktons, chakula ya samaki ambayo haujanunua. Unaacha pond yako inakaa 4 to 7 days and then unaleta fingerlings wako wenye umetoa kwa hatchery. Fata muno wa gukorwo mai maya makoragwo mari girinire ni undu wa tunyamu tutu twa girinire tutu twarehwo ni fertilizer nono ruongere ungiuga ni uriko. Hiyo green matter ambayo ni chakula ya samaki natural inasaidia samaki, unawalisha chakula kidogo yenye umenunua, alafu pia inasaidia samaki wasionwe jumaji ni green, wasionwe na predators. Pia inasaidia upande wa dissolved oxygen ambao samaki wanahitaji sana. Thamaki cia catfish ri ithiaga atia? Tukieka kama ni catfish, after 1 week or 2 weeks una weigh, so unaenda ukipima weight after 6 to 8 months ukipata wamefika 400 grams, jua wako ready for market. Guku ni turona demu ingi icio ni cia ndoro na kuri ingi cina iratathi riri ritagwo dam liner ri
thĩinĩ wa pondi no uge nĩ njega? Tuko na Damliner ponds ambayo iko na makaratasi, alafu kuna ile ya Arden ambayo haina karatasi. Pond yenye iko na karatasi ni kuwa unaweza regulate feeds, alafu pia kama uko areas zenye maji temperature iko chini, pia inasaidia kuwarm maji kiasi ukikompea na ile yenye haina karatasi. Na advantage ya ile yenye haina karatasi ni kuwa samaki wako able kupata chakula naturally kuliko ile yenye unawafeed. So chakula yenye inatumika kwa yenye haina karatasi ni kidogo sana ukikompea na ile yenye iko na karatasi. Thamaki mũciarithanagia atĩa? Hatchery inatumika kuhatch mayai ambayo tunaenda kwa pond, tunachagua brooders. Brooders ni samaki wenye wanatumika kutaga mayai. Tunachukua catfish ambayo ni female catfish na male catfish. Tunadungia female catfish hormone. After 12 hours tunatoa mayai, tunatoa pia gonads kwa male catfish, alafu tunatransfer kwa maji. After 3 days mayai inahachiwa, tunaanza kulea fingerlings wetu. Uyu niwe urugamagirira maundu ma wendia wa thamaki mugunda-ini uyu. Haritwa njitagwo James Wanjau, nie ni nugamagirira onjoria wa thamaki guku Lalanasi Farm. Tucigana categories uria twendagia, ni twendagia kindu gitagwo fingerlings. Fingerlings ni mundu urenda guthi kurithia. Kuma hau ni twendagia thamaki cia kuria. Kuma hau ni twendagia ornamentals, ukarora size iria urenda, rangi wa thamaki uria urenda, so tugagupackage wega na tugakwenderia. The other thing twendagia ni services. No ukorwo ni urenda fishing, twina mukawa witagwo Lalanasi. Thamaki iria watega haha uthia ukarugirwo mukawa-ini. Ni tukona service ya uitegere we mwenyewe, tugakuhe nduano na tugakuhe pod iria ina thamaki njega, tugagucharge 500 ugatega thamaki na ugathii ukarugirwo o guku gwitu Lalanasi. Ni hau ndikuongerera tondu ni njui ni waigua na ni wamenya urimi wa thamaki ti urimi muritu, na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona namba ya mugunda uyu, na hau hange ni ndagutigira ngeamukira muthigi wa urimi kuma guku Lalanasi Farm. Guku ni Laikipia, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. Tutikarore mwena umwe tondu mugunda ni gutungata ng'ombe, nayo ng'ombe ni gutungata mugunda. Mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe, nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira guki maure kavalu. Ni magawaru, oga, arati, bitiruti, ndotaici. nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ mu mathako Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana. Inoro Oroshine. Wabici ya Kindiki nĩ mũrĩkĩtwo nĩ mũthũrimi wa bajeti kumana na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ wĩitangi kana ũhũthĩri mũru wa mbeca. Minista Kagwe aroiga thirikari nĩ iretha thoko njerũ thutha wa mbara gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro hamwe na kũrĩa Iran gũthararia wendia wa magetha ma Kenya. Na ikaria moya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũmundia mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũrĩa ũracukirwo mahĩtia ma kũraga mũrutani. Twendagia mbũri milioni 300 o kiumia kũndũ kũu gwĩtwo Iran na mabũrũri marĩa mamakuhĩrĩirie. Koguo maũndũ macio nĩ maratũhutia, no ũrĩa tũreka ta thirikari nĩ gwetha thoko ingĩ nĩgetha kĩrĩa gĩtarathiĩ kũndũ ta Iran tũkamenya atĩ no gĩthiĩ kũndũ ta Algeria, Mauritania. Mũndũ wothe ũragucia thigara nĩ irehaga thĩna wa higo. Mũndũ wothe ũranyua njohi, mũndũ wothe ũtararora balanced diet. Koguo rĩ, kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gũthondeka. Mwana wakwa anjĩtaga auntie, yani wa mũi
mũiru wakwa nĩrĩo atuĩkire wa gũtuĩka mwĩrĩ wake nĩ wonekana oragĩtwo na agaikio bakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi. Twĩta kupeti ya Kĩrĩnyaga no nginya tũrũmĩrĩre tondũ tũtingĩkorwo wĩra witũ aciari nĩ gũthomithia ciana nacio imaramari igoka ikĩtwaraga ciana inya. Rũcinĩ rwega, nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wotugi na Otana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Abraham Kithure Kindiki nĩ mũrĩkĩtwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari nĩwe Margaret Nyakango thutha wa kũrekereria riboti ũrĩa bajeti ya ciringi bilioni 3 na milioni 300 ĩhũthĩkĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Riboti ya Nyakango ĩronania ũrĩa mamilioni ma mbeca ihũthĩkĩte harĩ mĩcemanio ya mũingĩ, thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Oho ĩkĩonania ũrĩa mũnini wa president atakoretwo agĩkinyanĩria wĩra ũrĩa thukĩirwo hamwe naguo arĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa. Maya marahanĩka ona thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo aheanire mwerekera atĩ wabici ya mũnini wa kana wabici ya mũtumia wake hamwe na wabici ya mũtumia wa mũnini wake itirĩthukagĩrwo mbeca. No riboti ya Nyakango ĩkĩonania mũtumia wa Kindiki harĩ ihinda rĩu rĩa mĩeri 6 nĩ arakoretwo ahũthĩrĩte makĩria ma ciringi milioni 44 na nuthu. Mwandĩki witũ Joel Kĩmani wa Njogo na agĩtwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuga thirikari yake nĩ nyihĩtie mahũthĩro wabici-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩtinaitangwo maũndũ-inĩ matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We are going to reduce our budget from 4.2 trillion to 3.7 trillion so that we can live within our means. Ede riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ koretwo ĩkĩonania mũgarũ na mĩario ya President Ruto wabici nene cigĩtongoria harĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Riboti ya Nyakango yonanĩtie ũrĩa wabici ya mũnini wa president ĩhũthĩrĩte bajeti yayo hakuhĩ yothe. Oho ĩkĩonania ũmocu wĩra-inĩ wa mũnini wa president arĩa atakinyanĩirie wĩra ona ũmwe ũrĩa wabici yake ithukĩirwo. Tumuonaga o ndege-inĩ cia ibĩrĩrĩki agĩthiĩ mĩcemanio ya kuga fire or not fire, noma au si noma. Ĩyo nĩyo rĩu slogan yake. Riboti ĩno no yonanĩtie ũrĩa wabici ya mũtumia wake ihũthĩrĩte ciringi milioni 44.5 ona thengia wayo gũkorwo ĩtathukĩirwo kĩgĩna o gĩothe. Kĩũria kĩnene arĩ kũrĩa kĩgĩna kĩu kĩaumire na ũrĩa kĩahũthĩrirwo. No tũraigua ofici yake nĩ hũthĩrĩte kĩndũ ta 50 million shillings. Tũtingĩigua wega tukiona kwĩna andũ marakua nĩ gũtura gĩa kũrĩa, kwĩna andũ maratura ũrigiti ũrĩa wagĩrĩrĩkĩte tondũ gũtirĩ na mbia irabũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩrĩkĩte. Harĩ bajeti ya wabici ya mũnini wa president ya ciringi bilioni 3, wabici ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kũhũthĩra gĩcunjĩ kĩa 89 harĩ igana kĩa mbeca iria ithukĩirwo harĩ ciringi bilioni 2.72 harĩa ciringi milioni 434.9 ihũthĩkĩte harĩ kũbanga mĩbango. Bilioni 2.24 kahũthĩka kũnyabara maũndũ. Maguta ma ngari makĩhũthĩra ciringi milioni 68.7. Mahũthĩro matarĩ mathathaũre makĩhũthĩra ciringi milioni 769. Gũkũ nacio ciringi milioni 262 ikĩhũthĩka harĩ ũtugi na ũtana. Koguo reke kũgĩa na ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa mbeca kana kĩgĩna kĩa mũingĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njogona. Nĩ ngatho Joeli. Thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ nĩ iretha mĩaramano ĩngĩ nja bũrũri kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East. Minister wa ũrĩmi Mũtahi wa Kagwe aroiga Kenya yendagia mbũri milioni 1 o kiumia bũrũri-inĩ wa Iran ũrĩa ũkoretwo ũgĩtharĩkĩrwo nĩ Amerika na Isiraeli naguo kĩrĩhĩria ũgatharĩkĩra mabũrũri marĩa mahakaine gĩtarũ-inĩ kĩu. Ona thũgũrĩ ya macani marĩa bũrũri wendagia mabũrũri-inĩ ngũrani gĩtarũ-inĩ kĩu
nĩ ĩthingithĩtio nĩ mbara ĩyo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Thika Moses Gigi nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩgomano-inĩ kĩa arĩmi mwaka ũyũ wa 2026 mwena wa Karo Thika, nĩkuo Minista Kagwe ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrecũrania gwetha thoko ingĩ tiga cia Dubai na Middle East, kuona thoko ĩno nĩ thingithĩte kuma rĩrĩa mabũrũri ma Amerika na Israel mambĩrĩirie gũtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Akorwo nĩ kũndũ gũgwĩtwo Iran, nĩ tũkoragwo tũkĩmenderia nyama na nĩ tũkoragwo tũkĩmenderia mbũri, na iria twendagia kũu twendagia mbũri milioni 300 o kiumia kũndũ kũu gũgwĩtwo Iran na mabũrũri marĩa mamakuhĩrĩirie. Koguo maũndũ macio nĩ maratũhutia, no ũrĩa tũreka ta thirikari nĩ gwetha thoko ingĩ nĩgetha kĩrĩa gĩtarathiĩ kũndũ ta Iran tũkamenya atĩ no gĩthiĩ kũndũ ta Algeria, Mauritania na mabũrũri ta macio ũguo marĩa mangĩ tũtakoretwo tũkĩruta wĩra nao. Oho nĩ endekithĩtie ihera rĩa kũragwo kũrĩ tũrĩa nĩme arĩa marenderia arĩmi mbegũ itakinyanĩirie ikĩro. Andũ arĩa ekinaĩ arĩa makoragwo makĩendia mbegũ cia maheni na kwendia bataraitha cia maheni, andũ acio macirithio na cira wa kũgarũra kana gũthũkia thirikari. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Karo Thuo wa Mathenge akĩũria maabitha a ũrĩmi kũharũrũkaga matũũra-inĩ gũteithia arĩmi na ũgĩ ũrĩa marĩ naguo. So we need andũ arĩa mathomete, the researchers, people have got brains, maingĩre kũrĩ na kũkĩanda kũrĩ arĩmi mamonie na tũũrie kinya researchers na scientists onao matuĩke arĩmi tondũ no mahote ku-implement ũhoro ũcio mararia in a better way. So what we are trying to do in Karo is to promote the use of all the adoption of edible oils. Ndĩrona tũkona guo rĩ external officers nĩ maikarĩra mũno kũrĩa obici nĩ mũime moke kũu icagi-inĩ tondũ nĩ gũthĩnĩka tũrathĩnĩka tondũ moke tũroya kũndũ ta gũkũ na korwo moke kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ no tũkorwo tũkĩmoria ciũria kũu na mahote gũtũteithia. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga na aikari itũra rĩa Gucwe kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga arĩa marakanĩtwo nĩ marakara nĩ marĩkĩtie kũmudia mwaki nyũmba ya mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma ũragani. Mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa mĩaka 28 acukĩirwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra mũirĩtu ũrarĩ mũrutani wa thukuru wa junior school kũu mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga na gũcoka gũikia mwĩrĩ wake rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndi. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ kana ka my sister, mwanake wa my sister ndakora gũkĩrĩa nĩ andũ mabikibiki mokire macina nĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩa Ngucwe thĩinĩ wa location ĩno ya rĩa Gĩcero ward ĩno ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa nyũmba ya ndaka ya mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa arakorirwo akĩũraga mwarimũ mũrata wake irakorirwo ĩkĩmundia mwaki. Amarĩtwo makwa nĩ Justin Maru na niĩ kau nĩ kaguka gakwa ndingĩbota kũbeana ũru wakwa ũrĩkũ tondũ angĩkorwo nĩ mũndũ marabota nginya gwĩtwarana na mũndũ mwega ta mwarimũ. Mwĩrĩ wa mwarimũ ũrĩa ũĩkaine ta Betty Wanjiru Nyaga wa mĩaka 48 ũrĩa akoragwo agĩthomithia thĩinĩ wa cukuru wa Ithiga rĩa Njũkĩ ũronekanire ũtiganĩirio itũũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ bakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi ũthũkangĩtio na njĩra nene. Nyũmba ya mũndũ ũcio andũ nĩ marakarire na mathi kũmwetha na thutha wa kũmwetha mamwaga matigire macina nyũmba yake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kuma na thakame nĩ kuonania mũndũ ũcio akũragĩirwo kũu akaringĩrio rũĩ ahairio korĩrĩ. Nĩ kuonekaga nĩ mũirĩtu uma mũbũre na nĩ ekũrutĩtwo nguo na agacoka agĩkĩrwo uma atembora nguo ciake imwe ciuma ciĩkĩrĩtwo kabagi-inĩ yake no nĩ ekuonekaga gũkũ ciero-inĩ uma mũbũre mũno na kĩongo uma mũkũne na gũkũ ciero na kuma mũgũtandĩke mũno. Andũ a nyũmba ya Betty kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ maugĩte nĩ mekwenda kĩboto gĩake gĩkorwo gĩkĩonekana kuona akorirwo akĩũra mũthenya wa Jumatatu na mũthenya ũira mbere ya mwĩkũĩrwo gũkorwo akĩmũraga nĩ arambire gũkorwo akĩvũrĩra ithe thimũ na kũmwĩra Betty arĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Mũgumo-inĩ. Sarah Njeri mũrutani St Paul's Kutus ĩtũgomerwo nĩ itu rĩa kĩeha mwana wakwa anjĩtaga auntie nĩrĩo atuĩkire wa gũtuĩka mwĩrĩ wake nĩ wonekana oragĩtwo na agaikio bakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi na mwĩrĩ wake nĩ ũkwanangĩtwo mũno mũno nĩ ũgũthũkangĩtio mũno nĩ tũraigua ngoro citũ irikĩrĩte mũno na mũirĩtu ũcio ararĩ mwarimũ Ihiga rĩa Njũkĩ Junior School. Betty Wanjiru Nyaga thutha wa gũthomithia ihinda rĩa mĩaka 3 Junior School. Rĩu iboya ritũ ta family tũngiuga arĩa marutĩte wĩra ta ũcio mũru ũgu Ngai aromabeana
we shall rest assured they are brought to book. nä gä ko gä kåmithätio na njä ra nene arimå a JSS kaunti ya Kirinyaga magätongwo nä mwandäki må nene wao nä we Josephat Kariuki Mwendia bote kwibika nigetha muico-ini wa uboro mundu uyu abote kunyitwa na abingũrĩrwo thitango no tũrakĩigua atĩ nĩ akũkoragwo akĩaria na thimũ akĩhũthĩra thimũ ya mwarimũ kuhurira aciari. So kama sisi walimu wa Kirinyaga tunasema hivi, walimu wetu hawataendelea kukandamizwa, because in the 21st century there is no woman that should die because of or should be tortured because of love. Riboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tugetigana na ũhoro ũcio wa kĩeha, tũmũrĩke rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na mũndũ ũmwe harĩa na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoragwo na mũrimũ wa higo kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ithabu rĩkinyĩtie mirioni 4. Namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũcio rĩrĩ ngarama ya gũthambio thakame ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno. Arwaru makiuga mũbango ũrĩa ũrĩ kuo wa gĩthirikari wa ũrigitani wa SHA ndũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra marĩhi mothe. Na rĩu Akenya nĩ mahinyĩrĩirio magathũrimagwo higo mahinda kwa mahinda nĩguo gwĩkĩrĩra hamwe na gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega nĩguo kwĩrigĩrĩria kumana na mũrimũ ũcio. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ ataaramu a ũrigitani hĩndĩ ya mũthenya wa gwĩcũrania na gũthomithania ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa higo tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi. Tariki 12 mweri wa gatatũ ro mwaka thĩ yothe ĩnyitanagĩra gũkũngũĩra mwothe wa higo. Mũthenya ũyũ ũkĩhũthĩka kũmenyithania bata wa kũmenyerera kĩĩga gĩkĩ gĩa bata mwĩrĩ-inĩ. Na gũkũ bũrũri-inĩ kuona mĩrimũ ya higo nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka, mũingĩ ũrahinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimagwo kaingĩ nĩguo kwĩgitĩra na mĩrimũ ya higo. Tũrakũngũĩra the International Kidney Day na nĩyo ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmenyithia mũingĩ ũhoro wa higo na kwĩmenyerera kuma na mĩrimũ tofauti ya higo. Tũĩ mwĩrĩ mũndũ nĩ egũkorwo wĩ mũrwaru, na ũngĩkorwo wĩ mũrwaru ũkorwo na thĩinĩ we ndũngĩmenya, no kũngĩgĩa mũnyaka gũkagĩa mandagĩtarĩ megũtwĩta toguo rĩu twĩtĩtwo ũmũthĩ tũgathimwo mũndũ akamenya ũrĩa ahana nĩ wega. Priscilla Wambui ũrĩa nĩ abithaa wa ũrigiti mwena wa Nyahururu oigĩte mũndũ angĩmenyeka tene no arigitwo ona gũtuĩka mũingĩ nĩ ũrabatara gũtaũkwo ũrĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno. Mũingĩ mĩena ĩtiganĩte ũnyitanĩire na maragĩtarĩ gũtabania thabarĩ cia kũmenyithania na gwĩcũrania ciĩgiĩ mĩrimũ ya higo, gũkĩrĩkana wagi wa mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũmwe ũcangagĩra mathĩna maya. Nigetha tũtigakinye he macini ici nĩ very simple. Mũthũngũ atwĩrire prevention is better than cure. Nĩkĩ ũreka kũgirĩrĩria gũkinya higo-inĩ ciaku iria cingĩhota kwĩrutĩra wĩra wega gũteithĩrĩrio nĩ macini ici citũ. Koguo nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno ta dieting, lifestyle. Mũndũ wothe ũragucia thigara nĩ ĩrehaga thĩna wa higo. Mũndũ wothe ũranyua njohi, mũndũ wothe ũtararora balanced diet. Koguo maũndũ maya nĩ maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre-inĩ witũ na indo iria ci nyũmba-inĩ citũ. Koguo rĩ kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra gũthondeka. Ũngĩikara ũtoĩ ũrĩa ũhana ũkũrwara ihinda inene, ningĩ gũka gũthondekwo wĩ mũrwaru mũno, ciruto wega tondũ we mwene nĩ ũkũhatĩrĩrĩka na ũhoro wa ndawa na maũndũ maingĩ, na ti ndawa ina raithi ina goro. Rĩu nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa thibitarĩ ĩno tũrĩ ona ndagĩtarĩ na arĩa matũcirĩtie nĩgetha tũke tũrorwo. Andũ aingĩ na makĩria kuma icagi-inĩ nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩno kumanagia na wagi wa ũmenyo na mbeca, ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrateithia kũmahatũra na mĩnyamarĩko ĩno ya ũrigiti kũhĩtũkĩra insurance ya ũrigiti ya SHA. Ngiribota Inoro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma itũra-inĩ rĩa Nyagũtũ wodi-inĩ ya Kĩnangobu ya rũgongo kũrĩa Nyandarua nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwĩthondekera barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Kitogo thutha wa gũkorwo ĩthũkĩte na njĩra nene ũndũ ĩtangĩhota kũgerekana gũthararia mĩhang'o ya ũkui. Maroiga thĩna ũcio nĩ ũtuĩkĩte wa thoni mũno kuona marĩ ta arĩmi
nĩ marĩhagĩra igoti na matikoretwo makĩona umithio wa mbeca iria marutaga kũrĩ thirikari ya kaunti. Mwandĩki witũ Simon Igure nĩ ũratũhingĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ Nyagũtũ wodi-inĩ ya Nyakĩo mwena wa Kinangobu nĩ ĩmwe ya barabara iria cia bata mũno gũkũ, kuona nĩyo ĩhũthagĩrwo nĩ aikari a itũra rĩa Kitogo hamwe na Kitiri rĩrĩa maraumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao no gũkorwo ĩtakũgereka kumana na marima maingĩ nĩ ũndũ ũtũmĩte mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra kũmĩthondeka. Mũtingĩhota kuumĩria nginya karia na nĩ kana ũrehinyanĩrĩria irio cia ng'ombe wenderio mbia iria ciothe ũkwenderio nĩguo wĩrwo ciringi aka nĩ agwĩka atĩa nĩ igoti rĩu no na bara teno hatirĩ wĩra ũrĩkũ magatũnyitĩra. Maugĩte ona thengia yao gũkorwo magĩikia mateta gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio nginyagia rĩu, o rĩngĩ rĩu makĩũria atongoria mwena ũcio gwĩka mĩtũkĩ gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo. Rĩu aikaria gũkũ gwitũ rĩ tũrateta nĩ ũndũ wa bara ĩno ĩhaha handũ hetagwo Nyagũtũ. Haha hatirĩ ngari ĩcokete kwambata kana nduthi, tũroka tũgaitĩra iria haha o twetereire atongoria moke matũthondekere bara. Rĩu ithuĩ twĩyamũrĩra ithuĩ enyewe rĩ tũke twĩturĩre bara tondũ hatirĩ wĩra maragĩtũrutĩra. Rĩu ithuĩ tũrehoya atĩrĩ tũke tũkorogerwo handũ haha andũ matige kuonera mĩtino haha tondũ nginya atumia nĩ maragũithio nĩ nduthi o twetereire atongoria. Maikĩtie mateta mau o rĩrĩ gavana Kĩariĩ Badirisha eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo na tabarĩra makĩria cia waki wa ndaraca o hamwe na barabara mwaka ũyũ nĩguo kũhotithia arĩmi kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Bani arekereirio nĩ makorwo kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩkĩrĩre mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ macoke mathiĩ harĩa ha Sukuta hothe hathondekwo to igoti tũrengagwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Nĩ nĩguo nguga ona gavana aingĩrĩre wĩra ũcio wĩra ũrĩkĩrĩre. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩu wĩka shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria amu ũrabatara o kũhũra thimũ tu ũreherwo shopping yaku nduka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ona kana download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ ũreherwo nginya nduka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Mũrĩmi, hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farm Fix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Thomera kothi ya nursing, theatre technology kana nutrition thukuru-inĩ wa Imperial College. Macerere honge-inĩ cia mwena wa Thika kana Naikuru wĩyandĩkithia match intake amu marakũhe kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa ũrabatara. Hũra 0719223223. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabla tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet. Usidharau. Inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo. Tawala skies with as low as 1 shilling. Yani bob. Selegatia ukiendeawa. Shilingi mwemani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza Jet X na Hydroplan na ukashout wins bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro.
Nĩ thaa ĩmwe nĩ hetũkĩtie ndagĩka 22 nĩ ngwenda kamũiria maũndũ mathiĩte kana tũthiĩte kũrĩa ũgima-inĩ wa mwĩrĩ Nyokabi. Right. Tũthiĩ gwa kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection. Ĩno nĩ kambuni ya gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria oro ũndũ ũmwe na tũtambi kũrĩa mũgũnda-inĩ waku, na wĩra witũ mũnene nĩ kũnyitĩrĩra arĩmi harĩ gũkorwo magĩcaria njĩra cia kũgitĩra mĩmera yao kumanagia na mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi na ria. Tukoragwo twĩna ndawa cia gũteithĩrĩria mũmera gũkorwo akĩgetha magetha maingĩ, agakorwo na mũmera wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na to ũguo tu agakorwo akĩona baita nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta. Rĩu ningĩ akagitĩra mĩmera yake ona gũkorwo akĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Na haha rĩu twĩna products tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wacio. Tũkwamba kwaria ũhoro wa Governor 580 SE. Governor 580 SE ndorenda gũkorwo ũkĩharĩria mũgũnda mũthikĩrĩria, na mũgũnda waku nĩ waũharĩria, nĩ wahanda mbembe, nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩnina kĩnyeki na ngothe harĩ kĩnyeki kĩrehaga gĩthĩna kĩingĩ mũno, na no wende gũkorwo ũkĩnina kĩnyeki gĩkĩ gĩothe oro ũndũ ũmwe na ria, na rĩtanambĩrĩria kũmera. Sharia dawa ĩno ĩtagwo Governor 580 SE. Governor 580 SE nĩ koragwo ĩkĩnina nyeki oro ũndũ ũmwe na ngothe, nĩ koragwo ĩrĩ njega kũrĩ mĩmera yaku, na ningĩ nĩ koragwo ĩrĩ njega kũrĩ marĩa matũrigicĩirie mũno makĩria tĩri waku oro nawe ũrakorwo ũkĩhuhĩrĩria. Tigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo ũkĩhanda mbembe ciaku nĩ ciakũra itegũtinda ikĩgucania na ria, na nĩkĩo tũkwenda wĩkĩre lita 20 cia maĩ, wĩkĩre ndawa ya Governor 580 SE harĩ kana wĩkĩre 250 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Ũhoro makĩrĩ namba nĩ weno, arĩ mũthuri wĩtagwo Harrison, namba nĩ 0797 090 396 na 0757 790 387. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto icio cia ndawa ĩngĩ ĩgwĩtwo Benzoron 110 ME. Nĩ tũgũgũteithia na ndeto ĩyo na njĩra njega. Na ithuĩ tuge kũrĩa gwa Citizen ndũkae gwĩtigĩra, ndũkae kũmaka, nĩ mbeca ciaku inyihĩte. Nĩ tũramenya rĩmwe rĩa gwakinya kahinda ta gaka nĩ warĩhire renti, maũndũ nĩ maingĩ, rĩu tũrenda gũkũbanga nĩgetha we ũhote gũtuĩka atĩ nĩ wakorwo ũkĩthiĩ shopping na ũhonokie mbeca. Ũrabatara kwandĩka shopping list yaku ũtũme kũrĩ 0710 487484 wĩkĩrwo shopping easy relax, ĩreho nginya gwaku nyũmba nawe maũndũ maku makorwo me mahũthũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, ithaa rĩrĩ matereba maingĩ nĩ makenete nĩ tondũ makena tondũ igoti nene nĩ rĩrakorwo rĩkĩamba kuga kũrũgamio. Yes. Ũhoro ũyũ wa marĩhi ma hau tondũ ũhoro ũyũ nĩ ndĩrakwĩraga nĩ ndĩronaga ta ũratũrehagĩra thĩna, na ũrarehaga thĩna nĩ tondũ wa rĩrĩ, kwa 80 nĩkũ, kwa 100 nĩkũ, kwa 110 nĩkũ. Right. Na tũngĩaga kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio rĩ, twaya gwĩkora twĩ handũ haceke mũno tondũ tũtiramenya nĩ atĩa. Na ningĩ ta ũrĩa wona mũndũ wa gatuni akiuga rĩ, ĩno nĩ njĩra ya gũkorwo andũ magĩkamwo. Nĩwonire kĩgombe? Nĩwonire ndo iria ikamitwo already thikũ icio igĩrĩ kamũira mugĩte ũguo rĩ? Kũrĩ andũ mangĩkwĩra atĩrĩrĩ, gaitũ already nĩ kararĩ geku atĩa gakunye nĩ keru. Rĩu kũrĩa kũra borithi rĩ nĩkuo kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ mareragwo mũtigatũmĩre borithi tondũ rĩu nĩ mona kanya, nĩ maraugĩte na mbeca itikarĩhwo thimũ-inĩ, itikarĩhwo na M-Pesa, itũmwo tu kũrĩ njĩra ĩmwe tu ĩyo ya akaunti-inĩ. No rĩu nĩ ĩrakĩambire kũrũgamio, makĩambe marũnge maeherie mathĩna mothe, atĩ mũkenya akĩhũrwo faini rĩ arahũrwo faini o ũrĩa arerwo. Wakiri ũmwe araugire atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aheagwo kanya gakwe defend kana gagwĩtetera. Tondũ wa rĩrĩ, we wahũrwo faini na wahũrwo oro ũguo tahetwo kanya gagwĩtetera, ndũnamenya nĩkĩ weka, andũ makauga andũ maheo kanya mũndũ ahote gwĩtetera. Tondũ twaga gwĩtetera rĩ, ndũnamenya ũrĩa gwathiĩ. Ona Waititũ ndaheirwo kanya etetere. Waititũ nĩ araumire, ũramenya rĩu rĩ nĩ araumire bũrũri ũyũ rĩ, nĩ araumire rĩu egũkũ rĩu egũkũ rĩu na ateti no ateti no megũcoka maũndũ-inĩ maya mao. Ateti Kiambu aho egĩtĩ
gwira atiriri nyokabi atakiri withi mundu ndari na kiria wina wiyathi wa gwika uria ukwenda anyway kanyambe njoke kuria kwa andu megwitwo Green Life nigetha tuke tuikirie na guthie muthikiriria imwe kwa imwe nguririkanie horo wigie uria ungihota gukorwo kirima urimi wina umithio na to urimi wina umithio muthikiriria ni urimi uguguteithiriria maisha mana hau thutha-ini na nikio ngwenda kuguthuka imwe kwa imwe gwaririe horo wigie dawa itagwo Benzoron 110 ni uthumburitwo ni fall armyworm ni uthumburitwo ni Tutab Soluta thrips aphids orodomo na tutambi tungi turia turehaga githina kiingi muno muthikiriria ino ni dawa ikoragwo erutĩire na njĩra njega muno kunina tutambi tutu tuothe ndithambagio ni mai oro uguo nigitagira mimera yaku guthukangio ni fall armyworm neninaga matumbi na tugunyo tuothe ikanina tuothe na ungienda gukorwo kihuthira Benzoron 110 ME ugwikira bobo ya lita 20 cia mai huikire dawa 2.5 ml wona wekira uguo muthikiriria ni ukunina aphids tutambi tungi tuothe thrips Tutab Soluta orodomo na fall armyworm uhoro makire namba ni 0757 790 387 na 0797 090 396 warie nao na mekohota gukorwo magigukinyukia ikinya na njira ria yagirire tutingienda muthikiriria ati ukarimaga urimi utari na umithio tukwenda hingo ciothe ukarimaga urimi wina umithio nigetha hote gukorwo ugiikara wega riu ni thaa imwe na hetukitie ndagika 30 thaa imwe hetukitie ndagika 30 kahinda ga gukorwo tukinyitana na Wambui wa Muturi tumenye ciĩgie ũgima wa mwĩrĩ ona mburuka irete inoro noyo iracina mũhu Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana ũgima wa mwĩrĩ. Umuthi twina murithi na murithi ni nurse uria ni gwiraga ati o nurse ni athomagira kindu kimwe mwanya murithi akoya speciality yake akarora wounds kana uhoro wigi iroda na nikio muthi ndamwita thiini wa studio shito nigetha tuthomithie peripheral neuropathy ni njitagwo Wambui wa Muturi etikira tuikare thi njungwa yaku tuthome hamwe thengi muno Wambui wa Muturi ruria tukwariria uhoro wa peripheral neuropathy muno tukoragwo tukihutia uhoro wa nerves na riria nerve yatuika ni agia na thina ri muno ikoragwo iki-affect mostly andu wa cukari na nikio wa hena watuka hena mundu ina kironda gia cukari kana diabetic foot cukari uria wikaga ri ni uriaga nerve yo kana nerve area supply kuguru na at the same time igathukia mikiha iria twaraga thakame and at the time na wathukia yo ri igakorwo ni rathukia ginya mikiha iria irutaga thakame maguru-ini kiambatagia riu ria twagute peripheral neuropathy ni kuga atiriri mundu uyu wina kironda giki gia cukari ri ona ungimuhutia kuguru ri ndangigwa ruo angikorwo ni mwaki egwotaga ri na ni arahia kuguru ri ndangigwa ona ungimutheca theca ndangigwa ni kuga nerves ciake cia sensory ni ikuite na that is what we call peripheral neuropathy mundu ucio riria oneka ri na ni wa cukari ri undu wa mbere ni cukari ucio no nginya utuike no wa control na wa control ri mundu ni aricoka kuona ndagitari wa neuro tondu nerves ni cihutagia the neurons koguo no nginya turi mutoma ko neurologist nigetha tuhote akontu guthondeka kuguru guku kwina kironda giki diabetic foot no nginya tuthondeke cukari no nginya tuthondeke uhoro ucio wa nerves okay aya ni wanjira tukiambiriria roha thiini wa studio ati kiumanite no uhoro wigi diabetic foot muno cukari niguo uthukagia nerves niguo icungagiriria kurehia uhoro uyu ni hari maundu mundu ekuona kana dariri ingicungiriria gutauka ati ino ni peripheral neuropathy muno ri ni kwaga sense the sense ro kiria yani wahutio nduraigwa ona niguo mutwiraga ati mundu no aheni ikara ria mwaki atekuigwa
Neriko riu hindi yo na mahiga-ini mothe matatu hindi yo gutire hindi yo mundu ucio na peripheral neuropathy na nikio rigu gito peri ni kuga mwisho wa maguru. Aha, riu ndagitari turigitere peripheral neuropathy ndauga atiriri murwaru ucio ri no nginya onwo ni neurologist na murwaru ucio no nginya ri onwo ni endocrinologist tondu murwaru ucio ena maundu meri nerves ni hutie na cukari koguo kindu kia mbere niki twambe tuikurukie cukari na tumenye cukari ucio ri either ni pancreas ni irutaga hormone ira itagwo insulin rwari ugu wona yathondekwo ri ikikorwo no icokio the either ni irio kana ni dawa cukari uyu wacoka no muri murwaru uyu wacoka hurwo bicari ya nerves ri ni egucoka athiarorwo ni ndagitari uriku wa neuro na cokeru no akiheo dawa then they can see what they can uria mekuripe yake na vuyo then nake murithia tigwo na kironda kiria ri good gatho cia mwanya hari ndo tungirigiriria kana no kurora cukari witu kindu kia mbere ni kurora cukari na riria uigwa no wambie gutheca thecwo maguru maku ni mambie kuganda kana kuheha na nduraigua rimwe ona ni uraigua rimwe nduraigua ona wakira iratu nduraigua tengera thibitari tene mbere ogita kironda ki ni ndiraiguire ukigiria arwaru cukari matigaikare matari na iratu ucio ni nduturuka kwaririria muthikiriria witu gatho ni tondu wa gututhikiriria etagwo murithi na ni nurse ni specialist wa ironda ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugacokagiria ngai gatho winaguo ni gatho ugima wa mwiri. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wabiamo Uma na goko ni uyu ni magutha gicicio ka ngari yakwa ni giakua kia guthwo ni mundu wi matatu-ini mbere yakwa aikia gacuba ja iya manyuaga mai agaikia gacuba ona tiga plastiki cuba ya thoda ni ga njohi jo tucoi tuthu twikiragwo tucuba agaikia ja kari ngathi kari ngarami karugirira ngari unjire atiriri ngurihia u kurugamia ngari iyo mundu ucio waikia cuba kiagirwo kuriha Wadaro mundu ucio waikia cuba niagirwo ni kuriha na to ni ndiramenya ndereba wa ngari iyo ri ni ndiramenya ni gacerwa nderu ni ugo gutwaraga ngari iyo ona kineagirwo ni gukonio ni no waikia ni gacerwa nderu gutwaraga ngari iyo na mundu anywe njohi matatu-ini aikia gacuba nja no menye nginya kunyuira njohi ngari-ini tigwitiki no hari undu ranjirite muthenya ndiwe kana ira kana iyo wanjirite atiriri common sense are not commonly used. No, common sense is no longer common. Common sense is no longer common. Ti common ni ndwe common ne kuga ironeka everywhere ne atwikire ria no ta njira atiriri yes ucio agiikia ngari ya guthwo ri mwena uyu ngiri mutumia aikia diaper niguo aikia diaper nja tugwika andu aya atia ni gutua riri kuku guothe ni kiara we barikia na kindu ri tutiteaga kiara-ini gwatua kuku guothe ni kiara no ngimuria ri diaper iyo ikia hau anyuguta dirisha-ini ya ngari ri no karogota no ngwire atiri tugitura tuteaga diaper gutuike nginya iria warirwo nacio ciateirwo barari na cio ngari ri ni cianjie gwikirwo kanyamu ga guikia takataka kanyamu ka plastic uigite haria ga guikia takataka ri nigetha ngari haria iri rugama ri ndereba kana ikanga ri magathi magaita tunyamu tu tone twa customer ciao ona korwo ndiri guithia ku ngari uri uri hata ngari ri ni ari ora tukire ku hindi imwe mutumia umwe muthungu twetaga Sandra Taylor okite guku emu missionary agiposto kande wito wakuri hindi imwe tuthiete nake agituguriria haria hadrani mwanake wetagwo mwarimu wa cira ri twarikia kunywa iria ri agiikia kanyamu nja agiikia karatathi na nja Sandra agithie ta kilomita imwe icoka akirugamia ngari akigata ngari U-turn agicoka haria karatathi kagui niguo agithie agikoya agigacokia ngari-ini na ndarie na mundu tukiendelea na thabari twakiranira ha reke ngwire twaranagiria hwa-ini turanagia hada tuonane rucio turokanire Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Reha
ukue honokia mbeca makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts utangetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mabati makura reherwo hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mabati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turire thimu umuthi kugerera 0746 667 456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashi na mohu. Inoro. Karora joe ko are na ko tiga kona dawe igainie Ewa tingi bige kairetu dara serie na kahuraria okenjera ne kamwethaga ena ndarobi nikyo ndatora itare mukae kongo maitu toro manena tokundane ikiarutara wenda nyukirete gutonga ogwo Baba, nyoniere jehe turokere Tiga wetera nekobera Kohoria na kuono honirio Toera nikana seseni ulia njera Urasalia koliere ankoro Kongo maitu Toro manena tokundane ikiarotara Wenda ndiokerete gutoka Modurio wetwa wale liri Aiguaga kwaria geteka Barane athukiria taike kaya hinya Remagana royoro tu Kongo maitu Toro manena tokundane ikiarotara Wenda ndiokerete gutoka ndacokereria muthikiriria na muthenya umuthi tukorwo twina PS wa maundu megie public health no reke nyambe gutware imwe kwemwe nginya kuria kwa Green Life nigetha hote gukorwo kiigua ria maundu maikaire hote gukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi wina umithio twahutia dawa igire ya mbere itagwo Governor 580 SE twahutia Benzoron twathie kuri murimi wa bosho urethana na dawa itagwo Bentagran Top eno endaga gukorwo ukirima bosho ugahota gukorwo gikara wega
eninaga nyeki oro domwe na ngothe na igacoke kanina ria riothe mugunda-ini waku wa mboco. Ni njega kuri mboco, ni ninaga ria kaimana, na toguo tumuthikiriria ihuthagirwo hindi iria wona mboco yaku yaruta mathangu meri, na toguo tumuthikiriria ni hindi ikoragwo igithukia mboco muthikiriria, na ni ikoragwo ikinina kaimana ria mugunda-ini waku wa mboco. Wina bobo ya lita 20 ikira lita kana mililita 50 cia Bentagran Top, na ni ukota gukorwo ugiikara wega, na muna wenda maundu maku magire ni wega ucarie Bentagran Top. Hari dawa ingi itagwo Absolute Star 400SC, ino tumitaga novel fungicide, ino ikoragwo ikinina kana ikoragwo ina molecule maita meri, na ni ikoragwo ikinina mirimu ya early na late blight, tumitaga anthracnose na fusarium wilt, powdery mildew, common bean blight. Kuria mboco-ini twari horo wigie waru, nyanya, minji, kabici, wina kindu gitagwo capsicum, na ningi no ikoragwo wina pigeon peas, na ikorobwo yagi na njira njega, na tondu ni dawa very strong, ugwikira mililita 8 hari lita 20 cia mai, no kahota gukorwo wikaire wega muthikiriria, no gatinda kana gakiruta wira uria mwega waku. Ningi ungenda foliar fertilizer, ni makoragwo na lavender total, ino ikoragwo giteithĩrĩria mumera waku gukorwo uri mwina hinya, ugatuma wongerere urito na size, ukanyihanyihiria mimera stress, na ningi ugatuma uikare wega kana wi murimi uikare wega. Namba ni weno 0757 790 387 na 0797 090 396. Oguo niguo urimi waku urakorwo giikara. Aretha igiri itigaritie ndagika 16 ukuna kone mucii wotugi notana nyokabi. Yes, na ithu tukwire ndukae kwigia ndugathie ati shopping riria kurire ugatwika ati riu ona indo ciaku ni ikugia maeci ihuge. Imagine ugurite kindu gigwitwo aya kindu gigwitwo mutu wa ngima kana wa cabaci, wacoka gukaura ukaingiria mai, ndwike shopping yaku, na tukwiraga ni home of discount 0710487487 nigetha riu tucoke na ithuĩ tuguteithĩrĩria uria ugutwika ni wareherwo gwaku mucii maundu maku mothe mahuthite. No riu ithuĩ ni turenda kwamba guthie nigetha twiyethere mabati, nigetha tukae gutwika ati twatwika o andu a gukorwo ati metereire mabati mwako ni urikire wi hau. Riu nikio turakwira cia Heritage Mabati guku fataraga o kwibanga ugakinya tene mathaa meri mbere murigo waku ugakorwo wi muthondeke. Kuria turaria uhoro wa Lipau Bebe na Heritage Mabati Mills ni kuria barabara-ini ya Thika Road exit 13 mwena wa Ruiru gwa Kairo, barabara-ini ya Kabogo Murera Road. Namba yao ya thimu abo menyite 0746 667 nwega tukwiria ati riu no hote guthondekerwo order yaku no twike ni wakua. Nikio turakwira uhoro wa Lipau Bebe ni umenyete no ugie na corrugated na box profile magana mana tuma 10 ni uko na brick tile na roman tile magana mana ma 30 hari o mita. Ni kuri na offer ena charcoal grey, koguo wewe wenda mabati na ni ndirari kuona ndiracemania na andu maragirite mabati na turori na ni mangeji 30. Kiganda kiao kiharia Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairo. Nduthi wibange Lipau Bebe, beba mabati yako thie we yakire mabati mega quality ogemu 0746 667 tukwiraga Lipau Bebe na Heritage Mabati. Bas nä tha igä hitukitie kana itigarite ndagika 14 noguo niguo maundu magä ikara umuthi, na ndĩreri ũngũgeithia by the way ni wa muci wa Kenyari. Ari okuo muracemanirie ku mutumia haria Siata Mall. Ndi muonaga ndiamukorire reservate metha ng'ima wika kana gucera andu aretereire gucera andu aretereire hau mundu gukiriserva haria ithe ti mundu ugiikarite wega, ni mundu maundu make memega, na wageithio ni wa Nyambura Vision 2030 nimesalimika aranjuria nguria uhana atia ndamwira ndu ikaire uru mwira atiriri wa Nyambura Vision 2030 to no ko kuria thubukia riu no ria guikarite mbura no yure anytime na ni wega ikare egitirite mucii wake to ni njui ri yukani ani umite Gitengera ndi ari Gitengera kana ni guku Nairobi kana ni kuria Gicagiri kanyumba gake
kamwako gake ri alipe akombe ni tondu riu kuria kwa Heritage Mabati wona akinya kwe gwika shopping ya mabati make acoke within 2 hours athondekerwo order yake irekererio ankirirwo karori-ini akure roka kuo thie kuo mwefange ni kuria Heritage Mabati ni Thika Road exit 13 ni haria roiro gwa Kairo barabara ya Kabogo Murera kana namba ya 0746667456 guko wona waingira ni ukota guthie na we order yaku na winukie mena corrugated orodromwe na box profile 410 hari o mita na mena brick tile na roman tile 430 hari o mita ni kuri na rangi na ofa ya charcoal grey wona wakinya kuo lipa ubebe ni ugutuika ni wanengerwo mabati maku riu wigiite niki kingitumwo twike ati haria uri urabia kwiuria mabati ni na kunduthie wone mutaratara wefange experience ni 0746667456 guku ni kwa Heritage Mabati tukwiraga lipa ubebe na andu matikagerere barabara ya Globe roundabout ithi barabara yo ni hinge kuma tariki 12 mweri wa gatatu nginya tariki 19 angikorwo ni koragwo kihuthira barabara yo ri ni marambitie kuiriga haria roundabout yo na mabati ni ngeragire yo we ngeragire ni ori nyuma gathutha we thirugerage yo kiinuka ndio kuinuka no ni na ningiuka thiaga nayo ngiinuka ngagerera iguru nawe rĩu nawe ukiinuka ukagera ya thi iriu abe kuratuika ni kuri na barabara irathondekwo mwena ucio riu andu mahuthire Professor Wangari Maathai Road kana magerere Globe roundabout iguru aria maraigire tauni riu ri kuma hau ri we wifange munye uria uguthie kana ugerere haria hegwitwo Guru Nanak uthie uguo no hatiri handu Globe roundabout ukota gukorwo kiingira uguo andu aria maragerera barabara yo mamenye uguo riu mundu wa Thika Road wakinya haria ngari ciahukanagira uguo ukaingira haria hegwitwo mwena wa Professor Wangari Maathai Road kuma ira tariki 12 nginya 19 haya na kukuri na barabara ingi ndirecia ni barabara ya Lang'ata Road ni gukorwo ikihingwo kwina wokodona igukorwo mwena ucio iretwo andu aria metagwo ndiu kana metaga Bibles kana metaga atia iretia makoragwo magietha Bible walk for the Bible Saturday mathia magithigagia ndu wa kugurira andu aria matari Bible Lang'ata Road kuma Carnival Grounds guthio uguo nginya Mandaraka roundabout barabara yo ni makahinga kuma themwe na ndagika 15 cia rucini mahingure ni magacoka makihingure ni rani gaikorwo ikwo tudatukira andu nigetha mundu akauge hindi na igua nigetha ugaikara wifangite tuthie mabati-ini wauga lipa ubebe utauga lipa ubebe ni tondu were uri aria uri ri maundu maku meuko mahuthite imagine tava icio giakira wasiko kamucie wake ni kuria zamanda list kana ukorwo ni mwakite riu ni urenda gucenjia tumabati ni undu wa mahinda ona no ukorwo tumabati turawai na tuo ri twakire twakwambia muturire no kanyumba no wakiambite kega gwira nyumba ni mabati niguo twiranaga mabati muciura wi mabati matune muciura wi mabati corrugated muciura wi broke you know box profile brick tile roman tile goko ni kwa lipa ubebe na Heritage Mabati we ukubatara mabati na gwatarangi wa chako grey kwina offer na ni mageji 30 ndwifange nigetha ndukae kuhitukwo ni kanya gaka opportunity teno ndikwenda guteanirio thiwike shopping mabati maku menyo kwenda maigana we uguthio na ngari yaku ni tondu mena lipa ubebe urariha ugakua ndureterera mathaa 72 ndureterera kiganda-ini kiao kiria gikuria Thika Road exit 13 Ruiru gwa Kairo ni barabara ya Kabogo Murera 0746667456 customer ndwikire order yaku ndwikinyie kuo ni kuria kwa Heritage Mabati tukwiraga lipa ubebe na tugaga the proof is on the roof. Enyo mwana wa Adamu kerera nikingeo jiganire tatonga tikauruka nimi angonda dina igakoma ni matara nyange oya
oyago indo cia gũthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana igathine yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno yũragia ngoro yakwa ĩkahurũka-rĩ oyaga niĩ ndoke gũkĩrangania ndũraga tengeranagia na andũ arĩa ngĩoyaga njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩoya oyago indo cia gũthira Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana igathine yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno andũ aingĩ matanaĩirwo na mbia monaga mũtũrĩre ũyũ wĩ mũthaka nĩang'o nĩagiririe mahonoke moigaga biacara ya mbeagĩre makoiga ahunjia makoragwo hau Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana igathine yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno gĩciara mũno gĩtonga gĩkiuga kĩaramie makũmbĩ mwene muoyo agĩtire kĩrimũ gĩkĩ ngoro yaku nĩkũmĩra ũtukũ wa ũmũthĩ Elohim we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana igathine yune watho Ngai igatonge iganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho tumwĩtaga Joseph Wainaina wa Kĩandege na nĩ thaa 2 nyokabi reke tũthiĩ rĩu kũrĩa ngorono-inĩ ya wonjoria nĩgetha minister agĩũke PS ona andũ akĩothe menja ona nĩwe tũgweteire ndarũgama hau rĩ nĩo mekũnjĩra nĩ kũingĩra araingĩra mekwendaga tũingĩranie nake akĩaga gũgĩũka tũkũria haha Ines Siro kanini tigakonogia Siro tigakũmonogia kengwĩre Siro athombire yakwa from A to ndarogire Siro mũndũ gwĩ pages cia rũga Siro ngwĩciara kĩrĩgũma ibuku rĩu ona nĩ iraihu mũno tũtambe tũthomerwo marĩa ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria bũrũri wa Kenya nĩwambĩtie kũigua ũritũ wa hathara ya mbara ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Middle East kũringana na minista wa ngirigaca na mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ Mũtahi wa Kagwe augĩte thũgũrĩ ya indo iria ciendagio mabũrũri-inĩ macio makĩria cia kuma mĩgũnda-inĩ oro ũndũ ũmwe na nyama nĩcio ciambĩrĩirie gũthingitha
For example, we sent to the Middle East about 300 million shillings worth of meat and animal products every week. And that is obviously something we have to think about, particularly the products that we have been selling, food products that we have been selling to Iran. That has obviously been impacted. Mutahi akiuga thirikari nĩ ĩrecũrania gwetha thoko makĩria mabũrũri-inĩ mangĩ na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ metha kĩhonia kĩgiĩ thĩna ũyũ kũngĩkinyanĩria gĩthagathago kĩu nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 300 harĩ gũkinyĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa birioni 12.5 kĩa Hustler na kĩrĩa Akenya makombire ĩndĩ matigana gũcokia. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa biacara nini na ũigithia Susan Mang'eni atarĩirie kĩgĩna kĩu gĩkũhũthĩka harĩ kwambĩka kambeini cia kuonithia Akenya bata wa kũrĩha kĩgĩna kĩu kĩa Hustler Fund. Harĩ kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 83 na kĩrĩa Akenya makombithirio thĩinĩ wa rũhonge rũu rwa Hustler no mũigana wa ciringi birioni 71 cirĩkĩtie kũrĩhwo. I think we'll update this report with regard to the questions that have been asked on the legacy outstanding debt from the Hustler Fund. Allow us to go and update this report. Mwena-inĩ wake abitha mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩwe Henry Tanui ahithũrĩtie matitanyĩte kũhahithia arĩa mataigana kũrĩha kĩgĩna kĩu ĩndĩ mekwambĩka njĩra cia ũmũndũ cia kũmarĩria na kũmonithia bata wa kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ. For borrowers who remain unresponsive, the fund will commence a phased enforcement process, which includes forwarding accounts to dedicated debt collections or debt agencies as final recourse. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria gakwendithĩria mũthenya mwega na ũrorĩma gũkumia. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Thaigĩrĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka ĩmwe rĩu ihinda nĩ rĩakinya na ndagĩka ici kana ndagĩka ono ĩmwe reke tũgeithio nĩ Madam PS kuma kũrĩa kwa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Karibu sana Madam PS. Good morning. Good morning. Kwero atĩa? Ndorona tu sawa kabisa. Ndona wĩ mwega, ndinona ta hena problem. Na nĩ twagĩkena nĩ gũkuona. Mukuonanĩte na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo nyoka bi. Madam. No ngũkethe na twakethe ni nona ndete mũno. Ni eshu ali we no wĩra we no ngai tondu. Good morning. Karibu sana kwa Inoro. Ndakena nĩ gũcoka bana nĩ gũkaba. Right. Ithu nĩ twakena no ndrona woka wĩgetete wĩna nginya failo na evidence na proof. Ni tondu matuko aya nĩ njaragia ciama bio. Ndikũĩtwo ũrari ciama. Matuko aya nĩ njaragia ciama tondu mũndũ wa Kenya Mundu wa Kenya arenda kwirwa uma. Karibu sana. Yundi agakuite ona kare anjainite nigu metekie. Mundu arega gwitikia ngamonia this. No wasaidire. Karibu sana. Sawa sawa. Tũgũcokereria kaida atari kuraya tombe tuthomerwo mohoro na njira ngui. Thank you muno muthikĩrĩria ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ maũndũ ma ũgima mwega kana ũgima mwega wa mũingĩ twina Madam PS ogwitwo Muthoni nĩ gwĩkorwo tũgĩkĩarangia nake mbura nĩ yambĩrĩirie kura na mĩrimũ nĩguo yambĩrĩirie kwĩherĩria mũthenya wa mũthĩ nĩ tũkwarĩre icio itha-inĩ rĩngĩ rĩmwe thaa 2 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana
Inoro FM. Ngumenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Tũrambĩrĩria Kiambu kũrĩa onjoria arĩa marutagĩra wĩra kĩwanja-inĩ gĩa Solai kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩthũngũri maramenereria ikinya rĩa kũmathamia. Moigĩte mareherio nĩguo kũheana mweke wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ, mũbango ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya bũrũri, ĩndĩ makiuga matinonio kũrĩa marĩrutagĩra wĩra. No thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩratangĩkĩra makaya mao, ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ahũri biacara aya hamwe na makanika marathamirio nĩguo kũhe mweke thirikari nene kwanjĩrĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi Gĩthũngũri, no matirĩ maraheo handũ hega mangĩhũthĩra ithũkũmĩro-inĩ rĩao. Reke tũkorwo na kĩhonia kĩa mũico atĩ haha gwatuĩka nĩho tũgũka tũtuĩke andũ a gũtũra hau, na ota ngaraji iria ingĩ ota njuakari iria ingĩ nĩguo tũgĩtuĩke andũ a gũkorwo tũgĩtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Atĩ nĩ egũthiĩ kwaria na gavana na nĩgetha matũrehere nginya taito ĩrĩa tũngiuga nĩyo nyene kĩwanja kĩa njuakari ya Gĩthũngũri. Harĩa mathamĩirio marauga ti hathondeke ũndũ mangĩhota kũrutĩra wĩra wao, makiuga nĩ maranyanyirwo na kwaga gũtambũrwo hĩndĩ ya kũmathamia. Rĩu mangĩtuĩka nĩ gũtũingata kũrĩa ithuĩ no tũkwaga mawĩra na tũtikũhota gwĩkũria wega. Na nĩtũragagirio mũno na indo citũ nĩ irathũkangire mũno, tũtirĩ tũragĩa na kĩrũgamo, harĩa twathiĩ no kwagagio, tũtirĩ tũrarũgamanĩra hau makĩria ma mĩaka 8 na twĩrĩtwo nĩ haitũ ĩte agũikanĩrio, tondũ nĩtũrĩa gũkorwo na mũcemanio na mũndũ ũgwĩtwo MP wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba na DCC wa gũkũ Gĩthũngũri, na magĩtwĩra mwakore megũkorwo magĩaka harĩa tũtikweherio, onokorwo nĩ gũkorwo gũgĩakwo tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũu. Rĩu tũracokire kuona contractor aroka na mabati, aroka araiga guothe, tũratuĩka andũ a gũcoka barabara. Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ metheire handũ harĩa hamwe na angĩ mekũgaĩrwo nĩguo mabundi othe a njuakari magaĩrwo ibanda cia kũrutĩra wĩra wao. Tũiguithanĩirie twĩta county government ya Kiambu atĩ kĩwanja kĩrĩa tũrĩ haha gwa kahinda gatũrĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩa garaji ya njuakari Gĩthũngũri, na kĩwanja gĩkĩ nĩ tũiga twĩta county government nĩ tũkũmathondekera, tũmatũrĩre njĩra ya kũingĩra gũkũ thĩiniĩ, tũmarehere ũhoro wa matawa gũkũ thĩiniĩ, na tũkorwo tũkĩiganania kĩwanja gĩkĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgwatĩra. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũgũnda wa ĩka 50 kũrĩa hamwe na makanika aya kũrĩ na aikari angĩ arĩa marahetwo nyũmba cia gũikara cia thirikari onao mathamĩtio na guothe gũkairigwo. Na development ingĩ magũkorwo makĩenda gwĩka Gĩthũngũri magakoragwo makĩrayas na county government kwa mahinda mothe, na nĩ tũkũbatara tũgakorwo twĩna mũcemanio ũgetanwo members of the public nĩgetha gũkorwo gũtarĩ na wagagu, nĩgetha na communication hĩndĩ ĩrĩa ĩrekwo ĩgakoragwo andũ othe makĩnyitwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Tũingĩre kũrĩa Rware na Mũgĩkũyũ mwarahonia nguraro thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Lusoi kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa aranyitĩkanire arĩ na ng'ombe ya kũiya na ĩrĩa arakuĩte na ngari mũthemba wa Probox. Aikari arĩa mararĩ na matũkũya makĩmundia mwaki ngari ĩrĩa ĩrarĩ na Mũgĩkũyũ ũcio hamwe na angĩ erĩ arĩa marahotire gwĩthara. Mũingĩ ũroiga mũciĩ ũrĩa ng'ombe ĩyo ĩraiyĩtwo nĩ kwĩrĩga kũiywo mbũri ingĩ 15 ĩrĩ mũthenya wa ira ekwĩrwo marahobanĩrio matanakinyanĩria njama yao. Kwĩrwo ũmwe wa ũici wa ng'ombe nĩ anyitĩtwo na ngari ĩrĩa auma nayo ĩgacimwo nĩ mũingĩ ũrĩa auma na marakara. Thutha wa ngari ĩyo kũingatwo nĩ aikari a itũra rĩtagwo handũ hetagwo na Rumoro Girls thĩinĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Rongai, na yanyitirwo handũ hetagwo Rũicũi, na hau nĩho mũingĩ ũmĩcinĩire, na andũ acio mauma atatũ, koguo erĩ nĩ mahotire gwĩthara na ng'ombe ĩyo nĩ ĩkorirwo ĩrĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo. Koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha nĩ tondũ wiki ta igĩrĩ kana wiki ta ĩmwe kana igĩrĩ thiru o kũrĩa makũiyĩte ng'ombe nĩ maraire mũthuri ũcio mbũri ingĩ 15 na irathiĩ, no tũkwenda kuga thikũ cia mũici nĩ 40 na harĩa ciathirĩra itiongererekaga oro na ĩmwe. Aikari rĩu maroria borithi kũhĩtana na ekwĩrwo ciĩko cia ũici kuona mbũri hamwe na ng'ombe nĩ ikoretwo ikĩiywo hakuhĩ o mũthenya. Ũhoro wa ũici wa ng'ombe na mbũri nĩ ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wa area ĩno, gũtirĩ ũtukũ ona ũmwe ũrathira. Ta rĩu iyo kũrĩ mũthuri wa Ritifu ng'ombe ciake irairwo igĩrĩ na irathĩnjwo, ng'ombe arakamaga. Mũthenya ũcio ũngĩ naguo he ng'ombe yanyitirwo handũ hetagwo Kandara nayo ĩthĩnjĩtwo. So tũmaũndũ tũu nĩ tũkoretwo tũtingĩ mũno. Nĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ a security, what are you doing? Nĩkĩĩ mũreka?
angĩkorwo ũici ũrekĩka o nja harĩa mũikarĩte, something must be done because something somewhere is wrong. Andũ hena thĩna. We want to tell them it is time kumume wabici, mume kũu mũikaraga your comfort zone, mwanjie kũgitĩra. Wĩra ũrĩa mwandĩkĩirwo nĩ ũmwe, kũgitĩra andũ na kũgitĩra indo ciao. Now nĩkĩ rĩu kĩragitĩrwo? Angĩkorwo ng'ombe iraiywo every night, tukwenda kwĩra thigari citũ, let there be patrols, na nĩgetha tuone ũici ũyũ nĩ wathira. Tũkwĩra andũ aitũ ũgitĩri ũkwambĩrĩria na ithuĩ. Na kwanja bũrũri, thirikari ya Amerika nĩ heanĩrĩire atĩ ndege ĩmwe ĩrĩa ĩrathiĩte gwĩkĩrwo maguta nĩ ĩrĩkĩtie kũgwa ithũĩro rĩa bũrũri wa Iraq, ona gũtuĩka kũrekwĩrwo ndĩnagwa thutha wa gũtharĩkĩrwo ndũmĩrĩri kuma rũhonge-inĩ rwa Pentagon ĩroiga mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrathiĩ na mbere, maabitha arĩa maratongoria wĩra ũcio makĩhũthĩra ndege igĩrĩ iria irĩkĩtie kũmba harĩa ĩragwĩrĩire. Maya marahanĩka oro rĩrĩ bara gatagatĩ ga bũrũri ũcio wa Amerika na kũrĩa bũrũri wa Iran ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie mũthia-inĩ wa mweri mũthiru wa kerĩ. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Mũrĩmi wa kahũa, hĩndĩ ya mbura nĩguo kahũa gaku gatharĩkagĩrwo nĩ mũrimũ wa CBD. Gitĩra magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta 500C ĩronekana grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake nĩ rathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku kĩgiĩ kothi iria tũire wĩrirĩirie ĩgiĩ ũrigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana ũhũre 0719223223. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Thaa igĩrĩ hĩtũkĩtio ndagĩka 10 na ndagĩka ici 10 nĩ tũgũkorwo twĩ haha na Madam PS na tũkũmwĩra kĩambe ageithie athikĩrĩria agĩcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ciũria nyingĩ mũno ithuĩ ta bũrũri na nĩ tũkugĩte nĩ ngugĩte ngakuona nacio no nĩ reke tunjarie ndeto icio ngĩhone. Wĩ sawa? Si sawa. Ngugĩte ũrona atĩa? Wĩ sawa wewe? Tondu nĩ ũrandoria rĩu na nũranyona ndonekana wĩ mũũru. Ĩra Kenya kana ĩrĩ andũ bana atĩa? Kwanza mũndũ ndĩ smart mũno. Muthikĩrĩria wa Inoro. Muthikĩrĩria wa Inoro. Mbica iria mũkoretwo mũkĩona cia Madam PS Mary Muthoni kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na mũkoria kana sawa. Ndamũrora ndĩrona mwega, mũndũ muoyo, mũndũ mwega, mũndũ ronekana ena ũgima wa mwĩrĩ. Kabisa ũrĩa rĩrĩ mũndũ uma mahoya-inĩ ũkarikĩra you're grateful for the day that you're doing worship song. Andũ makĩme take out of context na ngũgĩciria clarify terĩ. Maya mangĩ nĩ mũhuhu na mũcene. Ndĩ no wĩra tũraruta bana nĩkĩo ndoka mũndũ tondũ andũ citizens kana andũ ma Kenya no nginya makinyĩrwe mohoro tumere buria kwagirire tumere buria kurathi na mbere na tumere bado buria magirwe ni gukorwo magika tondu maisha ni gutethania to thirikari tukamatethia na momena gukunja
magatutethia especially maundu ma public health acu ni kunyitanira na kwina mbura yurite guku Kenya na no wayonire Friday uria yatigire yatwika na riu kuma hau ri ni murimu typhoid korera haha mirimu ya guku githuri korora na maundu mangi ta macio hihi ta bururi twihaririirie atia ni tondu wa kurwa na ona malaria ni tondu wa mitaro gukorwo clogged na rwagi rwingi ni wega muno ni kiuria kiu wa mbere kabisa riria twari na covid ni twakite structures nyingi muno na ndari oboro wa structures ndirari oboro wa manyomba ndirari oboro wa ona maundu aria mibangiriro buria akoretwe yakitwe coordination na kumenya ni ku mundu angithi koguo thiini wa Kenya tukoragwa na kindu kiretwa emergency operation center neo ni activatedwe emergency operation center ni baria incident management ikoragwa igikirwa command center igakorwa igikirwa andu magakoragwa makirwa in 1 minute kumagia iguru nginya ndi makerwa ni migori kuna kanyamu thimurorie guku kuna kanyamu thini maundu tasu koguo structures isu no ikoragwa bo nginya coordination ya national government and county government kaundu kangi ni tuthomithagia arigitani riria kwagia na maundu taya nigu makorwe magika ta refresher courses kana makorwe makimenya buria magakoragwa magika mangi presentwa ni maundu tasu thiini wa mathibitari kana ringi na ringi ona makithina kuunja gwika surveillance makamenyaga ni ndu imagirwe ni kuroria kaundu gaka thatu ni surveillance system kuroragia tariu ni kwaura ni to enhance it surveillance muno takamenyaga ni bariku bena bangikorwo bakiumiria murimu kana bakiumiria murimu owunde tondu ona riria korera ibakubi no tumenyeka area fulani kabota gukorwo na korera tondu no gukorwo water point ya andu acu ni tuwi baria yumite ni turona mithiirire kana behavior ya andu acu yo ni yetagwa surveillance riu tukabota tengera tene tukamera koguo ni tu enhance the surveillance itu muno nigu tubote tukamenya thiini wa thibitari bakubi na thibitari na andu acu ni mabota gukorwo mena korera na nikio korwo gutina ndawa tugatwara korwo gutina ndagitari to ungikorwo wa kuruta wira ucu agatwarwa kana maundu tacu iyo ni yetagwa riu surveillance na ringi ni tukoretwe tugika kiria gitagwa risk communication tariu ni ngoretwe ngiruta press statements iria ciagirwe riu ni gwocwa ni mitambo teno yanyu mukera andu korwo ni maundu ma kwithamba njara mukamera ithambe injara korwo ni kusamukia mai korwo ni maundu ma kwinyitirira nigu mundu ndakarware oma kana mirimu ingi mirimu iria mingi matuku aya ni preventable ni mirimu tungirigiriria nginya tumicie ni mirimu tungirigiriria ria tuwirani no nginya guku no ukue germs nyingi muno tondu tariu ni ndoka ni ndanyita service ino ndoe nyumite ni ndaria na microphone ndoe nyumite nako na wogoko kanyitirira the same surface na ringi no gukorwa nyuma na germs ugakoraga andu ni maranyitania mirimu muno na ni irathi na mbere igispreadaga very fast nikio turauga thiini wa period ino ya March, April, May long rains andu ni memenyerere muno korona uregwa una kahoma bokuthuke thibitari na korona urona aswa una ni ya kunyita bandu bakuthiuke sprendaga na kundu ambe wikare muci uborere kana wikire mask if it is not too much korani kana kanini ni kaborere muci tonginya kathi cukuru riria kena oma nigu kathiga kanyitanie ciana icu cingi na bado ni kuthomithia andu behavioral change kana maundu aria mangibota gukorwo magika nigu matikagwatanie practically
community health promoters icio nĩ cio ndeto tukoragwa tukiboya mathii na mbere na kuthomithia andu miciĩ-inĩ tondu wira wao umaga ukoragwa kumagia muciĩ ukithiaga kamuciĩ kangi na kuthomithia andu health education na health promotion niguo andu mamenye ona Bibilia yugite atiriri my people will perish for lack of kwaga umenyo knowledge andu no mathire ni undu wa kwaga umenyo na nikio we Jeff na Nyox mukoragwa bakiroko tondu no nginya tukinyerie andu moboro muingi reke tukauga lack of knowledge na rimwe wisdom ni twanona rimwe ni kwari atumia mathie thibitari kugia twana gwata mohete nda ni maheagwo neti cia rwagi cia rumuru na igatuika ni mathie nacio imwe tukona makeire nguku nacio remember that time makairiga magathondeka na tino yeanagwo ni tondu tari uria twarora bururi bitu ri ithu twi gatagati wa maburi maria tukoragwo na ikuũ cia igũrũ mũno tondu wa mũrimũ wa malaria ni tondu uria rĩera ritũ rihana tari wakorwo ni kundu kwaraga mai tari kuria mwe arĩmi a mũcere ni turamenya ruku rwagi ni rwaingĩba ingĩhĩte mũno hihi ni mĩtaratara ĩrĩkũ twĩ nayo thĩinĩ wa thirikari nene ona cia matũra hihi ni mũrarutithania wĩra gũtiga ni twagitĩra mĩoyo ĩyo mahinda-inĩ maya nĩ ũboro wa maneti nĩ ciabeanagwo na no ibenagwo nginya rĩu ta rĩu mwaka ũcio ũthirĩte nĩ tũrakorwo tũrarĩ na program na Global Fund tũrabeanire milioni 15 neti na thĩinĩ wa Kenya ona tiga Mwea ugu counties nginya prevalence ya malaria ikoragwa 37, 38, 39%. Kurwage ni kandi winaga. Winaga tarire. Riu ni twa mabere neti na ringira ringi ni undu wa kwaga umenye. Ugakoraga na guku Lake Victoria andu ni mo ona te kuoberera nguku tondu ku maundu ma Mount Kenya. Kuu mobaga thamaki ikatuika gitegi kia thamaki no ni tuthiaga na mbere na kuma encourage na tukamera atiriri this is wrong ona kaba wigirire neti yesu niguo hagiro tikakurume ndukarware riu iyo nio program tukoragwa nayo na tumikaga every 3 years koguo 2026 2027 no nginya tubeane neti singi tubeane neti singi tondu iria twabeanire ringi na ringi ni cia thirire koguo registration ni kwambiriria thĩinĩ wa maturani kura kuna prevalence nene muno ya malaria na to neti nderi itumaga ati mundu ndakanyitwo ni malaria kuna innovation nyingi muno ciukite na ni turathi na mbere tari na kuria thaa ino ni tura spray na kuumbucia go spray lava niguo ikue niguo itika breed muno thĩinĩ kuko na mai maingi muno koguo ni maundu maingi muno twikaga ta thirikari na tukinyitana nginya na dona cia kuma na kuunja ingi na ringi tondu maundu aya monde ni budgetary issue ni renda budget koguo ni kunyitanira niguo tubote gukinyiriria okay ari na ta wiki igiri thiru kana ta wiki imwe thiru ndonire Dr. Patrick Amoth akiari iguru rigi influenza na ngiona ministry ya ruta ndumiriri igi influenza hihi nyamu iyo iri okuo na ni ratunyitite guku na ithu nirigite gutuhura mbara kidogo nginya ndiokire wira ta thiku ciganona influenza iri okuo na andu meguikara atia na ni undu wa changing weather no kuona maundu acu magiuka maingi muno iria twitaga homa andu ugakoraga andu ni manyitirwe ni homa muno ni undu wa ringi na ringi mbebo ni ukire kana contamination kana kunyitanithia miruke ugakoraga andu ni marwarire koguo this period ya March April May no kuonanga andu me marwaru na nuronire spike ni ringi na ringi andu marwaraga mesura thibitari makambia kuga ka covid yacokire asa gutina covid
uria turauga ni ati maicu ni igukorwa inyinga ingi andu ni mekunyitania na nikio turauga mundu nemenyerere korwo ni ciana ni ibewe itamba cia mamira ikithi cukuru kana cia go sneeze na ona wirani korwo ni wirani wimenyerere wanyita bandu ti withambe njara tondu hygiene nio njega piu personal hygiene actually wathiba you keep warm kana wikire nguo iria ina ndoi ino rugari niguo ndukathie ukiburagwa ni mbebo na bado ukorwe ukinyua indo iria warm ndukathie kunyua indo ina baridi ina baridi kabisa alafu ukoragwe nuranyitwa ni mbebo tondu acu ni maundu ma respiratory kana uria turabeba riu no nginya tukore tukimenyerera na korwo ni wi bandu crowded na do very sure kana crowd ino ni ina maundu mayo ugekira mask niguo ndukagwatwe kana ndukagwatanie Ugoro wigimaine na mirimu ino nigetha tweherere mirimu ino ya hindi ya mbura ni kuri na kuria twitaga informal settlements kwa twika riu ugoro wa andu aria mekuningi muno PS ni twanona especially ugoro wa ku dispose giko kioro gigatwika ati riu ringi ni kwaura mbura nayo giko giki giothe igakua andu aria mekuria kianda magathi makahuthira mai maya magacoka magatwika ugoro wa mirimu riu ni yatambe iyo tukuga atakorera tareke turania atiriri hindi twatwika our waste management ni ithwe enyewe twacungirira tugucoka tutike twateithika ati andu acio mai kioro na maria matirathi tondu mikebe plastic bottles ni ciabingiririe drainage system koguo maria matirathi mbura yaura magecurania nikio urona andu na ngari magikua ni mai nundu tuthiaga tugiteaga maratathi oburia turenda no ngiari oboro wa informal settlement na nikio urona mukathe munene wa bururi na arakinyiriria muno maundu ma affordable housing tondu arenda andu maume ku informal settlement niguo makorwe mena bandu bega ba gwikara bandu gukorwa una kioro kiega ugakorwa na ga kitchen gaku ugakorwa na nginya ona wakoma nuregwa nuona nuara muka nyombani no riu andu aya tondu aria mataumite ku buria twikite ni kuthi gwika kindu kiu tureka surveillance kumenya ni mirimu iriku ingikorwa prone ta ino kana ni bandu bariku bangikorwa bena danger kana risk ya mirimu kumirira tondu korwa ni bandu bararaga maria muno nitukumera ba niturona ndeto cia malaria ikiuma niturona ndeto cia bilharzia ikiuma niturona ndeto cia tumirimu waterborne diseases ikiumirira iria ingikorwa ikithukia ciana ona kumathukia moene alafu ni tureka maundu ma water sanitation na hygiene interventions tugakoragwa ni turatwara kiria chlorine cia gwikira maini tariu ni ndirari kuria kundu kuretwa Makueni na nginya minister wa health wa kuma Makueni arajira ni marabeana tablet kana chlorine nigu andu makinywa mai magakoragwa memega no tugaga angikorwo ndona chlorine basi therukia mai acu no therukia kabisa na ndukauge mai aya ni maroneka memega muno guti mai mega matematherukie kana matemekire ndawa utoi kuria maumite koguo ni magirirwe na maundu ma kioro andu ni mathi kioro matikathi na guku mutitone kana kawani tondu muthenya uria mbura kaura mariasu magoka gwaku mucie magoka manyita kana karia gaku niko kaganyita mariasu koguo ni turera ona community health promoters mathi makithomithagia andu muno makimeraga uria magirwe ni gwika waste disposal turaboya muno
ona korwo ndona dustbin nduige gato bau no ga separate korwo ni makoro ma ndigo makoro ma watermelon maga separatewa na mairia na irio isu cingi iga separatewa wega korwo ni indo ciakua ikaigwa separately na indo na irio ndugatukanie waste management bamwe ona ukithi guta nigu itika block kuria mai magirwe ni gukorwo makibitukira na ni tu encourageaga andu aria marabitukia maundu ma mijengo tiga gukorwo na tamaa kora mujengo wi iguru ria drainage ndukabitukie tondu bau ni bo tukaruta gikuo bau ni bo tukaruta ndwari andu riu no nginya andu meke maundu mao na professionalism iria yagiririkite na ni turoria andu bado ni ma report cases kana kambiriria kubarwa ndukauge gaka ni ngukaba cumbe na mai gatige report to a health facility ona korwo ni maundu ma cholera symptoms andu ni ma report nigu thibitari iria ibakubi ikamenya buria igwika tobe tukiria hanini muthikiriria ni tugukorwo tugicokereria na ndagika ici no twende twambe tuthie kuria thibitari kana twambe tuthie tukagura indo kuria kwa andu megwitwo Citizen Duka tugicokereria ri tukeru kwanja riu ciaca ni irarakiria riu ni mukire riu marahuka yes ona ndungiurira ni tondu riu wa mbere riu thagataga meciria maku ndagika ici turakuhe ri riu wiharirie riu hingura fairo tondu ciuria ciaca ni ciukite muno reke nyambe guthomere kiuria kiha aya uria CHPs hawajalipwa 1 month, pia counties wamekataa kabisa kulipa hawa CHPs. Solution ni kwa nini national government mutingi yukia nigetha tutwike riu ithuĩ twĩ rungu rwa thirikari nene nikiurio na coalition cia watho na matua maria magituagwo no arauga uhoro wa thirikari ni murauga mathie kuria matura-ini tiarihe ni megucoka metikire guthie gwika maundu mau PS wauga tugicoka ri ona reke acokie icio kejamba ndugamie maundu maria mangi mothe acokie ciuria icio cia CHPs kiuria ni njui some counties matiribite no kuute kuga matikaribwa ringi na ringi counties ni maceragirwa ni kugwata exchequer tondu this is a money issue riu gwiciria gaka ni kaundu ga communication na specific counties ni tumerite ni makoragwo communicatira macererwa no enio ndi na directive musara wakwa wengira wa CHP no nginya wingire nikio wonaga thuĩ tutiracerithiria na twina enough budget na pia ringi na ringi no gukorwo kuna challenge ya budget allocation from county to county kwoguo ino ni karia njugaga tutikalambu andu bamwe kana counties bamwe tukauga ni athukanu katuge ni county nana and I think isu ne case tunge deal nacio one on one na ugu ni gutureka kwoguo matikamake ni njui there could be a delay no tondu ndiramenya ni county kwa marario boro wayo I may not be able to ndingibota ko me analyze daino tondu ndirindiroria county kiuria kiria andu mareyuria muno ri mareyuria health sector ituri ni ikarite wega tondu ukoretwo na inegene left right and center nawe wi kuria kwa public health ri ni thikiwe ni gikaraga cabinet mucemanio wa president ri health itu ti njega andu ni maranegena marauga chandira ruta ina ni ngukwiraga haha twi off ya uria maugaga we urauga ati ni tuthiete wega kweli ta bururi ndingienda kuria ni bari kubatarathi wega marauga in general health ti njega tutingi generalize maundu ma health tondu maundu ma health ni specific warwara to nginya noxi arware koguo ni ndingienda kumenya specifically ni bariku ona korwo ni wira ni maundu ma sha niguo thina ni uriku ni macio ma sha thina ni uriku na thina wiba nigu tubote tukithi
tuthii na mbere na kurekebisha. Jeff rira ndokire aba bindi ya mbere tukiaririria uhoro wa SHA ndakwirire atiriri indeed na ngetikira bindi yo ngiuga system yari na thina ni gwakoragwa na interpretation thina tondu mrandi ni tore waku wa nguku ni gunjugaga ringi no ugure nguku igana rimwe ugakora wai ni gacui ni gakwire tikaugaga ati ndirithia nguku ringi tondu gacui kamwe ni gakua ni kothiaga na mbere ukauga atiriri ni karekebishe menye gacui gaka kararwarire niki nigu ndagura kangi gatigeke atia atikarwara na gakue. It is the same ona SHA korwo ni maundu ma system tariu system itu angikorwo kuna system downtime tutumaga message kwi mundu uria ara operate system iyo no riu ugakoraga ku thibitari cingi itarenda gutumira SHA marenda kwibitha na system itiraruta wira nigu mabewe cash na kaundu kau ni karathumbura muno na tikega na andu ni matige kubenania kana ringi na ringi ugakoraga mundu arakwira SHA ni iraruta wira gwake thibitari yake indi wakinya bare baithimo agakwira guku tutibeanaga ithimo thina aba ubewe kithimo arafu ucoke ugakoraga ndawa no menye the whole system ta primary health care kumagia riria wakinya bare ba triage bare ba nurse nginya riria ukabewa ndawa mbeca icu ikoragwo igicokua thiini wa facility koguo facility kana thibitari kametiria ikoragwo bo nimo magirwe ni gukora makibanga mbeca ino cioka ni 60 million tugwitumira atia nikatugura ndawa nikatukwandika rigitani nikatugwakaka kana nikatugwika atia na maundu acio nimo andu anainji magirwe ni gukora magikinyiriria muno ambothi thibitari yo yakuuria kamete nu kana ni mwathuranire kana ni mosirwe kana criteria ni makorwe curious kumenya ugu kaundu kangi wathi thibitari na nino ya gukundi umira mwiso na ndukabewe ndawa morie maga kukuba ndawa niki no ratumira SHA tondu yes I am 72 person living with disability nie ne deheire SHA na garikia no ndirari ruthigite level 4 hospital ngiheo dawa ndaheo dawa manjirire gutire dawa thie ngagure niki gigutuma ngirihire SHA angikorwo no kwirwo uthie nyono njirwo ndina thina njoke ndirwo thie ngegurire dawa agacoka koria atiriri gutire mutaratara mungikorwo naguo wa mwanya mu consider andu aya akuru turarauga riu niiri ndire wira na ndire na income koguo SHA riria ndarira ndira expect indugamire ina wacio aria marauga ni ndathie ni ndonwo na essence nigetha heo dawa nigetha hone no ndingeheo thie ngegurire kiu ni kiuria kiega muno na nigu ndirariririo boro wake tariu na njira ni thibitari iri ndacoka wabici ni ngutumana njurie niki matarabeana ndawa no nginya to present na evidence atwire ni ndathire muthenya uyu tondu yo ni ta kesi ni ndathire muthenya uyu na ndenukire nditena ndawa ni tukuroria nginya system ni citu turorie kana ni mari birwe mbeca icu tondu mbeca icu ni icokagua na icokagua nginya cia ndawa tondu package yake ikoragwo ikitite nginya ndawa irio kabewa kuria muthia number 2 uboro wa mundu atarebota njugite aba marita maingi muno na thirikari nginya na ni watho kama haujiwezi kana ndungibota nginya kubota nginya ciringi igana kana magana 3 thirikari ni irakuripira no kengwire thirikari system yayo ya ku identify andu acu matarebota na thiini wa State Department ya Social Protection thirikari ye data ya the whole country ya andu aria matarebota na aya mangi korwa matire maratuika identified no matware ni leaders mao thiini wa system ya thirikari ikinyete nginya kuria ndi remember gukoragwa na athuri metura ni gukoragwa na cibo ni gukoragwa tukathi tukibacaga ngathi ugu andu aya ni mamenyaga no atarebota na no angibota riu
uzundenge mu advice na thi kwa sibo wake yes niguo ekirwe means testing tumenye kana uma tondu kuga wi mulemavu te kumaanisha ati you cannot pay ni ubora wa ma kuna mundu mulemavu mo ungi mutetheke muno kana murathime muno na thirikari ni koragwa na system nyingi muno cia gutethereria kana gwika subsidy kwi alemavu tari matirutaga ona kagura ngari reverse tax maundu maingi muno koguo ni kaune kaundu andu mangithomithania niguo makorwo enlightened mara benefit ate thini wa thirikari the minister wa kwereka kuga ati facility ciothe iria itegutikanira gudumia arwaru ni gutunywo license netuonete ona umwe ni Kenya makoretwo itu ni etwe nyingi muno angikorwo ndurenda angikorwo no ratumira license kiria ya SHA kana wina contract na SHA ndwina rutha rwa kwaga kuhudumia mwananchi na kau ni kondirenda andu mamenye muno tondu andu ni kama taramenya rights ciao na utekumenya rights citu kithe tutiugira our people will perish because of lack of knowledge tondu system ino ya SHA ni system ibangite andu wega muno ati thibitari ino cia abandi level 2 level 3 na level 4 outpatient no ririkanaga riria ndokire aba mbere andu maugaga outpatient aifanyi no tiketa arutaga wira ni aria matabeanaga services na watho ugite beana services kwoguo tukuthina mbere korwa ni thibitari iria itarenda kubeana services matungata buria magiririkite ndukirete license yaku uthi ukarute wira ungi tondu maundu ma health ni maundu very sensitive riu angikorwo araruta wira utena compassion that is wrong kiuria kiria na ni wonire ona ngikinyiriria bau ni wonire maundu ma bed capacity tene ungiathiaga thibitari ya Kenya nyata wakoraga andu makomete gitanda kimwe andu tathatu umwe akomete airi makomete maroretie na guku ungi akomete na guku maguruni matuko aya guti kaundu takau tondu angikorwo no kubitukia nginya mundu umwe thiini wa thibitari yaku nduribwa mundu ucu nderibirwa ni SHA na nikio na ringi nimekwenda gwitia cash makauga SHA itiraruta wira no teka SHA itararuta wira kuno ukorwo urenda kuruta we mwenyewe na nuramenya Kenyatta ino itu ikoragwa na bed capacity ya 1,800 no tene Kenyatta yosaga nginya 2,000 andu 2,500 thai no ngithi Kenyatta andu marakoma o mundu gitandani giake comfortably tondu ti wega ati we unyox umite na guku ungi aumite na guku ona ndui kana mena mirimu ya mibare ukamakomia bamwe na ni mutumia ringi na ringi enanda muragusaniria miruki bamwe riwona mwana uria urathi kugia ona no akore na maundu maingi muno ni undu wa gutukania andu bamwe na ni andu arwaru riu icu nicio ikinyiriro iria turakorwa tunacio kuthina mbere niguo andu matetheke and Rome was never built in a day ni tukuthina mbere na gukinyiriria maundu aya ona akora ni gwakoragwa na inegene na ringi thaino kuna tunegene ni tumenye inegene rirauma nako nikio orona nginya ni turathi ground muno tumenye inegene rirauma ku mundu nauge aba ni bondiregwe ndi mubinyiririku na ni tukubota kumutethia ndonire president akiaria na ni horo wigi mathibitari o maya maitu ugituika ati kuri na andu marauga mathibitari mamwe kuratukane kuri na mbeca ciurite ciringi bilioni 50 na ati hari na thibitari umwe kuringana na report ya Auditor General irauga ati ni gwekitwaga open surgery rionete 4 inya agage maundu angi mutumia raciarite ciana kenda ciringi bilioni 50 ona tekenda maciaraga nginyegana ciana mutumia umwe
ucio nake ndaragĩciara ta macini mbeca ici president ngĩigua kiuga atĩ itiũrĩte no kĩrĩa kĩratũma andũ marakare amwe marauga atĩrĩrĩ SHA tũtirarĩhĩrwo no nĩtũraigua birioni 50 nĩ cirora mathibitarĩ hĩndĩ merĩgĩte kũgoma haha makiuga matirarĩhwo ũhoro ũcio wa mbeca icio atĩa bana Madam PS ndeto cia mbeca kũra icu nĩ porojo na ringi na ringi no yona auditor general augĩte kaundu ni kaundu general ti kumaanisha ati ni ciora ni njui oma mathibitari amwe ni maraiyaga mbeca na maraiyaga na kubenania ugakoraga nyox na thire kiroko auga na araturwa nĩ nda thathita agacoka no kandi nemwe thathita agacoka akauga na araturwo nĩ kĩongo thaa 8 agacoka akauga metho nĩ mathuku ona mũthenya ũcu agakorwo nĩ mwĩke surgery rĩu ũkoragia atĩrĩrĩ kamũndũ ũyũ arwarire atĩa ena mĩrimũ mingĩ mũno in one day aya ugakoraga mutumia na aciarire kĩroko kandi ĩyo nĩ yatũmĩka na ciara rũciũ na no agaciara kiumia gĩũku ũkarigwa mweri ũmwe rĩu kũu nĩ kukuia kwa mbeca kũrĩa tũrarĩ ĩtagwa fraud na ti kũmaanisha atĩ nĩ thirikari nĩyo iyĩte mbeca nĩ kuonania kuna loopholes tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyita na nĩkĩo wonaga minister wakwa insist muno mathibitari ni makorwe me very genuine buria mataramenyaga ni ati system iria tunayo ya digital health agency ni koragwo ikinyita mabeni asu riu manyitagwa ni system ugakoraga ni ya flag ikarega kuriba yarega kuriba kithitoka uko no arega kuribwa mbeca ta milioni 10 milioni 100 kithitoka kiongo gikuthuka alafu toka ukuthi kuria mitambo ni wamberirie kuga nurona SHA tiraturiba riu tu ni tutundu turia ringi na ringi tutiukaga out in the public kumenya tondu kwereithia mundu ta mami uria gicagi maundu ma mitambo na buria mundu aiyete mitambo ni ringi na ringi ndeherewa riu uria akauga mbeca ni ciaiwa tene it is a statement of populism nigu ndingimita kwa system ino ni irabota ku detect wa upload invoice yaku ikonania igeka iria itagwa flagging ikonania red flag ati ino ina kaundu ni ambe irorwe na system yona ni ogu ni kamaratathi acu macoka gwe thiini wa facility riu ugakoraga facility imwe ina rejection kororetagia milioni 100 ugakora ni waribwa 20 una rejection cia 40 una review ya 30 it is the same ni kuringana na andu aria makubure maragwikira mathabu benye niguo ungikorwo onawe ukiribwa tugicoka tuma breakiri ni tukwenda tugetorore SHA hindi ya ndarihira the premium ya mwaka ikuni cover kina ki uhoro wa outpatient ria ndathie na kandi iyo ni ngurigitwo outpatient na ndihirwo maundu mothe he muthuri wauga we haha we ariheire no ni akirwo operation ya mbere after operation ya mbere PS ri kandi yake agituika ni atuika exhausted riu arerwo ndangirigitwo eterere nginya next year ari new na rauga aga kurigitwo rita riri ni ekurengwo kuguru no he message ingi ndatumirwo ni mutumia murata arandikirwo rero dear Miriam your premium has been processed your new premium is 15,864 per year regards Social Health Authority kakwena marihi ngurani kana riki kingituika mundu uyu arariho uyu ngiakari tugicoka ri reke tuke turore new in depth uhoro wigi maine na SHA tutigire ndagika 15 twina Madam PS kuma kuria kwa public health turaria ciĩgie ũgima wa mwĩrĩ ni wa bata mũno ciũria nĩ njega iroka na gwĩciria mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ ma maũndũ ngũrani nĩ maingĩ na nĩkĩo tũgwĩtagĩra andũ aya magoka magacokia ciũria nawe ũgagĩkĩũria kĩũria gĩaku rĩu nĩ thaa 2 ĩtigarĩtie ndagĩka kana tũtigarĩtie ndagĩka 14 twambe tũikĩrie oro hanini na twacokereria tũke tũthiĩ na mbere na kũrĩkia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ
Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Agĩrithia tĩri waku na Maxi Yield Conditioners na ningĩ wagĩrithie mbegũ ciaku cia kũhanda na K+S nĩguo ũtherie mũgũnda waku. Hũthĩra Mahindra kuma Kenagro, ningĩ gitĩra mĩmera yaku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnga na Emaron. Kenya Seed, the farmer's choice. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Rere igoro no irashi na mohu. Rere ni Riahagaria. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Rere igoro no irashi na mohu. Nĩ kahinda kega ga gũthomerwo marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ o harĩa ũngĩkorwo rĩ, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũmenye marĩa tũharĩrĩirio wona ciahanda thaa 3. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ciehanda thaa 3 tũkũmenyithia atĩ mũrutani ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. PS Muthoni gũteanĩria riboti ya mũthũrimi wa mathabu ĩrĩa yonanĩtie kũrĩ na ungumania mũbango-inĩ wa SHA na mĩhang'o ya ũhonokania kwambĩrĩria thutha wa ndege ĩmwe ya Amerika kũgwa bũrũri-inĩ wa Iraq. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Rere igoro no irashi na mohu. Tuna ndagĩka 11 na ciũria iria ciĩ nacio haha nĩ ta 1,000, ũguo tũkuoya ciũria 3. Icio kwanja twamba twamũne kĩu kĩa ũhoro wa SHA kũrĩha na marĩhi mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha harĩ mwaka. Tũcoke tũranie nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ũngĩ erwo arĩhe 15,000 na ũrĩa ũngĩ ndakerwo. Madam PS, ciũria icio nĩ ciaku. Gĩkĩ nĩ kĩũria very specific. Ngwĩciria mũndũ ũcio nagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa wabici ya SHA amenye what is the issue, tondũ kĩu nĩ kĩũria ndĩrona kĩ very specific nĩ kĩa mũndũ araigua ena kathĩna, tondũ burĩa njũĩ SHA nĩ mũiganania. Mũndũ arĩbaga kũringana na burĩa mapato maku marĩ. Niyo nĩ ndibaga mbeca nyingĩ tondũ ndĩ mwandĩke na mũcara wakwa nĩ mũnene nene. No mũndũ ũrĩa barĩa thoko-inĩ kana mũndũ ũrĩa barĩa mjengo nĩ kũringana na mbeca iria aranyita kĩmweri probably kana iria ukoretwo nacio igekwa percentage ya 2.75. Koguo nĩ twĩkaga means testing kũmenya mwĩkarĩre waku ũkoragwo wĩkarĩte atĩa. Gũ kĩũria kĩngĩ oria kĩgi marĩhi ona marĩhi mwaka ingĩrĩha akerwo atĩ rĩu eterera nginya next year ta mũrimũ gweterera ta rĩu arauga kũgũrũ gwake no gũkũrengwo aga gũthiĩ theater rĩngĩ.
na ndengiuga kau nä kaundu agirwe nä ku bring to the fore tondu tukoragwa na kigina kingi kia emergency chronic and critical illness kiria kiagirwe nä gukorwa ona korwa chief yaku nä yathira kiu nikio kigina twagirwe nä gukorwa gigigutumira na nikio ndirauga umenyi wa andu ona umenyi wa andu aria mareka maundu thiini wa mathibitari ringi na ringi utikinyanirite wega na ni twagirirwe ni kuthi na mbere na kumathomithia na kiu nikio kithomo tũramathomithia ndingimenya mundu ucio ni kumutuma kuria agirirwe ni kuthi kuria uria angitetheka tondu guti mundu agirirwe ni gukorwa agicoka thiini wa mubuko wake akithi kuthondekwa murimu no ringi na ringi ni ndirenda kuga mathibitari ni very different tondu tari thibitari ya mundu ndungithi kumwathirira umwire ndukaribie consultancy ngiri igiri na ringi consultancy ya SHA ni nini ko ngiri igiri nukuona wa thibitari niyo no nginya wongerere kiria arenda wongerera nikio turauga thibitari iria iraribia exactly packages cia SHA ni comfortable mundu wa kawaida kuthi niguo ndakongererwe mbeca kana ndakerwe ongerere mbeca thiini wa thibitari ino cingi riu ni ndingiuga ati ni wega mundu akoragwo akimenya ni turoririe mathibitari mekire chata mekire kibao vau mbere ya thibitari ciao makorwe makira andu hii ndio free hii ndio tutalipisha hii pesa makoragwo mekirite vau ugu ta buria supermarket ukoragwo athi kugura mugate wiragwo mugate ni igana rimwe waria mugate uyu ungi ni igana ringi ria igana na 70 waria keki ni magana 2 koguo turenda mathibitari mekire ibao mauge bure ni services iri kumenacio na ndukanjikire system ya SHA ukimenyaga ndona ithimi ndukanjikire system ya SHA ukimenyaga ndona ndawa unjikire system ukimenyaga ati services iria urabeana kuu thiini nicio ikubota gwika atia nicio ikubota kunduta bau ndi mukenu ndite mubinyiririku Nyox ni njui gukiuria utindaga ukinjuria even offline na unjuragia andu katwaugire andu maribagi mwaka mugima niki na kengwire Nyox mundu agwaga na bodaboda no iyo ni emergency ukakora ni waunika kuguru ndutwara bodaboda iria ringi na bau ni bora arutaga ngima uronaga magana 5 muthenya koguo SHA yaku ni agwitikiritie nginya kuribagwo na ta siringi 50 o muthenya niguo 50 times that no kumenya mathabu riu tondu ni wagwana ni watwika na accident na ndona kibarua ukathi thibitari ugekara mieri ingi tena no rarebite SHA mweri umwe mieri ino ingi 3 no ekuriba no ta insurance iria yaku ya ngari atirire akinya muthenya ndungimiruta nginya garage ndungimikinya nginya bau barabarani na nikio turenda andu merewe insurance ya mwiri ugima wa mwiri ni very important no ta ngari yo yaku kana bodaboda yo yaku utamirutaga riria itena maratathi mayo ona mwiri waku ndukaurutirire utena maratathi tondu wabewa bill ya mieri 3 mieri na mieri no kuona riu mbeca iria ukuruta ni nyingi gukira iria ungiarutire mbere nigu ikugitire nogu nigu turenda andu mamenye tugacoka tukauga atiriri ni tuwi angikorwo wiritwe urutage magana 5 mweri isu ni ta 6,000 mwaka na donacio tukirete kindu kingi over system ni kiretwa lipa SHA pole pole twakwira atiriri bandu baurete 6,000 tondu donacio we uri bakiria unakio no ni ngukuba mbeca isu irio tigaritie arafu njire ukaribaga atia ukaribaga ki muthenya ki wiki ki mweri kana no kubota kuriba cionde riu
tondu tu ni tutumwe ringi na ringi andu matari maramenya na nikyo ndiyaba ngikinyiriria maundu acio tondu ndirenda andu mabinyiririke ni maundu mataramenya kana maundu aria matamakinyirite kaundu kangi ni karia ka rifaro ndathire kuria gwitu Kirinyagai mutumia umwe akinjira atiriri ni ndirathire aba baitukagio ndathire tare mbere ngithondekwa ndianaribwa ngithi thibitari ya binafsi makinjira ndiyandikithie negana ndianabora ngitwara Murang'a rifaro ngithi ngikora ritwa riakwa gitiku riu aragia atiriri kamubutaga maritwa mandu kumwe na kumwe ngimwira ni undu ni wetwarire na ndwabetwe rifaro thibitari ino ya kuthondekete abakagio ungiamerire makwandikire rifaro na mekire systemune niguo athi uthi wa mukiritwe tondu thibitari ino ya Murang'a teaching na rifaro ni thibitari nene kuu ni kuria turenda ndagitari iria irathinja ngoro iria irathinja maru riu uratwara oma kuu niki uya kathinja mundu ri na areterwa emergency ni mutumia arenda kugia mwana riu kuna masurgeon kuna gynecologist kuna ndagitari iria cia mirimu iria minenanene riu wewe etikira kwambiriria abandi mwanane na nurse utwarwe gwe clinical officer usokyo riu urifawe Kenyatta kwi ndagitari no ndukaume kibiro thiete Kenyatta ukiuga mwana na arwarire muno na omona ndarahuhia tatwireci cia inpatient type na outpatient nacio kura washa ndui kadi ni kabaga outpatient ken jokere thibitari iretwa dispensary health center na ino cia sub county thibitari isu ni iria cietagwa primary health care facilities watho ugite guti mundu agiriwe ni kuribia wagirirwe ni kwiyandikithia tu weyandikithia enda hospitali tibiwa pewa dawa uende nyumbani na nikio ngugaga atiriri thibitari ino watho na nindirenda nikangu muretere wakirire amuchamburire watho tondu ni watho very strong watho ugite atiriri thibitari isu no nginya ikoragwo na committee nuonaga nginya cukuru ni ikoragwo na committee na committee te aruti mawira ma thirikari committee ni the community koguo thibitari ni cianyu na committee ino nicio ciagirwe ni gukorwa ikigaya mbeca iria iroka thiini wa thibitari iyo igwika atia tutigagira mbeca cia thibitari icu Nairobi ciagirwe ni kugairwa kuu jijini wira witu ni matwirage ni twathondekangania kuria system ni ya SHA makaroria murimu uyu wathondekwa ndawa ino ingiuma ta mbeca cigana na ni ikoragwa isu ikoragwa nyandike wega korwa ni kugia mwana korwa ni nomo ni 10,000 korwa ni wathi cesarean ni 30,000 no wathiaga kani no ine 100,000 PS tondu ndikwenda ume tigandirie maundu kau riu ndirenda kuga atiriri ndirenda kuga angikorwa kuna mundu athiete thiini wa mathibitari acio tureta primary health care na agakorwo na aravinyirirwa na report tondu nego tutethie kuthi ku inspect thibitari iyo tone kana ona mena maratathi mega tondu ringi na ringi andu metagua mbeca ni thibitari nginya itena maratathi kaka ni ka mwico na ndirenda tu address he kakurubu kandu atikariganagĩra muno ira ni try na muthuri umwe warengirwo kuguru metagwo amputees na agacoka gatuika ati nigetha hote gwikirwo kuguru ri he silicone ino mekiraga ya kugitira ngothi na igatuika ndikoragwo covered ni SHA
na igatuika very expensive acio no maranjirire ona ungimahe tu mucemanio muikare thi makwaririe ri na niyo ni gutumwo na ni ndona ni mahurira thimu nona thaisi PS amputee duatini arahura thimu niwe coordinator anjirie mege kundi taru arokire kunyonia kuguru gwake ni gugutumira mbica itinukite silicone ikamurorugia na we kwanja arutaga wira wa matatu na ni amputee rwanjiraga kotangira tondre na ni mwekira poster PS mwinake ri ndutuhoere tu mucemanio tuketo ikare thi nake gutina thina no ndi mabukire mucemanio na Social Health Authority Agency CEO no no ndi ma advice kwina improvement nyingi muno tuthiaga na mbere tukimprove gatondu ku kamiti thiino wa watho uyugite ya tariffs and benefits committee no tesi andu asu peke yake generally cia maundu masha cia insurance tariffs and benefits committee ni mekaraga ndi makauga ni to improve kina ni to rutarute ni to ongerere kwa kaune kaundu very simple na ni ndingienda mandike memorandum yao mauge ni ndu ikina thina tutume thiini wa tariffs and benefits committee tondu i wathoni ni gukorwo ni kubitukia mabitukirwe ikirwe thiini wa SHA very good alafu kaundu kau kangi ni ati maundu aya turathi tukima improvaga ni uronire nginya murimu wa cancer twambiriretie na 300,000 tukiongerera ikikinya 500,000 na 50 ni wikinyite 800,000 ona ndwigagwa andu makinegena maundu ma dialysis ndwigagwa andu makinegena kaino tondu ni process ni ko improve SHA ni only barely 2 years teta insurance ino ingi ya NHIF yekarite kiria miaka 60 na andu no ma complaina riu ni to kinyaniririe nigu tubote gukurekebisha maundu aria meku tariu ni tuwi kaundu takau ni mekire memorandum kwi kamiti kau na ni ngukuba details umabe mamandikire very good thank you very much twacokia ngatho no ona ugithiaga uthio kimenyaga kuria Kenyatta machine ya kurora arwaru a cancer for the last 2 weeks ikoretwe kiruta wira 2 months uhuraga thimu kau nigetha andu acio macokwo ni thayo raitu nio makorwo magicemania na mathina macio kuma Murang'a kuria kungi but we appreciate your time ni tondu wa guka na gutwerethera na twagwitari ugokaga nigetha andu makamenya na kiriwe gikundi kira getagwa jamii mara mashinani wira witu ni kuthima na matura turathi na matura from one county to another tondu turenda tukigagwa ndeto ino ino ndeto ndiroka kwigerwa guku iyo ndirenda wananchi manjirire ku niguo njokagie ciuria ndina kuundi na ngabotaga tukabota kuiguana turakuona muno macina thank you very much tumona PS wa yes asante sana etagwo Muthoni na we ni wa Keigwa ugikorwo wina kiuria gwicana maritu he namba hindi imwe iria itagikoragwo na marihi Eda tuhitukitie ndagika 3 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mũrutani ũmwe kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. PS Muthoni gũteanĩria riboti ya mũthũrimi wa mathabu ĩrĩa ĩronania atĩ kũrĩ na ungumania wa mabilioni ma mbeca mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA na mĩhang'o ya ũhonokania ĩrĩ kwambĩrĩria thutha wa ndege ĩmwe ya Amerika kũgwa bũrũri-inĩ wa Iraq. Twendagia mbũri milioni 300 o kiumia kũndũ kũu gwĩtwo Iran na mabũrũri marĩa mamakuhĩrĩirie. Koguo maũndũ macio nĩ maratuhutia, no ũrĩa tũreka ta thirikari nĩ gwetha thoko ingĩ
nigetha kiria gitarathie kuruta Iran tukamenya ati no githie kuruta Algeria, Mauritania. Mundu wothe uragucia thigara ni irehaga thina wa higo. Mundu wothe uranyua njohi, mundu wothe utararora balanced diet. Koguo ri kugiririria ni kwega gukira guthondeka. Mwana wakwa anjitaga anti, yani wa muiru wakwa nirio atwikire wa gutwika mwiri wake ni wonekana oragitwo na agaikio bakubi na rui rwa Nyamindi. Twita kupeti ya Kirinyaga no nginya turumirire tutingikorwo wira witu aciari ni guthomithia ciana nacio imaramarigo kaingĩ tworaga ciana inya. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na mũrutani ũmwe wa thukuru wa Junior School kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga nĩ oragĩtwo na njĩra ũnyamũ nĩ mũndũrũme marerĩkana mararĩ na ndũgũ. Mwĩrĩ wa Betty Wanjirũ wa Nyaga ũrakorirwo ũtetwo hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamĩndi itũũra-inĩ rĩa mũgumo-inĩ ũtarĩ na nguo no rĩ na ndihangio njũru cia mũtwe. Kũrũmĩrĩra njũragano ĩyo, nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa mahĩtia macio nĩ ĩrĩkĩtie kũmundio mwaki-inĩ ya aikari itũũra-inĩ rĩa Ngucuĩ. Nĩ ngero ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ hamwe na arutani makĩhinyĩrĩria mwĩkũĩrwo ũrĩa ũrĩkĩtie gũthiĩ rĩũrĩro aikio ngono na thitango torĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Mwanake wa my sister ndakora gũkĩrĩa nĩ andũ mabikibiki mokire macina nĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Ngucuĩ thĩinĩ wa location ino ya rĩa gĩcĩro wa ndino ya Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kũrĩa nyũmba ya ndaka ya mwĩkũĩrwo mwarĩa arakorirwo akiũraga mwarimũ mũrata wake ĩrakorirwo ĩkĩmundia mwaki. Amarĩtwo makwa nĩ Justin Maru na niĩ kau nĩ kagukaga ndingĩbota kũbeana ũru wakwa ũrĩkũ tondũ angĩkorwo nĩ mũndũ marabota nginya gwĩtwarana na mũndũ mwega ta mwarimu mwĩrĩ wa mwarimũ ũrĩa ũĩkaine ta Betty Wanjirũ Nyaga wa mĩaka 48 no rĩa akoragwo agĩthomithia thĩinĩ wa cukuru wa Ithiga rĩa Njũkĩ ũronekanire ũtiganĩirio itũũra-inĩ rĩa mũgumo-inĩ vakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi ũthũkangĩtio na njĩra nene. Nyũmba ya mũndũ ũcio andũ nĩ marakarire na mathi kũmwetha na thutha wa kũmwetha mamwaga matigire macina nyũmba yake thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kuma na thakame nĩ kuonania mũndũ ũcio akũragĩirwo kũu akaringĩrio rũĩ ahairio korĩrĩ. Nĩ kuonekaga nĩ mũirĩtu ouma mũbũre na nĩ ekũrutĩtwo nguo nguo ciake imwe ciuma ciĩkĩrĩtwo bagi-inĩ yake no nĩ ekonekaga gũkũ ciero-inĩ uma mũbũre mũno na kĩongo uma mũkune. Andũ a nyũmba ya Betty kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ nĩ maugĩte nĩ mekwenda kĩboto gĩake gĩkorwo gĩkĩonekana kuona akorirwo akĩũra mũthenya wa Jumatatũ na mũthenya wa ira mbere ya mwĩkũĩrwo gũkorwo akĩmũraga nĩ arambire gũkorwo akĩbũrĩra ithe thimũ na kũmwĩra Betty arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa mũgumo-inĩ. Sara Njeri mũrutani St Paul Scutus nĩtũgomerwo nĩ itu rĩa kĩeha mwana wakwa anjĩtaga anti nĩrĩo atwĩkire wa gũtuĩka mwĩrĩ wake nĩ wonekana oragĩtwo na agaikio bakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi na mwĩrĩ wake nĩ ũkwanangĩtwo mũno mũno nĩ ũgũthũkangĩtio mũno nĩ tũraigua ngoro citũ irikĩrĩte mũno na mũirĩtu ũcio ararĩ mwarimũ Ihiga rĩa Njũkĩ Junior School. Betty Wanjirũ Nyaga thutha wa gũthomithia baibinda rĩa mĩaka 3 Junior School. Rĩu iboya ritũ ta family tũngiuga arĩa marutĩte wĩra ta ũcio mũru ũgu Ngai aromabeana we shall rest assured they are brought to book. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene arimũ a JSS kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtongwo nĩ mwandĩki mũnene wao nĩwe Josephat Kariuki Mwendia. Bote kwĩbĩka nĩgetha mũico-inĩ wa ũboro mũndũ ũyũ abote kũnyitwa na abingũrĩrwo thitango. No tũrakĩigua atĩ nĩ akũkoragwo akĩhũthĩra thimũ ya mwarimũ kũhũrĩra aciari. So kama sisi walimu wa Kirinyaga tunasema hivi, walimu wetu hawataendelea kukandamizwa because in the 21st century there is no woman that should die or should be tortured because of love. Riboti Nuru FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Wabici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ kũrĩirwo maitho thutha wa mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o kuonania nĩ arĩkĩtie gũkĩrũkia kĩgĩna kĩrĩa amũrĩirwo mwaka-inĩ ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Riboti ya Nyakang'o yonanĩtie ũrĩa mamirioni ma mbeca ihũthĩkĩte harĩ mĩcemanio ya mũingĩ na thabarĩ cia gũkũ Kenya hamwe na nja ya bũrũri. Abitha ũcio ningĩ agekĩrĩra nganja wĩra ũrĩa Kindiki arutĩte harĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa athukĩirwo wa kũmũrĩka maũndũ megiĩ ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa. Ona wabici ya mũtumia wake no ĩmũrĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa ciringi mirioni 44.5 thengia ya gũkorwo ndĩkoragwo ĩrĩ na bajeti. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũ na ũratũmenyithia ũhoro ũyũ.
President William Ruto akoretwo muharino wa mbere kuga thirikari yake ni inyihitie mahuthiro wabici-ini citiganite niguo gutigirira kigina kia muingi gitinaitangwo maundu-ini matari na uguni kuri muingi. I called the whole of government and we agreed that we must live within our means. We're going to reduce our budget from 4.2 trillion to 3.7 trillion so that we can live within our means. Ede ripoti ya muthurimi wa mathabu ma muingi koretwo ikionania mugaru na miario ya President Ruto wabici nene cigitongoria hari uhuthiri moru wa kigina kia muingi. Ni noma si noma, ni mbwekse si mbwekse. Ripoti ya Nyakang'o yonanitie uria wabici ya munini wa president ihuthirite bajeti yayo hakuhi yothe. Oho ikionania umucu wira-ini wa munini wa president aria atakinyaniirie wira ona umwe uria wabici yake ithukiirwo. Tumuonaga o ndege-ini cia ibiririki agithie micemanio ya kuga fire or not fire, noma au si noma. Iyo niyo riu slogan yake. Ripoti ino no yonanitie uria wabici ya mutumia wake ihuthirite ciringi milioni 84.5 ona thengia wayo gukorwo itathukiirwo kigina o giothe. Kiuria kinene ari kuria kigina kiu kiaumire na uria kiahuthirirwo. No turaigua ofici yake ni huthirite kindu ta 50 million shillings. Tue tutingigua wega tukiona kwina andu marakua ni gutura gia kuria, kwina andu maratura urigiti uria wagiririkite tondu gutie na mbia irabuthika na njira iria yagiririkite. Hari bajeti ya wabici ya munini wa president ya ciringi bilioni 3, wabici iyo ni irikitie kuhuthira gicunje kia 89 hari igana kia mbeca iria ithukiirwo hari ciringi bilioni 2.72 haria ciringi milioni 434.9 ihuthikite hari kubanga mibango. Bilioni 2.24 kahuthika kunyabara maundu. Maguta ma ngari makihuthira ciringi milioni 68.7. Mahuthiro matari mathathaure makihuthira ciringi milioni 769. Guku nacio ciringi milioni 262 ikihuthika hari utugi na utana. Koguo reke kugia na uigiririki uhuthiri-ini wa mbeca kana kigina kia muingi. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jona. Mwandiki Mokaru ministry-ini ogima wa mwiri wa muingi Mary Muthoni wa Muriuki ni ateanirie riboti ya ica ikuhi ya muthurimi wa mathabu ma muingi Nancy wa Gathungu egie ungumania ruhonge-ini rwa urigitani rwa githirikari rwa SHA. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Muthoni ugite mbeca iria murikitwo ikirikana ni ciitwo na iria thirikari iregete kuriha mathibitari maria marageragia gukungia wara. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa Gathungu kuhithuria ati makiria ma ciringi bilioni 50 ni irĩhĩtwo mathibitari ni undu wa motungata mataheanĩtwo. Ndeto cia mbeca kura icu ni poro na ringi no yona auditor general augite kaundu ni kaundu general ti kumaanisha ati ni ciora. Ni njui uma mathibitari amwe ni maraiyaga mbeca na maraiyaga na kubenania. Ugakoraga mutumia na aciarire kiroko kandi yo ni atumika na ciara rucio na no agaciara kiumia gioku gukarigwa ya mweri umwe riu kuu ni kukuia kwa mbeca itagwa fraud. Ti kumaanisha ati ni thirikari niyo iyete, ni kuonania kuna loopholes turia twagirwo ni gukorwo tukinyiti. Na nikio wonaga minister wakwa akiinsist muno mathibitari ni makorwe me very genuine. Buria mataramenyaga ni ati system iria tunayo ya Digital Health Agency ni koragwo ikinyita mabeni acu. Riu manyitagwa ni system ugakoraga ni ya flag ikarega kuriba, yarega kuriba no warega kuriba mbeca ta milioni 10 milioni 100 kithitoka kiongo gikuthuka. Muthoni ningi aroiga thibitari ciothe iria itakoretwo ikiheana motungata kuringana na kandarathi iria ciiguithaniirie na mubango wa SHA na igukorwo igikanjirwo marua ma wira. Wina contract na SHA ndwina rutha rwa kwaga kuhudumia mwananchi, na kau niko ndirenda andu mamenye muno tondu andu nikamataramenya rights ciao, na utekumenya rights citu kithe tutiugira our people will perish because of lack of knowledge. Yes. Tondu system ino ya SHA ni system ibangite andu wega muno. Ati thibitari ino cia abandi level 2 level 3 na level 4 outpatient no ririkanaga riria ndokire aba mbere andu maugaga outpatient aifanyi no tiketa arutaga wira ni aria matabeanaga services
na watho ugite beana services. Yes. Kwoguo tukuthi na mbere korwo nĩ thibitarĩ iria itarenda kubeana matungata buria magiririkite ndukirete license yaku uthii ukarute wira ungi tondu maundu ma health ni maundu very sensitive. Aikari a wodi ya Kinangofu ya Rugongo kuria Nyandarua ni mambiriirie gwithondekera barabara ya kuma Nyagutu guthii kuria Ndunyu Njeru maraiga matacukitie ikinya riu ni undu wa gutirikwo ni thirikari ya Nyandarua undu uria hotometie mihango ya ukui barabara-ini yo toria turamenyithio ni Simon Ngure. Barabara ya kuma Ndunyu Njeru guthii Nyagutu wodi-ini ya Nyakio mwena wa Kinangofu ni imwe ya barabara iria cia bata muno guku kuona niyo ihuthagirwo ni aikari a itura ria Kitogo hamwe na Kitiri riria maraumiria irio kuma migunda-ini yao no gukorwo itakugereka kumana na marima maingi ni undu utumite mbeu njithi kwirutira kumithondeka. Mutituata kumeria njia karia na nikana urehinyaniriria irio cia ng'ombe wenderio mbia irio ciothe ukwenderio niguo wirwo ciringi yake ni agwika atia ni igoti riu ndona barata eno hatiri niro ni kumahatũnyitĩra. Maugite ona thengi yao gukorwo magiikia mateta gutire ikinya rikinyukitio nginyagia riu o ringi riu makiuria atongoria mwena ucio gwika mituki gutigirira barabara iyo ni yathondekwo. Riu aikaria guku gwitu ri turatata ni undu wa bara eno ihaita handu hetagwo Nyagutu haha hatirĩ ngari icokete kwambata kana nduthi turoka tugaitĩra iria haha o twetereire atongoria moke matuthondekere bara riu ithuĩ twĩamũrĩra ithuĩ enyewe ri tuke twĩturĩre bara to hatirĩ wĩra maragĩtũrutĩra riu ithuĩ tũrehoya atĩrĩ tuke tũkorogerwo handũ haha andũ matige kuonera mĩtino haha tondũ nginya atumia nĩ maragũithio nĩ nduthi o twetereire atongoria. Maikitie mateta mau o rĩrĩ gavana Kiarie Badirisha eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgũkorwo na tabarĩra makĩria cia waki wa ndaraca o hamwe na barabara mwaka ũyũ nĩguo kũhotithia arĩmi kumĩria irio kuma mĩgũnda-inĩ yao. Nĩ arekereirio nĩ makorwo kĩrĩma gĩkĩ kĩrĩkĩrĩre mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ macoke mathiĩ harĩa ha Sukuta hothe hathondekwo to igoti tũrekagwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩguo nguga ona gavana aingĩrĩre wĩra ũcio wĩra ũrĩkĩrĩre. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuingire Rware kuria mwĩkũĩrwo mwe harĩkĩtie gũikio ngono kuria mwena wa Kieni agĩkuruhanio na ngero cia ũici wa mahiũ. Mũndũrũme ũcio obanĩirio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akuĩte ng'ombe ya kũiywo na ngari nini na aikari itura ria Lusoi moigĩte mwĩkũĩrwo ũcio hamwe na aruna ake erĩ arĩa mahotire gwĩthara no ĩndĩ ngari ĩrĩa mauma nayo nĩ icokire kũmundio mwaki. Rĩu maroria maabitha borithi magacĩrithie mĩriũngo na mũno mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhukia ngero cia ũici wa mahiũ. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici wa ng'ombe nĩ anyitĩtwo na ngari ĩrĩa uma nayo ĩgacinwo nĩ mũingĩ ũrĩa uma na marakara. Thutha wa ngari ĩyo kũingatwo nĩ aikari a itũra rĩtagwo handũ hetagwo Narumoro Girls thĩinĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Rongai na yanyitirwo handũ hetagwo Ruicui na hau nĩho mũingĩ ũmĩcinĩire na andũ acio mauma atatũ koguo erĩ nĩ mahotire gwĩthara. Ng'ombe ĩyo nĩ ĩkorirwo ĩrĩ thĩinĩ wa ngari ĩyo koguo nĩ ũndũ wĩna kĩeha nĩ tondũ wiki ta igĩrĩ kana wiki ta ĩmwe kana igĩrĩ thiru o kũrĩa makũiyĩte ng'ombe nĩ maraire mũthuri ũcio mbũringi 15 na irathiĩ no tũkwenda kuga thikũ cia mũici nĩ 40 na harĩa ciathirĩra itiongererekaga oro na ĩmwe. Ũhoro wa ũici wa ng'ombe na mbũri nĩ ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wa area ĩno gũtirĩ ũtukũ ona ũmwe ũrathira. Ta rĩu iyo kũrĩ mũthuri wa ritibu ng'ombe ciake irairwo igĩrĩ na irathĩnjwo ng'ombe arakamaga mũthenya ũcio ũngĩ naguo he ng'ombe yanyitirwo handũ hetagwo Kandara nayo ĩthĩnjĩtwo. So tũmaũndũ tũu nĩ tũkoretwo tũtingĩ mũno. Nĩ tũkwenda kwĩra andũ aitũ a security nĩkĩ mũreka angĩkorwo ũici ũrekĩka o nja harĩa mũikarĩte. Something must be done because something somewhere is wrong. He handũ hena thĩna. Ja bũrũri thirikari ya Amerika nĩ yanĩrĩirie atĩ ndege yao ĩmwe ya mbirarũ nĩ ĩrĩkĩtie kũgũa irathĩro rĩa bũrũri wa Iraq. Ũhoro makĩria ũroiga ndege ĩyo ĩtũngirwo nĩ mũtino ũcio ĩgĩthiĩ kũnyua maguta na mĩhang'o ya ũhonokania nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩrĩria. Ndũmĩrĩri ĩyo yongereire kuga atĩ ndege ĩyo ndĩnagwa nĩ ũndũ wa kũrathwo nĩ thũ rĩrĩa Amerika na Isiraeli ikoretwo igĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran. Na honokania marahũthĩra ndege igĩrĩ na iria irĩkĩtie rĩu kũmba gĩcigĩra-inĩ kĩrĩa ĩgũire rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Muremi, huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Grovet ni gukuhiriirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia mai. Kahawa bora na Agvanta. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na kothi ya medicine kuma thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. March intake no irathiĩ na mbere. Kothi ciao nĩ hetũkie nĩ TVET, honge-inĩ ciao cia Thika na Naikuru. Hũra 0719223223. Muremi, Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala, nakaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Muremi wa mahiu, huthira ihinda riri ria mbura, uhande nyeki ya Bomarod, uthondeke nyeki ya hay, ona kana high sugar hybrids, niyo H628 na 6210 ni undu wa silage njega. Kenya Seed, the farmer's choice. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ihinda nere kinyu yakaende meroka tuhinge kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuigio ni ngai no yori bata nake kuiga ndigacokera ihetia na itirie nyongi ni kegimaraga ikarumukia runyondo ngai twagukairo tureithie no tuinukie wiguithanio na urumwe ituike utheri Kenya. Inyue murarokoya na inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania toroke Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya. Aria twacagũrire maratahe mainũkie mamenye ciana cia ndigwa igakwĩra mĩgongo tũtũire na kĩrĩro na ruo rũrĩ ngoro twana tũmahititega igathiĩ kwahĩra nda. Mweno ekugo nĩ arũme ĩtekwo nĩ athamaki kaihũnaga icokoro Kenya wĩyathi njata itũ ndindĩkwere magũrũ nayo njigwe rĩ gũtũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ tũhingĩrĩrie iriũko tũgĩe wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigũ wa nyina wendani ũrũme nyambo ũcio wanyuire muma mũru wa nyamũkano kuga twawagataĩkio Kenya tũrenda thayũ. Nyũmba itũ Gĩkũyũ kũmwĩra na iyo mwaga gũkaĩra Ngai mũtigakwĩya rĩngĩ ngamĩra yahoire handũ ĩngĩ ũa mũtwe yaingĩra nyũmba ĩkĩiyũra mwene ahoyage ũraro. Njohi ĩno ndiĩkerũra nĩkerorwo nĩ nyene Ngai nĩwe mũthabibũ na ithuĩ tũrĩ honge Kariũki mũhĩambara nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩrĩto kwaria ti gũgĩtua cira Ngai eketwenga gwake.
haya tumwitaga Joseph Karuki wa Kiarutara na rwimbo rwake rwega muno rwitagwo Kenya tukwenda thayo Ngetoka ndregwira watumwira ni mutumia horo wigie marima Ngai mutumia gwitwo Helen wa Macogore ndregwira watumwona mutongoria wa Ngoria kanitha wa PDA Giro Coordinator National na agakorwo arutite wira wa andu tungata ucio muno aranjirire atiriri Nairobi farafara yes cito nä igåcångärä ikuo nyingä må no na aratwä marima marĩa matarĩ na ngunĩkoma nĩ maingĩ mũno nĩ maingĩ mũno anjĩrire nĩ ngũcakaya tondũ ona arĩa marenja mĩtaro ĩno rĩngĩ ya gũtambia maĩ ĩngĩ ya gũtambia wakorwo nĩ kĩmbo marathiĩ makamĩtiga ũguo kwaura ĩkaihũra maĩ tĩri ũgacoka ũgatuĩka nĩ woka nĩ waitwo ho rĩu koguo mũndũ ũrathiĩ na bara ndaramenya nĩ kũrĩa ĩrĩ ta rĩu thaa ici tũkirĩte rĩ nwanga nĩ kũraura thaa ici tathiĩ ũrorekana kwĩ wĩra ũrarutwo thĩinĩ wa mĩtaro ĩyo tũgwetera rĩu ningĩ kure ningĩ kũgie thĩna nĩgetha tũcoke tũtuĩke atĩ nĩ twaria no rĩu thĩna ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa magĩ nĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũcio no gũkira makirĩte na nĩ tũgũkĩoka atĩ ũtongoria wothe mũndũ wothe ofici yothe wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhetwo gwata wa kũrora mĩtaro gũkunĩka marima mau ta rĩu gũtarĩ na mbura nĩgetha tũthare muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ tũtige gũtuĩka nĩ ithuĩ ruo na thĩna witũ ithuĩ ene kĩũmbe reke mĩtaro ĩyo ĩkunĩkwo na yarĩkia gũkunĩkwo nĩ tũgũkorwo tũkĩhonokia amĩoyo Kenya nyingĩre kũrĩa college-inĩ nĩgetha twambe tũthome thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ tondũ intake ya mweri wa gatatũ nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere college ĩno ya Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũkoragwo wĩ accredited nĩ TVET gũthomithia diploma na certificate cio rigitani rĩu makoragwo kũrĩa mwena wa Thika Kenya ngũmenyithia atĩ no mita 600 wahĩtũka thibitarĩ mũnene wa Fika level 5 nĩ barabara-inĩ kũrĩa kwa General Cargo Road na nĩ wega tũkwĩre mena campus itiganĩte kwĩna Thika campus ĩno nĩyo main ĩno tũrakwĩra nĩyo nene mũno na nĩ gũkĩrĩ nengĩ ĩrĩa ĩkoragwo Thika town harĩa Hampton Towers barabara-inĩ ya Mama Ngina Drive nĩ marĩ na campus ĩngĩ kũrĩa Naikuru no nĩ marĩ ofici Meru na gũkũ Nairobi nĩ marĩ na Mombasa Road thikĩrĩria ndenda woe namba nĩgetha wambe wĩigĩre nĩgetha ngwĩre kothi iria ũgwĩka 0719 223 ino nĩ hũthũ mũno 0719 223 nĩgetha ũmenyite wega amba woe ĩyo ngwĩre mena kothi cia diploma na certificate ta social work and community development mena community health thĩinĩ wa kana certificate na diploma certificate ya health care support assistance na caregivers na mena cukuru wa perioperative theatre technology kũrĩa makoragwo magĩthomithia diploma oro ũndũ ũmwe na certificate ciayo mena school of applied science diploma na certificate ya science laboratory technology oro ũndũ na diploma ya biomedical engineering cukuru wa human nutrition and dietetics ũyũ cukuru nĩ ũrakwĩra mena diploma na certificate cia thĩinĩ wa kothi ĩyo oro ũndũ na diploma na cert ya food technology diploma ya food and beverage management na certificate ya food and beverage operations tũgĩũka nĩ tũgũthiĩ cukuru wa school of human nutrition and dietetics nĩ tondũ na cukuru wa applied sciences makĩrĩ na diploma na certificate ya science laboratory technology na biomedical engineering tũgĩcoka amba woe namba ĩno yao nĩgetha ũmarĩrie nĩ tondũ wa March intake kũrĩa campuses ciao na no tũgũthiĩ nginya ya Naikuru 0719 223 kana 0111 kana 0111 052 600 marĩrie welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Very good. Na nĩ ndoka rĩu ĩmwe kwa ĩmwe thiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa kwa Kenya Seeds. Mũrĩmi kana arĩmi aingĩ nĩ makoragwo magĩka kana nĩ makoragwo magĩka mahĩtia nĩ tondũ gwakinya nĩ kũhanda mbegũ rĩ matikoragwo mamenyete kwao gũkũraga kĩ na nĩkĩo wonaga atĩ matwaraga mbegũ kũrĩa gũtagĩrĩire na magacoka makambĩrĩria kũnegena kũngĩkorwo atĩ matinagĩa na magetha marĩa magĩrĩire. Kũrĩ mũrĩmi wothe ũrĩ kũndũ gwĩtagwo high altitude kũrĩa gũkũragio cai na kũrĩa rũgongo rwa bũrũri no macagũre mbembe mũthemba wa hybrid 6210 hybrid 6213 na hybrid 628 kũrĩa arĩmi arĩa makoragwo kũrĩa medium altitude kũndũ gũkũraga kahũa ta Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga
aya nĩ magĩrĩire mahande hybrid 513, hybrid 517 na hybrid DH04. na kũrĩa arĩmi arĩa marĩ kũrĩa kũndũ gũtauraga mbura nene mũno megũbatara gũkorwo makĩhanda hybrid 04 na hybrid 02. nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ ahande mbegũ ici cia Kenya Seed? Gwakinya nĩ maũndũ megiĩ kũhanda mbembe nĩ atĩ wa mbere mbembe ici ithondekeirwo gũkũ Kenya na nĩ ikoragwo ikĩrĩ free kuma kũrĩ GMO, noguo igateithĩrĩria andũ a gũkũ. Kenya Seed nĩ koragwo ĩgĩthondeka mbegũ cia mbembe na kwamba kũrora mũrĩmi egũikara atĩa nĩgetha ahote gũkorwo agĩthondeka baita, na nĩkĩo gũkũ gwa Kenya Seeds makoragwo na mbegũ cia gĩkĩro na mbegũ ũngĩhota gũkorwo ũkĩgũrĩra, na ningĩ nĩ mbegũ ikoragwo ihĩtũkĩtio thĩ yothe na iheaga mũrĩmi magetha maingĩ. Mũthikĩria wona waguthũka nduka-inĩ nĩ wega ũthiĩ wĩgũrĩre mbegũ cia mbembe kuma gwa Kenya Seed. Na tuga nĩcio ikinyanĩire ikĩro mũthikĩrĩria, na tarĩu mũthenya wa kiumia gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩtembeanga kũndũ gũtiganĩte weekend ĩno rĩrĩa gũkorwo ngĩkorora kũrĩa megũkorwo magĩthiĩ nĩgetha gũikara wĩ mũndũ ũmenyete mũrĩmi aumĩre yumĩre tondũ marĩ na andũ manyitanĩire nao maracerera mũrĩmi magakwĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhanda mũgũnda-inĩ waku. Ũguo we mũthikĩrĩria angĩkorwo wĩ hau no wende gũkorwo ũgĩcemania nao nĩ ngũkwĩra oro rĩu megũkorwo mĩharatĩ Ol Kalou, Ol Jorok, Kasuku, Nyahururu, Mairoinya, Ndaragwa na wĩyũmĩrĩrie Nyandarua County na Laikipia. Megũkorwo nĩ metagwo Kenya Seeds na marĩ ngwatanĩro na andũ angĩ nĩgetha mateithĩrĩrie mũrĩmi mendaga kumĩra manyitĩrĩre mũrĩmi na njĩra yothe. Koguo andũ arĩa marehaga indo iria ikũragia kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe kana bataraitha kana nĩkĩ othe me thĩinĩ wa mũgithi ũcio, na we mũthikĩrĩria no kwĩyumĩria ũhande mbegũ icio cia mbembe kuma gwa Kenya Seeds, mbegũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Niĩ na niĩ ngũcoka thukuru nĩgetha onake mũndũ wĩna mũrutwo mũndũ ũkwenda gũcoka, andũ arĩa mendaga gwĩka kothi nĩgetha ũhote gũthiĩ nja wa bũrũri ũthiĩ ũkarute wĩra wa caregiver ona kana ũtuĩke nathi. Rĩu twamba twakwĩra nĩ Imperial College of Medical and Health Sciences, thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ TVET thĩinĩ wa kothi cia health sciences, na mena March intake. March nĩ mweri ũyũ tũrĩ, koguo ndũkae kũhingĩrĩrio. Me kũrĩa Thika campus mita 600 wahĩtũka thibitarĩ wa Thika level 5, then nĩ wega ũmenye atĩ no marĩ na campus ĩngĩ o Thika secondary kana campus ya kerĩ ĩ Thika town Hampton Towers nĩ barabara-inĩ ya Mama Ngina Drive. Mena campus ya Naikuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩ Nakuru town barabara-inĩ wa Ronald Ngala Street kũng'ethera Christ the King Catholic Church. Meru Muuga ito nato kuga me Electrical House kũng'ethera Maguna downtown nĩ ngorofa ya mbere. No gũkũ Nairobi makoragwo Mombasa Road nĩ kũrĩa next to Next Gen Mall na nĩ ngorofa ya mbere. Tathikĩrĩria twakinyia kothi-inĩ twauga nĩ tũroka twarie cie ũhoro wa mĩrĩre mĩega, nĩyo tweta School of Human Nutrition and Dietetics. Diploma na certificate yayo, diploma ya food technology, diploma na food and beverage management or udumwe na certificate yayo. Mena School of Health Records and Information Management, eno mena diploma na certificate yayo ni todo wa Records and Information Technology or udumwe na diploma ya Information Technology niyo IT na certificate. Shukuru wa nursing, good morning. Ha nemenya gado igema igwa gogo makaigwa ngoro wega. Diploma thini wa Kenya Registered Community Health Nursing ramatagwo ni Nursing Council of Kenya. Nena Shukuru of Clinical Medicine and Surgery na mena diploma yayo. Leo ni wega tũgĩcoka tũgũgũtwara Nakuru campus. Nakuru campus ona umena kothi itiganĩte nyingĩ mũno tũgũka tũcihutĩtie, no umone kana ũmandĩkĩre email admissions@icmhs.co.ke. Facebook ni ũkũmona Imperial College of Medical and Health Sciences, thikũ ici maũndũ nĩ digital. Me Instagram Imperial College_Thika na X me Imperial College of Medical and Health Sciences. Tukwiraga namba ciao cia thimo 0719 223 ona kana 0311 052600. Tukwiraga ni welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Ndacoka rĩngĩ mũthikĩrĩria na ndaingĩra kũrĩa gwa Kenya Seeds. Kenya Seeds makana Kenya Seed makoragwo marũmbũĩtie mũrĩmi na mambaga kũrora maũndũ marĩa mangĩteithia mũrĩmi ona handũ ha gũthondeka baita.
na nikio makoragwo na mbegu cia mbembe iria murimi angihota gukorwo akigurira, na mbegu icio ni ikoragwo ihetukitio thi yothe na ni iheaga murimi magetha maingi, na nikio tweraga murimi atiriri ungikiriha mbeca nyingi niki mbegu ici cia mbembe ona ciahandwo ni ikuheaga magetha maingi, ni ire cama na ni ikoragwo ire njega gwakinya ni kuruga githeri, gwakinya ni guthia mutu wa mbembe, na itikoragwo igitharikirwo ni mbuca cire mugunda, itifuthaga ire mugunda na ni ikoragwo igikuhe mbembe njega. Mukurima kana murimi, Kenya Seeds ni marakunyita ugeni tondu mari na road shows meguka magiceraga county ya Nyandarua orodu mona kuragwo gwitwo Laikipia, weyumire nigetha hote gukorwo gicemania nao, na no runyende gukwariria ciegie ohoro wigie uhandi wa sunflower wona twacokereria wikare we standby. Tauga mekundu gwitwo Miharati, Olkalau, Oljorok, Kasuku, Nyahururu, Maironya, Daragwa na kundu gwitwo Jikaze kana weyumiririe tucemanie nao muthenya wa muthi nigetha mahote gukorwo magigutariria uria mangiikara. Riu ni thaa 4 itigariti oro ndagika 20 tu kana ndagika 19 ndukorwo ni hinya. Uhoro uyu wa kwandika andu ri uragutwara atia we? Kwandika andu uhoro-ini wa maheo wira ariku agikuyu kuratuika mutirathie wega ihori ho hakwaria mari gikuyu gitu ri ni turatuika ni turaga kwihokeka na tukaga kuruta wira na tugatuika ati kuratuikire atiriri gutiri andu maronuhana tagikuyu oguo kanere gikuyu gite ni giakionugu ndinamenya no ni kuratuikire atiriri wa mbere ona hedi kuraina statistics ona riu kabiri ingi ni ciugaga kama ni amkikuyu wacha ikae kama ni amkikuyu wacha iende ani mkikuyu ni sawa tondu ni gwatuikire atiriri umuthi ukurio ngigia kaundu gaku andu aria megukunuha na gukwananga ti andu akuraya ni na kamode kamode kangiukiria mutweri gatikuhurwo ni mundu ungi gekuhurwo nu ninie kuratuikire drama iria njuru pio maundu maria moru pio mathina maria tukoretwo twina muguku bururi-ini ni maitu ithu agikuyu na ti makureherwo iguthakanirira thank you iriria gukena kunyururania kihiko giaku ni kiagwa riu tutiri undu ungi tungika mwaka muthigima na uma kona kiguire atia naitutuika Hi Jeff, yes. I was asking kuna history ilikuwa weekend about tearing CV za Wakikuyu. Yes. I would like to fanya that conversation about our youth. Yes. Na kwa nini wananyimwa kazi. Especially baba shops upati wa Kikuyu tuko wachache sana. Muno. Ni kinya kinyo dikuria riu thiaga ri. Oh ni wejagwo? Atikiu tikioria. Oh wejagwo no okay. Wejagwo no ugathondekwa okay. Thina mbere munene pole Rwanda Burundi yes yes Sudan no igwa kuratuika atiriri ithue nginyagia na kitu nginya mawira ma miako riu ni maroya tiga miako nyokabi ithini ndikona maundu mau ma miako ni amarehaga cai ni acio Burundi ni amarehaga matunda nio ni amarehaga ni amararehe jugukaranga ni amararehe kawoshi ni amarathambia nginya mikawa ni amararuga yes kuratuikire atiriri they love what they do moka guku mayoka wira ri mehithanagia magakurutira wira na wendo muingi muno na matire no ndungi na ni metanaga no wetha ici kuratuika andika mwaniki wakwa mwaniki wakwa entitlement yake iraringa kuria roof najua na baba yako bwana wacha hivyo sasa unajua mimi unaniambia mimi naishi kwa madhe unanishow kwa jana rayo kana gari mwana ucio waku akakana kama mujuristi akakana kari kana gakugeta kwa kama mujuristi kanini hau kahala kabo gatenu thuka half more we ndangigua ndo atiriri ni gakinyaga kana gatikinyaga ni ndo we mutumia orokire aje atiriri ngai nyo kafite ndirago wega kari kamujiristi kanini muno go gathio kana katange gutuba ne maheni kana takange gutuba uragia kiga kari kauga kwana ni undu ndagwa kwega gukuire yo hiki hede wa hete atikangue ndala irenge hondu maguru makwa ndi mara ndathiaga uguo makwa au ne yeka goro kana ka hurubaru wende ngirire na kari kau ike waragia go he muroje tikatete ndakagurire na M-Pesa kaundu account kaure kaundu ngikijia kiria no githe gatinde haga wera ni kega ni gokaga kamujiristi by the way nyona gata ino ngi yaku nene kage ni rari oro akamujiristi kage thika kwa mere ura fungua boot
Aikio hau theithi. No nĩ gakuaga. Nĩ gathiaga, ko nĩ gathi. Nĩgakĩraga mĩrigo. Nĩkendagia cũrũ. Na nĩkĩo ũragĩkarenga. Mandaco. Nĩkĩo ũrakĩrehe mbara ya gakari kau. No nĩ ũrĩ matharaũ gathuri mani. Gathuri nĩ ũrĩ matharaũ. Aca nĩ na tũnyendagĩra wega. Aca niĩ reke ngwĩre ngũhoyagĩra Ngai. Nĩ kagambaga atĩa honi. Kawekĩrĩrwo honi ya nduthi. Ona kama ya nduthi. Kai ũmwe ũrĩa ũkahũnjire ngũhũrĩre honi. Kagambaga atĩ. Ũguo. Akĩrega ndangĩthi nako. Ugire hiyo sio. Exactly. Yo sio yetu. Najua. Anyway, ngejambe njoke kũrĩa kwa. Matamaka ngenagĩrĩra kĩrathimo gĩakwa mũthuri. Ũkenerere biũ mũnene. Rĩu rĩ, nĩũĩ atĩ mĩeke ĩrĩa mĩingĩ mũno rĩu ĩkoragwo mĩgũnda-inĩ itũ. Nĩũĩ atĩ ũngĩenda gũkũria Kenya Feather kana gũkũ gwa Kenya Seed rĩ, nĩ makoragwo na mbegũ ya sunflower ĩngĩkũra mũgũnda-inĩ waku. Kũria sunflower ya Kenya Feather no mĩenderie ithĩ iria ikoragwo ci hakuhĩ na kũu kwanyu, na nĩ gũkorwo na program ya thirikari ĩtagwo cottage industry ĩrĩa ĩteithagĩrĩria arĩmi arĩa marakorwo magĩthĩa indo. Kwa mfano, ũngĩhanda mbegũ ĩno ya kuma gwa Kenya Seed ya sunflower nĩ hota gũkorwo ĩgũthondekera bona wathĩa rĩ, iria twĩtaga edible oils cia mũciĩ. Nĩ koragwo gũteithĩrĩria gũkorwo wĩna cotton cake ya irio cia ng'ombe. Ta ũguo tu nĩ ĩteithagĩrĩria tĩri waku gũkorwo wĩ mwega na wĩ mũnoru na ũgaikara ũgĩcenjanagia. Na ningĩ ta ũguo tu nĩ nyihanyihagia ria mũgũnda-inĩ waku. Na ningĩ we ũrarĩma kĩndũ gĩgwĩtwo we wĩna njũkĩ rĩ, ũngĩhanda kĩndũ gĩgwĩtwo sunflower ni ũrũmbũĩtio na njĩra njega nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo pollination thĩinĩ wa mũgũnda waku. Intercrop na sunflower nĩ ĩteithagĩrĩria mĩmera ĩngĩ gũkorwo ĩgĩikara wega na ĩgateithĩrĩria mũgũnda waku kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa njega. Mũrĩmi nĩ wega woe mweke ũyũ wa gũthondeka mbeca ũkĩhandĩra kana ũkĩhanda Kenya Feather sunflower kuma kũrĩa gwa Kenya Seed, na nĩ ndakũrĩa nĩ maracera na nĩ maracera kũndũ kũingĩ. We wĩna njũkĩ ririkana kũhanda mbegũ ĩno ya Kenya Feather ya sunflower. Ĩtagwo makomboki. Makomboki. Matũmaga mũgũnda waku rĩ ũhane glorious. Kwanza rĩrĩa ma blossom mahingũra ũguo. Oro mĩrora ĩigũ igũrũ. Maua ni kitu mzuri sana. It's a beautiful one. Bas, twambe tuikĩrie hanini mũthikĩrĩria. Ndiramenya Simon no mũndũ gwĩtwo Moses. Nĩ ũgũthiĩ? Tugetha turore Moses rĩ. Reke nyambe njĩre mũndũ wĩ kũrĩa Naikuru. Atĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Imperial College. Atĩ wona athiĩ kuo agũtuĩka mũndũ ũgũkorwo mũtuge mũno na akorwo agĩtuĩka atĩ we rĩu mathĩna make na kũranwo na kothi kũrĩa angĩthomera rĩ nĩ matuĩka sorted. Kũrĩa Naikuru campus thukuru wa Imperial College mena kothi ici na nĩcio ndĩrenda ũnyite. Health and Social Sciences, diploma na certificate ya social work and community development, mena diploma na certificate ya community health, mena certificate ya healthcare support assistant, na mena caregiver course. Shukuru wa perioperative theatre technology mena diploma ya perioperative orodo na certificate. School ya applied sciences na Kuru campus mena shio. School of human nutrition and dietetics otoria citarie kũrĩa Thika campus ekuo, na School of health records and information management kwena diploma na certificate ya health records and information technology na diploma na certificate ya information technology. Nakuru ona kuo match intake is ongoing, ndogatigwo na thutha. Mekuria Naikuru na campus yao nio turakwira ati wona wathie ni ugutungatirwo. Naikuru tukwirire mekuria Nakuru town farafraine ya Ronald Gara Street kongethera Christ the King Catholic Church. Kegunegereria namba ciao umaririe nigetha utuike wa guthie uthome kothi iria ukubatara 0719223223 kana 0311052600. Turauga ni kuria kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Bas, tũtigĩre ndagĩka oro 10 tu tũrĩkĩrĩrie tũinũke mũthikĩrĩria no mbere ndaya kana mbere ya tũinũkĩte. No gũkũririkania atĩ maũndũ nĩ maingĩ. We woni waku nĩ ũrĩkũ? Agĩkũyũ kũratuĩka matiraheo wĩra tondũ matiraruta. Wahe mũndũ wĩra agakũiya, wahe mũndũ wĩra agakũhũra, wahe mũndũ wĩra angĩingĩra ũguo ofici agũkora wĩra mũhiki ndũrũ ũtangĩona.
Ndiago kwareka. Handu githio wethe kabanyo. Githio githio wethe kabanyo. Egwere atwiri. Githio wa ngurai. Andu matire the. Nawe unjera gore unyenda. Murage arehete ndithira kiu. Nina amurage. Ete githira kiu bro tirathie. Horari ndigo kwandika ndurandora wega. Ndugiyete hau. Iria tunawe unyonagio uri wakwa. Ndaguga togathie gwetha ikeno kuongi. Awiciragia ndimenyaga no ngatira. Ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gatira wũi. Watukire ta gĩthioro wa ngurai. Watukire ta gĩthioro wa ngurai. Ndakwĩra tĩkĩo hiki wambire ũkĩrega. Ũkĩnjĩra nĩũrenda twambe tũikarange. Ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi. Gĩtuĩka ta gĩthioro wa ngurai. No gĩtuĩka ta gĩthioro wa ngurai. Twĩnawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wagĩa mwana. Na wage ndũngĩnina ona mĩeri kenda. Na ndakũria ũkanjĩra atĩ ndikwenda gwaku wũi. Itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha. Itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha. Rĩrĩa ũkona kaniĩ ndĩ kĩrimũ. Umaga mũciĩ Sunday ũkoiga wathiĩ mitha. Ũgĩcoka gũkũ karegwo na mĩtoka gwakwa. Ũnduaga atĩa kana nĩ wakĩndogire. Ũnduaga kana nĩ wakĩndogire. Ũgĩũka rĩngĩ ngĩigua kĩnunga mũcuba. Na kũrio kĩnjoera kahiũ ngĩgũtoria. Waroka gũkĩo kĩnyita ngũkũ kĩraga ciothe. Matumbĩ gĩikia kĩoro no gĩcoka kwanyu. Matumbĩ gĩikia kĩoro no gĩcoka kwanyu. Rĩrĩa ũhoro ũcio na acĩrĩ aitũ. Ũkiuga sori ngĩgũcokia gwakwa rĩngĩ. Ũkĩnjĩkĩrĩra irio thumu nĩingĩakuire. Na ũkĩoya mĩrigo gĩcoka nginya kwanyu wĩya. Wamũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ. Sori nĩ aninire ikombe cia mũthũngũ. Kia mundi ngĩkũgĩra. Tondũ nĩndona no ũndute muoyo tũhũ. Nĩgetha ũte kũrĩa maica thiĩ na wega tondũ. Watuĩkire ta gĩthioro wa ngurai. Watuĩkire ta gĩthioro. Henny, please be informed that there are several gaping manholes in Nairobi town. How do you walk comfortably and how are people expected to identify these places when it is raining? This is a high risk. Mwananchi alindwe sana. Andũ maroro mũno. Ikari wa kadra gũtirĩ thitima. Doka Iraq, Baghdad, Recho Jega. Jega tigana kĩgoja bara anungaga bara. Twacemanĩtie nake mũthenya wako wa mbere gũcemania nake amakire mũno. Recho Jega. Amakire nginya arĩ hakuhĩ kũgwa thĩ. Nĩ thumbũra. Acha thumbũra mũno atĩ ũrĩa ndamũkĩria rwĩmbo rũu rĩ. Mũndũ o mũnyamũ wa Friday. Nĩ mũndũ nĩ wakinya rĩu. No ndaramenya mũthenya ni Friday. Rĩu gitu rĩ. Agito nĩ kĩigĩte rĩu. Okay. Yeah, ours has boots. Reke twambe tũnyitanĩre rĩu na timu Thĩrĩrĩka. Hello. Good morning. Good morning Bwana Kamonde. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kũrĩa gũgwĩtwo Bakasi nĩ kwega. Bakasi gwĩ sawa. Na no tũrakĩrutirwo wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu gwitũ gũtirĩ ndaka. Nĩguo itonga. Nĩguo. Very good. Gabara karĩa gaitũ gathũkĩte nĩ karathondekirwo. Na nĩ tũrakĩrwo thoko. Thoko ya Babu Owino. Ibubuge wanyu nĩ Babu Owino. Very good. Kezi ya andũ agĩkorwo matekwandĩkwo wĩra rĩ.
Niĩ nĩ ndĩ experience ndĩ ndarutaga wĩra wa mũjengo na niĩ he hĩndĩ yakinyire ngĩtiga kuoyaga andũ a moko a Gĩkũyũ ngĩambĩrĩria kũruta wĩra na Burundi nĩ tondũ Mũgĩkũyũ he ũndũ ũngĩmwĩra akwĩrorere ũguo akwĩre onawe ũthiĩ onawe ũthiĩ ndehera ihiga onawe rĩo kawĩra arĩ o ũyũ tondũ nĩ amenya Kenya na nĩ ekũinũka nangĩ onaga wĩra rĩ nĩ egũthiĩ kwa warie ena twaru angĩtie gĩcagi no Mũburundi ona ndaroraga ithaa ona mwĩra tũreruta nginya thaa 4 arĩ ona mũcara rĩngĩ nĩ wamuongerera na ndegũcomplainaga rĩu nao Agĩkũyũ rĩ na airĩtu aitũ Agĩkũyũ rĩ Ngai akĩmarathima makiuma na nja wa bũrũri magĩthiĩ mabũrũri ma Gulf mũirĩtu ũcio na connection ya internet na mũirĩtu ũcio na free time nĩ arona free time ũguo hĩndĩ ĩrĩa ona nyoka binĩanĩkwo kaũndũ kane ciothe rĩu tũheanaga reinforcement because we have time and we have data, we have connection rĩu ciothe nĩo tũnyitanaga nao nĩkĩo onaga Mount Kenya kaũndũ kane ĩtuĩkaga mwaki ĩyo ihĩtia rĩrĩa rĩagio nĩ andũ arĩa angĩ rĩngĩhio nĩ Mũgĩkũyũ nĩ ũguo nĩ gĩthĩna tarĩu ngĩnyitwo rĩu niĩ nyamũ ciakwa ndĩ ndũrũrũ ndĩ ndũrũrũ mwaka ũyũ wothe nĩwe na rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ningĩ njũragia nĩ atĩrĩrĩ tarĩu niĩ ingĩkorwo nyandĩkĩtwo wĩra gũkũ rĩ niĩ njĩhie rĩ mũgũre wone niĩ njĩhie rĩ gũkũ nĩ kĩmorio handũ ha niĩ hũrwa rĩ niĩ you understand niĩ nĩ ndehia Jeff Kuria nĩwe wakorwo na gũkũ nja mũrĩu agĩte akaruta nguo Inoro rĩo rĩoke gwĩciria nĩ rĩrĩ kwendũ makoragwo matũrĩte metereire mũthenya ũmwe tu kaũndũ nĩ mageragia kũataki makarigwo mekwambia kituo kĩu kana kambuni ĩyo naku koguo rĩrĩa hagĩa na kamweri gatuĩka nĩ geka kaũndũ fulani rĩ rĩu gũtuĩka rĩu nĩ Inoro arabu akagĩa na andũ marabak me haha thutha wa mbara ĩyo nĩo marugagĩra wĩra rumia ikona hũra makagĩrĩria nĩ kwĩna andũ me thutha haya ũrona magĩkũhũra online tio hena game ongeza kuni hena uniform cement ĩrauma ongeza kuni ona nĩo maramera gweta nginya hana gweta nginya ona information nĩ ũrona nĩ maniama nĩ ũkona rĩu ũcio haiya nginya ũkarigwo haiya reke tũtige niĩ nĩguo nguga atĩrĩrĩ ithuothe o mũndũ okĩraga gwetha tarĩu we ndigwĩciria woka gũkũ atĩ gũthũkia wĩra woka kũruta nĩgetha wĩinũke kana gaku kana mũndũ wanyu onawe rĩu mwenyewe one gĩa kũrĩa ũnakethere andũ ake niĩ na njethere andũ akwa nyinũke ũwe nakethere mũndũ wake inũke along the way rĩ tondũ ndĩ mũndũ no hĩtie no njuge ũndũ ngũrakarie no njĩke ũndũ wage gũgũkenia no ũnjĩre atĩ na Jeff ũguo ũreka ti wega no ndũngĩambia rĩu gũka na thutha ona nĩ nyonaga ũrĩa ũtembeaga we uguo tembeaga rĩ na maceraga na kamonde thiĩre wa andũ agũiru you know it is very unfortunate nĩ tũtigei kũninana andũ aitũ twakĩninana katũgathiĩ tarĩu kaĩ cigĩkũyũ cirĩ ũkabi itirĩ kũndũ irĩ cirĩ o mũciĩ mũtumia ũyũ angĩhe wĩra wa gũtindĩka ũkĩ rĩ wake rĩ hĩtie rĩ ũyũ kĩraha no anyita tũtigei kũninana no tuge atĩrĩrĩ nĩ manake aitũ nĩ marabatara mawĩra but ũgĩ complain ngĩthiĩ handũ njuge ndiraheo wĩra rĩ na niĩ nĩ nyambe ndĩyũrie atĩrĩrĩ harĩa ndahetwo ndarutire atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ wĩra na connection na boss fulani rĩ ndabehave atĩa kũu ndigakorwo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma atĩrĩrĩ ona rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona mũndũ Mũgĩkũyũ tondũ no kũrĩ ega na marabatara mawĩra no nĩ mathũkĩirio mũno acio ega nĩ waingĩ mũno acio ega ũru nĩ ũhotaga kũguthũka mbere ya ona tarĩu tũngĩka kaũndũ kega haha gũtirĩ ũgegũtamba no mũthĩ ũmwe witũ haha angĩka kana uge kaũndũ kanini ona matiririkanaga mahoyeire kamonde na kũrĩroreraga maithori haha macokaga makona tu o kaũndũ kau tondũ ũru ona thĩinĩ wa maandĩko rĩ ũru nĩ ũhiũhaga mũno kuoneka na kwĩrũgamia na kwĩonania na nĩkĩo ũcoka wĩigua rĩu wega ũkaga rĩrĩa ũriganĩire ũkona nginya truth ona maumĩraga rĩu thutha-inĩ no nuona oma tarĩu kaũndũ kamwe kangiuma haha tu ka maheni ũguo kaigana ũguo by hwaĩ-inĩ mĩtambo yothe nĩyo kararia no kaũndũ kau kamwe ka wega rĩ nĩ rĩa gatingĩtamba gatirĩ kũndũ kangĩthiĩ nĩ ndaigua tha mũno tondũ wa
society ria tugukorwo thiini wayo na ngahoya narĩ korwo tu na o kaũndũ kega tu kamwe tu mũndũ aneka kamwe tu titwĩrĩ just one kamwe tu kega na mwona kaũndũ kau rĩ tiguaga he mũndũ aiguire akiuga atĩrĩrĩ itanahũra mũgũre rĩ ũyũ rĩ njoe karatathi nyandĩke maũndũ marĩa mothe mega ekĩte njoke njoe karaha thutha nyandĩke maũndũ marĩa moru ekĩte ũigananie njoke njigananie na nĩngũkora atĩrĩrĩ mawega rĩ nĩ megũkĩria maũru mũndũ ũcio akĩrĩ mũru kweri bas kwa mbaruhia rĩ nĩ kũgĩa ndigano piũ kwa mathai nĩ gũtiganagwo no ya gĩkũyũ-inĩ yakagĩrĩrio ĩgekĩrwo ngũ gathũkĩrĩrio nake ũrĩa ũmwe wanyu ũcio mwatigana nake ũmwe wanyu angĩnyitwo nĩ society ndatiganaga nawe ũhũragwo nginya wĩthĩ ũgatigĩrwo nĩ wathi Ngai atũiguĩre tha na tarĩu no ngiuma kũndũ kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra rĩ harĩ okawega magwĩkire harĩ okawega magwĩkire wanyita rĩu atĩ gũkua ngatũra gandĩkaga maũndũ mau nĩ mathirire na nginya maũru nginya ũkariga hĩndĩ ĩyo kaĩ ũtangĩkuire wagĩbatiĩ gwĩka ũkuĩte we wagaga kũmauga nĩkĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ wa thĩ rĩ twendete mũno gũtara maimũ kĩrĩa twĩnakĩo kĩingĩta kĩheo kĩa muoyo gũkorwo tũikarĩte haha thĩ ũguo mũndũ na mũhũmũ wake rĩ tũkaga kuona ũrarũngũrĩrio atĩ ndũrĩ na bithi njiganu nanga kwĩna kĩ na gwĩcokia rĩu watukanĩra maũndũ macio ma negativity ĩyo wacoka wamĩrehe society-inĩ rĩ we ndũrĩ ũndũ mwega ũngĩona andũ kana kũndũ kũrekwo gĩkumo mũthĩ ndacagũra kwaragia ũhoro mwega nĩ mwenyewe as a person. The best day of your life every other time. Thank you very much. Thenya cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mĩrĩ Mũthoni wa Mũriũki ateanĩirie riboti cia mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ Nancy wa Gathũngũ ciĩgiĩ ungumania mũbango-inĩ wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria, Mũthoni augĩte mbeca iria imũrĩkĩtwo ikĩrĩkana nĩ ciyĩtwo na iria thirikari ĩregete kũrĩha mathibitarĩ marĩa marageragia gũkungia wara. Mĩario ĩno ĩroka thutha wa Gathũngũ kũhithũria atĩ makĩria ma ciringi birioni 50 cia gũkorwo ihĩrĩhĩtwo mathibitarĩ nĩ ũndũ wa motungata mataheanĩtwo kũrĩ mũingĩ. Ndeto cia mbeca kũra icu nĩ poro na ringi nĩyona auditor general augĩte kaũndũ nĩ kaũndũ general ti kumaanisha atĩ nĩ ciora. Nĩ njũĩ ũma mathibitarĩ amwe nĩ maraiyaga mbeca na maraiyaga na kũbenania. Ũgakoraga mũtumia na aciarire kĩroko kandi ĩyo nĩ yatũmĩka na aciara rũciũ na no agaciara kiumia gĩũku. Ũkarigwa mweri ũmwe rĩu kũu nĩ kukuia kwa mbeca ĩtagwa fraud. Ti kũmaanisha atĩ nĩ thirikari nĩyo iyĩte, nĩ kuonania kuna loopholes tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyiti, na nĩkĩo wonaga minister wakwa akĩ-insist mũno mathibitarĩ nĩ makorwo me very genuine. Ũrĩa mataramenyaga nĩ atĩ system ĩrĩa tuonayo ya Digital Health Agency nĩ ĩkoragwo ĩkĩnyita mabeni acu. Rĩu manyitagwo nĩ system ũgakoraga nĩ ya flag ĩkarega kũrĩba, yarega kũrĩba no arega kũrĩbwa mbeca ta milioni 10 milioni 100 githitoka kiongo gĩkũthũka. Mũthoni ningĩ nĩ orĩtie thibitarĩ ciothe kana nĩ augĩte thibitarĩ ciothe iria itaraheana motungata kũringana na kandarathi ĩrĩa ciandĩkanĩire
na mubango ucio wa SHA nĩ igũkorwo igĩkanjĩrwo marũa. Wĩna contract na SHA ndwĩna rũtha rwa kwaga kuhudumia mwananchi, na kau nĩko ndĩrenda andũ mamenye mũno, tondũ andũ nĩ kamataramenya rights ciao, na ũtekũmenya rights citũ kithe tũtiugire our people will perish because of lack of knowledge. Yes. Tondũ system ĩno ya SHA nĩ system ĩbangĩte andũ wega mũno, atĩ thibitarĩ ino cia abande level 2 level 3 na level 4 outpatient. No ririkanaga rĩrĩa ndokire aba mbere andũ maugaga outpatient aifanyi, no teketa arutaga wĩra nĩ arĩa matabeanaga services, na watho ugite beana services. Yes. Kwoguo tũkũthi na mbere korwo nĩ thibitarĩ iria itarenda kubeana matungata buria magĩrĩrĩkĩte, ndũkĩrete license yaku ũthiĩ ũkarute wĩra ũngĩ, tondũ maũndũ ma health nĩ maũndũ very sensitive. Onjoria arĩa marutagĩra wĩra kĩwanja-inĩ kĩũĩkaine ta Solai kũrĩa taũni-inĩ ya Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu nĩ mamenereirie ikinya rĩa kũmathamia, moigĩte mareherio nĩguo kũheana mweke wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ. Mũbango ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ thirikari no ĩndĩ matarĩirie atĩ matirĩ maronio kũrĩa marĩhũragĩra biacara, no thirikari ya kaunti nĩ ĩranĩire atĩ nĩ ĩratangĩkĩra makaya mao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ahũri biacara aya hamwe na makanika marathamirio nĩguo kũhe mweke thirikari nene kwanjĩrĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi Gĩthũngũri, no matire maraheo handũ hega mangĩhũthĩra ithũkũmĩro-inĩ rĩao. Reke tũkorwo na kĩhonia kĩa mũico atĩ haha gwatuĩka nĩho tũgũka tũtuĩke andũ a gũtũra hau, na ota ngaraji iria ingĩ ota njuakari iria ingĩ nĩguo tũgĩtuĩke andũ a gũkorwo tũgĩtwarithia mĩtũrĩre itũ na mbere. Ti atĩ nĩ egũthiĩ kwaria na gavana na nĩgetha matũrehere nginya taito ĩrĩa tũngiuga nĩyo nyene kĩwanja kĩa njuakari ya Gĩthũngũri. Harĩa mathameirio marauga ti hathondeke ũndũ mangĩhota kũrutĩra wĩra wao, makiuga nĩ maranyanyirwo na kwaga gũtambũrwo hĩndĩ ya kũmathamia. Rĩu mangĩtuĩka nĩ gũtũingata kũrĩa ithuĩ no tũkwaga mawĩra na tũtikũhota gwĩkũria wega, na nĩtũragagirio mũno na indo citũ nĩ irathũkangire mũno, tũtirĩ tũragĩa na kĩrũgamo, harĩa twathiĩ no kwagagio, tũtirĩ tũrarũgama. Nĩ hau makĩria ma mĩaka 8 na twĩrĩtwo nĩ haitũ ĩte agũikanĩrio, tondũ nĩtũrĩa gũkorwo na mũcemanio na mũndũ gwĩtwo MP wa gũkũ Gathoni wa Mũcomba na DCC wa gũkũ Gĩthũngũri, na magĩtwĩra mwaka ũrĩa megũkorwo magĩaka harĩa tũtikweherio, onokorwo nĩ gũkorwo gũgĩakwo tũgũkorwo twĩ thĩinĩ wa kũu. Rĩu tũracokire kuona contractor aroka na mabati, aroka arairiga guothe, tũratuĩka andũ a gũcoka barabara. Kũringana na MCA wa wodi ĩno ya Gĩthũngũri Joseph Mũhĩnja, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ metheire handũ harĩa hamwe na angĩ mekũgaĩrwo nĩguo mabundi othe a njuakari magaĩrwo ibanda cia kũrutĩra wĩra wao. Tũiguithanĩirie twĩta county government ya Kiambu atĩ kĩwanja kĩrĩa tũrĩ haha gwa kahinda gatũrĩ nĩkĩo gĩgũtuĩka kĩa garaji ya njuakari Gĩthũngũri, na kĩwanja gĩkĩ nĩ tũiga twĩta county government nĩ tũkũmathondekera, tũmaturĩre njĩra ya kũingĩra gũkũ thĩiniĩ, tũmarehere ũhoro wa matawa gũkũ thĩiniĩ, na tũkorwo tũkĩiganania kĩwanja gĩkĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgwatĩra. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũgũnda wa ĩka 50 kũrĩa hamwe na makanika aya kũrĩ na aikari angĩ arĩa marahetwo nyũmba cia gũikara cia thirikari onao mathamĩtio na guothe gũkairigwo. Na development ingĩ magũkorwo makĩenda gwĩka Gĩthũngũri magakoragwo makĩrayas na county government kwa mahinda mothe, na nĩ tũkũbatara tũgakorwo twĩna mũcemanio ũgetanwo members of the public nĩgetha gũkorwo gũtarĩ na wagagu, nĩgetha ona communication hĩndĩ ĩrekwo ĩgakoragwo andũ othe makĩnyitwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na guohoro-inĩ ũngĩ nĩ atĩ andũ erĩ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya mĩceni ya Karira kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa gũtharĩkĩrwo na gũthecangwo na tũhiũ. Nĩ ekwĩrwo atatũ ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ, aikari magĩtongorio nĩ Solomon Mũrĩithi oigĩte amenyithirio ũhoro wĩgiĩ ngero ĩyo nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa nĩ mwendia kana ũkoragwo na nduka mwena ũcio, akiuga mũrunawe nĩ egũkoretwo atharĩkĩirwo na amũkora arahĩirwo nĩ thakame na kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ ya Mwea. O hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũndũ ũngĩ nake ũgũtharĩkĩirwo nĩ ekwĩrwo ũcio akorirwo agĩkinyio thibitarĩ-inĩ ũcio kũrĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani. Na cibũ wa itũra rĩa Tebere hamwe na maabitha borithi kuma ceceni-inĩ ya Wang'uru nĩ marĩkĩtie kwambĩrĩria ũtuĩria rĩrĩ erĩ acio marathiĩ na mbere kũhonia nguraro iria nĩ hamwe na cia gũtihangio mũtwe na gũtuĩka
matire hatikaini ukwamukira mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya matemo mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kũhanda thaa 5 twathire rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Sam Njũgũna njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria